o murata wakwa muno ndemenya etagwo Joseph Hills wagithakaga hindi yo ri gutiari maundu manene muno wari horo wigi mainie na nyimbo cia ndwene hindi yo China ri ni ambiria kurehe handu ha national radio makamita National Star wakigura radio tondu wendia mboga warikia kwendia mboga ukamekira digitho. How do HR ukamendia digitho mitambo ni miega na nikio igua ndahota gukimirugamia tondu ko Benjamin umahani angia tukanirwo muno no agikiraga rwimbo rwa Joseph Hills mwakiaria muno no riu ri tutira maundu macio maingi otiga kwenda kuga niki kirathie na mbere thina bũrũri witũ wa Kenya. Na Gordon, karibu sana. Thank you muno. Tabekire heo no wakiona ndina muthuti ndona we na uthi wa kwa andu makoritwo magithaka nani na we na wifi no wega uge wifi uyu ri no ugure thimu ici ndona anake makimakanicio na thimu ici murenderio tauni cia bia cigana iroka kindu iPhone ya kiriu ri iroka kindu around 170 180 magana meri ukimere wifi mweri matigatinde makimaka na riu ni tondu wa kamode mo guko uma guku mena wakarindo wa ndeithi joy uma guko mena njo mwanyathira ni undu wa ku preserve ritwa na mugambo Kenya bejeherie mugambo twarane na ndu riu mundu arithia tunyuru mundu ngetumira Saudi undu mwanake cio mundu ukureha hathara kuri bururi ama national treasure muthenya umuthi ndinanake arika riaku na gitumi tondu njirua abungeme na Ivasha na by the way they are reasoning majiri ate me uko magicina bebe makiaria either he president ahota kumacerera deputy president no ndamena ikarai ko andi kumuhurira thimu no ne kwaria na anake tondu anake ni matuthinia muno muthuri tondu amuona atwa makidis ni ngumemenya ya miru hakuhe 30 wakondo na mbia ne haku mwana ka ndamuhostaga anake mena acoka akanjira ndirenda guchuria ngari ino haria National Theatre nitarika na ndirahoya Ngai utuko na ri nginya gwakwa acoka akanjira muthe ni ukinyire riu ri hari maundu macio mothe ri nimo matumite njite anake na ndiwe kana watuhura no watuhura mbica ni oro riu twarikania na mundu ma mothe ngwenda wiki uguo niguo menye I'm a very serious Kenyan ukwenda rwimbo rwa anake ri keguonie rwitagwo Soweto Soweto song riu ri anake moke haha utuhure mbica rugithakaga na ndenda ku ufati kwira Gen Z tondu kwina andu maraka kwina andu rimwe maragia ngeuria na one if you are a politician na nduri na Gen Z kira ni ndi na igiri ndugatinde ukijuria ndaciarire ri tondu ona ria waciaraga ndia uikairi kwina andu mararia ciuria cia wana guku wakoe na kindergarten ndio cia Gen Z ndukari and I respect them na nikio anake ria ndeta muthenya umuthi mundu wothe wina mundu university tau imagine ta makada thikuru ciana cia kuigira na giti kuigua ikuyu wega no ni kuigua na ni joni ukimoe andu acio marare barabara ri ni utwaria na muthenya umuthi twenda kuga atiriri the Gen Z agenda youth bulge kogo university ciothe cito cia Kikuyu-ini either kane Kenyatta kane Nairobi kane Kikuyu na diaria cia private tuthie ko tuthie Murang'a University tuthie Karatina we ndeithiai Karatina tuthie Kimathi University Kirinyaga tuthie Kirinyaga
icio nicio ndina bata nacio the universities within Mount Kenya region wakorwo ni urathikiriria muthenya umuthe muthuri ti mwanake yo tiroki wate kamo kwina andu makoretwo makihuthia bage gatika mwana karagi kwa mundu ngeria kuma 2030 2003 ati ni mwanake wetaiga microphone yo wega nawe ne nginya ndige ngimuiga we mundu wothe uratuthikiriria tau hera kaundu kamwe niguo thake rwimbo ruria ndenda guthaka haha rumu ira ndakomaga ndikugweta university na tondu ndirenda ntui no we ni hui no ndaya maguhiriirie murwa nyina na deputy president uria twinake twariganitie rumu uguo karoka kwira Benjamin uguo tondu niakwendwa kiherithio ro uguo hatari gitu Okay. Benjamin aherithagia kuhega ndandwarite wega koguo mundu wothe tu nitheri andu kuria KICC CUPS niyo yaokitaga ciana mundu wothe atonyire thiini wa grade 10 all the way mekorwo in 3 years makijoin university you can sure yes kwina combination ya subjects 500 thie ikou na mutirarehio na nimuge wakinya KICC uge no ihura ranjirire ndukurihio ni mundu twena CEO wa CUPS uthii wone ni subject iriku tondu taru ni actually ni jere munene mwe thiini wa thirikari ndamwira tajitira mundu umwe VC ujurie University of Nairobi pathways ici cia githomo ri mehariirie atia itondu magitho ino tio medicine ya tene marendo mathomithie medicine ya 3 years marathomithagia 5 or 6 or whichever years education ino ngucia kae guthie 2 years nindi ngutie kuramenyeka pathways ici ri commission ya universal education ri ihariirie atia maundu macio marekeka thiini wa KICC umwethe mathira na rucio noke twai na Dr. Wahome ni uranjirie maundu macio niguo kwira gikuyu kaundu kamwe nyonete nigutua mugutua kama mukwenda njuko kana urathoni kana ugi it's about you na mutikati no mukinyandike ta kuna andu nyonaga makiandika ati nie ndiga gucokeria ati Facebook ati wandika ni ndikona tha icio ni ngoragwo maundu mangi yatu weci ati ni ngwandika gucoke ni ndiga gucokeria I don't na njui ni uraga page yakwa wako kuria mwaragia na andu aria angi magucokeria kuu ni kuo muri cokanagiria I don't no ndari uhoro wa mundu wothe wina mwana we grade 10 amenye after 3 years no kwa join university etuko niguo ni harama na university wakorwo ta medicine ri ndekuya miaka iri rari ku meigi riu ri koguo ndagitari kana wakiri ri ndirariria horoporoi icio cianyu mugweta horoporoi akorwo na mwana university agithikiriria wiki ate we ratwaria mwana taru muga mwana wake rathire ko Rimuru Roreto ucio ni mwana wakathi university ena business ya guthikiriria wako tona twa bora kurathikiria wiki ate todo after 3 years either mwana ucio nagatuka wakiri atuka engineer na kironire president kaundu arekire ndikane onire wakiri arekire nyamwino netete ciana ngiri 5,500 andu matubagi president ata there are 40 professionals architects engineers surveyors andu mareka nyamu ino yetagwo even various yes various neke because is a value chain akorwo nduki na mwana urathoma maundu macio ri ndeto cio aguteithia nake gutire ucio wetagwo waihura gutire mundu ungi ungeria maundu ta macio ndukugo muthenya umuthi ningwenda kugweta maundu macio nigukumenyithia muthenya wa umuthi ndina ageni aria ndina muthenya wa umuthi na Gordon ngwendaga uge oro undu umwe tuko thiini wa platform cigana
already integrated thĩinĩ wa Facebook live. Okay. Thĩinĩ wa YouTube live na ningĩ thĩinĩ wa kũrĩa X, Instagram na kĩndũ gĩgwĩtwo TikTok. Indo icio ciothe cikorerio hwainĩ wa ũmũthĩ ũngĩkorwo nĩ ũngĩhĩtũkwo nĩcio rũciũ rũcinĩ ona kana rĩrĩa rĩothe ũngĩenda gũcikinyĩra no cikinyĩre thĩinĩ wa mĩtambo yothe ya Inooro FM. Engineer Moses Karanja ndirwo mĩtambo itũ nĩ ta ĩrainaina hanini, koguo Engineer Moses Karanja ũkorwo ũkĩrora. Wakiri Nguju wa Mathenge, karibu sana. Ndio yes. Nĩndagĩũka nĩgetha tũgĩcire na kũrĩa ndagĩtire ndatinda wega na ndakiuga ngĩũke mũthĩ nyuma kũrĩa Nanyuki. Nyuma igoti-inĩ Nanyuki. So are you a lawyer? Of course. Do kwena ndo quacks? Are you a quack or a lawyer? Ndio wakiri na ndinoka na corona. Wathomeire kũ? The university. Ereko? There's only one university in Kenya and the others. Na muri andu oru muno. Ariku. Ndoigire ati burauga ati we must come to the university. Yes. Uguthambia degree cito. And the reason dakinya ton dawa na mbere dawa gatuka president. Kana mundu wa minister ya githomo. Ni ngauga mwambe gutiga gutumagira that university. You know, ate burauga mundu guthomethia Kenyatta Jomo University na bi guthambia degree yake. Every time the word the or the is preceded or succeeded by a word that starts with a vowel, it becomes the. Okay, you get? So it is not the university. It is the University of Nairobi. And then we wakiri na ndathomeire kwenda mundu njirega gwitaha muria anjite etagwo doctor akanjira thasis. No. By the way, oyanya muyo niguo njonoria andu acio ati thasis yakwa yari child haldu education. Really? Childhood education. Really? You know, in the University of Nairobi, we don't pride ourselves at na maundu maige. Okay. But it's the level of education. Tukiuga university ni igire Kenya, the University of Nairobi, and well, the others. Anyway, nĩndagĩkinya na kũrĩa ndagĩtinda nĩ kwega Nanyuki. Ndagĩcoka wabici yakwa na ndagĩkena nĩ gũkorwo ngĩũka hwainĩ wa ũmũthĩ nĩgetha tũnyitanĩre na mũthikĩrĩria. Nĩndĩramenya ahorerete hau agĩtũthikagĩrĩria. Na baada ndacoka katho ati wauma Nanyuki ndoka njũkĩte ndagweta tondu ambunge bena Naivasha. Acha no tondu kwina kaundu kwenda gwika na ciaku nĩ irakenia mũno atumia. Reke njuge ũhoro wa nderu reke njuge ũhoro wa nderu nĩtũkũcira kahora na andũ acio arĩa marakenio nĩcio tondu kũratuĩka atĩrĩrĩ atĩ mũkoretwo mũgĩtũmĩra nderu icio ta matharaita magũtunyana atumia harĩa andũ cira affect nderu ici negative tondu kũratuĩka atĩrĩrĩ mũkoretwo mũgĩtũmĩra taurũ ta Gordon ndũĩ rĩu gĩkĩro-inĩ kĩa wendo atarĩ na nderu ta icio nĩekũhamu. Naguo gũthiaga atĩrĩrĩ mũndũ nĩ mũrathime na njĩra nyingĩ no harĩa gwa kahinda-inĩ gaka rĩ icio nĩ atumia maramwĩra mũnene rĩu ici nĩcio irĩkũ inyuĩ mũracihũthĩra kana nĩ atumia no ici rĩ no ũrĩ ũgogona nĩ ũrathimĩtwo nĩ Ngai na nderu kana mĩthoko yanyu ya wendo no ta ũrĩa mũndũ ũngĩ angĩkorwo arathimĩtwo na kĩhara kana njuĩrĩ rĩu rĩ ndũrĩona kũrĩ atumia mendete kĩhara kũrĩ atumia mendete mũndũ wĩna nda nene rĩu rĩ no ena mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ in 1 year arenda ngorwo hana Obama na nĩ ngwathĩka ni tondu whoever told me karenda gũkũgathima acha
tona mundu rumetani okay kibatara ku deuri thagi muno wakiri riu ni ndakena na ndina ngeithi ndatumwo ngugeithie kumako ni muthuri witagwo Mathenge Thuo Mathenge ndagitari Thuo Mathenge Dr. Thuo Mathenge wa Bantu Africa na ni andete tondu kumenju ri ndo twako kana wa nguku tumumenyete uria tumwe ni ndageitheka tuma nake handu nguhurukite nginywa cai okay ajira ni arathi kuria Inoro TV ajira ngugeithie muno ndageitheka muno na ngeithie muthikiriria na ndagiuka nigetha tucire maundu mamwe then tugucira especially mabe ujithi na nigetha tukorwo tukimenya haha mbere kuringana na uria bururi uhana na the globe okay economic leadership, political leadership and social leadership irathi kuri mbe ujithi nikio ndoka no choke thiwire matumele wool hari thuti matumele wool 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 hari thuti ata Trump 2 matumele government colors tuwekiraga thuti iraheni ata what is government colors diumaga kuma blue the dark blue or black icugagera hau all black wa mbere tareke ngwire kotangereka tu icio uigwe from an elder yes an expert uhoro wa gwikiraga thuti cia white murahetio nimurachonoriria rika atiriri nona Trump murore thuti irekiraga rugamiro hau riu ri turahuto niguo tuikirie twina muthuri murata wako muno nake witagwo Peter Mwangi na reka undu na nejwe godo ni kwa miario no tondu I am not apologetic daria na ndoriri iratuika atiri we are degrading in knowledge and intellect our conversations adwatu thuraga nyoni na muhunjia nano yaga godo ni woe hau nidaturirwo muno akiruma mundu twai nake university CEO MD Family Bank noria njui ni ati mundu uria uhunjagia kanitha witu wa bithi akoragwo na bachelors no ko wina mental case na no yaga onake SG murata wako witagwo wa muthuri witagwo Hinya mukageaga random audit of mental tests bithi ndi hunjagio ni andu erratic na no wega ninge murie na njui no nigutuka very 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 controversial kana bithi ne fati kuhunjio ni atumia kanacha ithu tikwenda maundu mude tukwo ithu tuli ngai witu ndakoragwo ari ngai oro uguo githagathago ngai witu ni ngai wike hari tura ndwa chonoku twatinda andu acio eke ngwira makuma karatina manumite nginya gwakia tondu ni andu njui neo twae nao university ni andu tuthomete nao ndiukano wanyita wakiri ndigutu ndaigua horo ucio ni wega SG na ndiraddress moderate ndari horo igie SG na ngari horo igie DSG na ndikwaria uhoro wa kanitha ingi tondu ndithiaga one kanitha uria ingithie tu no umwe tu o kanitha wa Catholic tondu kanitha uria ndathomeire cukuru ndathomeire high school na inorero ni njui ni ki is the university ciarĩ sponsored by Catholic na by the way ni ndithia kanitha njawa hau nduka ngora kanitha nge tondu ona ateti marathi nginya kanitha ati ugituria maru ni arange ni ndithia maundu macio why would I go kundu itoi if I'm not familiar with the faith na no wega kwira ateti atiri na ndimere umuthi to mutikero mundu ngetiga waigura nda uthie kundu utoi akordu mathia mahoya menjaga ri urathie gwika atia kuu ni undu wa political capital kura I can't nithia I'm a Presbyterian kurethiaga nithiaga PCA na ndithia kungi kotara fatara kura cia ACK niguo njeki atia
Ithurwo. matiume Ndũwe ndũrarũgama. matiume tucemanie nao tandũ Ndũwe ndũrarũgama. no ndũwe ndĩraria ũhoro wakwa ũcio hana ũguo na hane why ũrathiĩ wonage andũ mahana tarĩ nĩ nyamũ iria ciĩtagwo atĩa imakia thia ũrathiĩ kanitha woneka ta ũrĩ kĩmakia thia nawe mũndũ wĩna thuti ũrathiĩ thĩinĩ wa spirit that you don't belong or even faith kana mũthige ũrathiĩ kũrĩ kũndũ ũrathiĩ kũrĩ ACK ũgathiĩ kũrĩ ED ũgathiĩ kũrĩ ingĩ na ingĩ cia maroho ma nĩ kũrĩ andũ maraikĩrio maroho atĩa metagwo maroho ma rĩrĩ maroho macio metagwo nĩ nyĩmbo iria ciĩtagwo cia mũmbũro kwĩna kanitha cia mũmbũro irĩkũ icio ihana tarĩ cia marua nĩkĩ irĩkũ wathiĩ nĩ tondũ nĩ kura irĩkũ kuona kũu kũrĩ kanitha cia marua mũthenya ũmwe ndĩna ningĩ Peter Mwangi na Peter Mwangi wathaka nĩ nguona kana ndĩrahĩtia ni elda waragia tuku Peter Mwangi elda cia gemeto kama waka ngetha kario cia magatheti Peter Mwangi is a political analyst etagwo PMK karibu sana PMK thengi muno Ndiritu nĩ njũĩ ndũrĩ woka gũkũ nĩ njũkĩte twĩna Kamau wakang'ethe ndanoka ũko ndirĩ mũgeni ũko ndirĩ mũgeni no show ĩno ndĩkĩrĩ mũgeni no ndũrĩ woka kera ndirĩ ndoka kera ĩno no yo show kana TV ĩkoragwo ĩrĩ 24/7 ĩkoragwo ĩduana ndoka na thuti nĩ ndona ĩno nĩ ya uthi na to uthi tu ndacũthĩrĩria wega ĩno ti ya iraka ndacũthĩrĩria wega aĩkorwo nĩ umĩte handũ hakuhĩ na bũrũri wa Italy na by the way teno no ga Trump nĩ ndingĩkĩra thuti imwe na Ramaphosa kana Museveni nona andũ othe East Africa gũtirĩ ĩno karibu sana nĩ njũĩ nĩ woka na kĩrĩa gĩatũmanjaria ũguo nĩ tondũ mũrĩ mbeũ njĩthĩ and I'm interested tondũ andũ aya nĩ njemanagia nao na nĩ ngwenda kũmwĩra nĩ njũĩ wakĩrĩ nĩoĩ nĩ tũkorwo na platform ya tech space nĩ kuga atĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ta rĩu nĩ ngũmwĩra a space one of my lecturers mena mwanake tũrasponsore megũkorwo magĩthiĩ gwĩka megũkorwo makĩonania ũrĩa platform ya fintech nĩonio fintech imwe ĩragũrio gũkũ taũni 2 billion rĩu rĩ teke njũrie we wĩũ tondũ nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkuona nĩ njũĩ ndanakuona kũndũ tũrarĩa nyama no ndũĩ nĩ wagĩũka studio na nĩ Wangari na Ngondo nĩ maruta wĩra mwega rĩu nĩ woka studio PMK no nĩ mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo gĩa gwitũ kĩrĩma mũno Kiambu kũndũ umĩte Kiambu nyumĩte Kiambu Kiamba na PMK nĩ Peter Mwangi wa Karanja Mwangi wa Karanja nona ndaruta karamu naruta karamu ũkĩrĩ VC wa Kĩng'ang'a ndũĩ VC rĩ kaĩ arĩ ũhoro wa itherũ na by the way nĩ hĩndĩ Professor Mũrinde aumire kuma Davos na handũ wangeneria mũno Ndiritu oiga Peter Mwangi wa Karanja Mwangi wa Karanja na Njeri good tondũ aciaria memwe gũtirĩ Mwangi hatarĩ na Karanja na Njeri nĩ marakũigua nĩ marathikĩrĩria otange mageithia no magwete mwĩre no ko kũrĩ andũ mwakoretwo nao itũũra meciragia atĩ mwana wao ndagĩkinya Inoro tambo mageithi na nĩ njũĩ na by the way nĩ njũĩ atĩrĩrĩ Njeri na Karanja nĩ arika rĩakwa ndigũcie nĩ arika rĩaku okorwo nĩ mũranĩtwo mũno na mĩaka 2 mĩaka 3 ndũĩ rĩu Ngondo ndakare kanjarie gũkũ kende magĩithie mũno maitũra rĩtagwo Kawaida no magwete wega kũrĩa Kiamba maitũ Njeri na baba Karanja ndamũgeithia mũno mũnjĩrĩ mũrathikĩrĩria na nĩ me mũtambo-inĩ na bado kũrĩa ndutĩte mũtumia kũndũ gwĩtagwo Kangema kũndũ gwĩtagwo Gĩtũgũ ũgũrĩte kuma Kangema na to Kangema tu Kangema kwa Mĩcũkĩ o hau ha Mĩcũkĩ hau mũciĩ-inĩ kunukuo gatũra getagwo Gĩtũgĩ nĩ gũthiĩ wathire gwetherera kana mũhiki wakorire hau ti kũroterwo no kwĩ na nĩ thikũ ici kĩremba kĩna kashifa
kira kashfa no ti othe mena kashfa ni kuriega atau wa ndaro ri eh akena iremba thate kwena cia bururu kwena cia white kwena gutibeja kado wa ndidi iriko he andu angenia muno ndiritu hau wageria kurunga icuri cia miario kanitha ucio wagweta ri ni ukene kanitha wa mitaratara na ngai ira tuhoyaga ri utuikaga ni ngai wa mitaratara nina ni tuyu gutoru turetikia ko ngai tu no wa mitaratara ri ona andu akanitha ucio mabati utuika andu a mitaratara oro ucio akanitha gukinyia hau na ngwenda gucokera oro ringi na ndigocokera ni mui wakiri hindi ria kanitha wa PCY na bara cia agathuri marenda ni marenda kuruta ngamburi cia kiama ni ndarugamire by the way SG muthuri wetagwa ihenya ndanyandikagira message kuhitukira kundu anyandikagira to my WhatsApp agerire doko tuko njuge 1 kanitha wa PCA ni wa apologize kuri family bank muthuri murata wako muno hitagwo Muya Titus no ndo agicoroka kire kikire kuria kia Kangai kuria mwena kuye nguje ne Kangai kuria mwena wa Mathera na behavior ya mutungatiri does not represent witikio meciria makanitha ma PCA wanyita ndego tu number 3 kanitha waya gwika an audit gutigakorwo kwina andu ringi mena mathina ma meciria makahitithia etikia ngondu cia todo every minister thĩinĩ wa kanitha wa PCA ti kũhũhũtĩka kana uge nĩ ũrarirwo nĩ Ngai no nginya ũthiĩ university either St Paul's kana Presbyterian University kana any other university attain a degree, a bachelor's. No mĩario no yo nĩ mĩario ũbatiĩ kũruĩra mũndũ wakwa. 2 no coke ũrĩithio nĩguo tuĩke mũtungatĩri wa kanitha wa PCA. Ndikwenda kwaria ũhoro wa makanitha mangĩ ndie na interest no kwenda kiũria kĩrorio atĩrĩrĩ, do we continue kuondainia atumia? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩũrio mũthenya ũmwe. Ndigũkĩria hau niĩ ndithiaga thĩinĩ wa presbytery no kĩu nĩkĩo kĩũria. Ndanathiĩ kũndũ ngona ngĩenda kũneneherwo nĩ mũtungatĩri niĩ ndienda kwaria mũndũ akanjĩra atĩ ũkĩra ũgeithanie na ndwakĩrĩa ndagĩka ĩmwe niĩ ngũkĩte kũmũni mũndũ ndikwenda rĩtwa rĩrĩkũ ngwendaga gwetha nĩhetwo rĩtwa nĩ Inooro no nĩ ũrenda kũnenehera tondũ kũrĩa nĩwe mũnene ndũragio niĩ ndikwendaga tau nĩ njugaga ona ndirenda ndagĩka ĩmwe niĩ ngũkĩte to mourn my friend ngũkĩte kũmatha muoyo na mũndũ ũngĩra kũmenya ũhoro wĩgiĩ wĩtĩkio wakwa etagwo Reverend Kanga Mugendi tũrutania nake kũrĩa mwena wa kanitha wa Thome PCA kũrĩa Kenyatta Road niĩ ndathiĩ kanitha nĩ ngoragwo ndĩ mwethi wa muoyo ndithiaga gũtaha ngumo kanitha-inĩ. Kwoguo nĩ tũkwenda kwĩra mũtungatĩri ũcio ũrekire ũguo andũ acio twathomaga nao ndikwenda kũmwĩra no na nĩ njũĩ nĩ ngũcita nawe wakĩrĩ acio na andũ twarĩ nao university na mũndũ gũkorwo either CEO kana manager ucoke ũmũtarũrange oro ũguo tu nĩguo wĩgocithie kũrĩ congregants. We are very disappointed. Gwenda kuga atĩrĩrĩ Kangai kana o ũrĩa kũretwo kũrĩa Mathera kũu kanitha ũcio wa VDA njĩrwo nĩ SG Wahome Reverend does not represent faithfulness kana wĩtĩkio wa kanitha wa PCA. Ndiarĩkie cira ũcio Kabisa. Ndeto icio na nĩ ngwenda kuga ũrĩa ndĩmwaragĩrĩria rĩrĩa mũrarũa na ndini iria ingĩ. We don't. No nĩtũkwenda kuga atĩrĩrĩ inyuĩ na inyuĩ athuri no mũgwĩte muona either a minister is errant no korwo ena mathĩna make ma kĩmũciĩ kana hihi ma meciria mũbatiĩ kwa gũkorwo mũkĩmenyithia head office atĩ kwĩna mũndũ ũratwara maũndũ ũrĩa matagĩrĩire. Of course. Ndiarĩkia. Okay. Thank you. Rĩu rĩ mũthenya ũmũthĩ ndĩna anake na nĩwaigua andũ aya by the way nĩ mũgwĩtĩkĩra gũtũmĩra mĩaka yanyu? Are you under 35 or over 35? We are 35. Good. Kwoguo mũthenya ũmũthĩ ndathiĩ ũhoro wĩgiĩ youth bulge
na ndina andu eri Peter Mwangi na Ndungu Mwangi woiga uthomete political science University ya Nairobi na mutu thinitie muno tondu mwenda kuga tutia cukuru nderito ngiuma uthie nja wa bururi ri uthomete degree university imwe nayo yo twagweta ri uthia bururi ungi wi kundu gwitagwo Europe kana ringi mwana wa America ukero coke thukuru no university na ndungicoka thengi muno riu ri wakiri karibu sana asante ngwambiririe nawe muthuri murata wakwa muno enda kurora haha ndero mitambo-ini no riu nguciaka mitambo andu manyandikire message ngucia mitambo ni miega mitambo ni miega tajira tiriri wajira witagwo PMK good but PMK utaga wirako PMK ni consultant na consultant ri PMK ni dina maundu ma mbeũ njĩthĩ na PMK ni umwe andu matasanoka kuga me two term two term ni kuga masupportaga re-election ya mundu gwitwo President William Ruto na munini wake mutongoria witũ wa Kirima ogwitwo Professor Kithure wa Kindiki. Kwina any chance that the deputy president atuthikiriria kwina any chance ni athikiriria kana andu tondu muthuri ucio ni mundu ndete ruriri na ni oitabarire no yaku aya tabarire no yaku ona titondu wakwa ni undu wa Gordon na Benjamin ri tacokera ciugo icio munini wa muthamaki wa bururi ri etagwo Professor Kithure wa Kindiki mwana wa Bishop ni mundu ndete ruriri rwitu muno na ni oitabarire no yaku ni thikagirwo ni andu aingi muno turora data muthenya ungi turona makiria andu milioni 5 ni mathikaire tabarire no yaku koguo ena itumi makiria ya milioni 1 gukoro agithikiriria waihuro uyu na thuti ya take kabonge kiuga London tajira tiriri no wagweta wega na wakiri no igwa ndeto cio ndegutu ndikeiguite horo cio biu wathie kuria Nyeri andu maugaga matuthikiriria of course especially gukera ukari undu wa nderuka ntonde athikiririo no njukaga nigetha tunore ruriri andu wathie nanja ni ukoraga andu ni mathikagiriria tabarire no muno thank you muno na njira nene muno thank you muno he kaundu ri ni urugamite ro hau ri teke niguo tuguikiria hanini ngwiciria tucoke PMK kwi kaundu wa gweta na wacha mari muthuri ucio ciregaine tutioine ni kuri andu aiganona makire thino wa ofisi yake no makire thimu yako kana magena no sawa ndu andu makenene ha no kaundu no ni hoyaga Ngai ngika ati njage kuera namba ya Gordon ni ngakurohitetie muno tajira tiriri he kaundu karekikire muthenya wa ira as a youth president ni arorio ni mugatana that tondu ni twakuhe rutha uthi ukaria na coalition ya ODM ni kugate president araugire atiriri of course gitigia president gitire na contestation good nona gucia no ni tembere guka thini wake good kono kugate no president tone demorate kuma kuria saganari govia yake ndihana ni andu aria angi yake yari na icungwa gatagati good na huru baro ona ya ira good so now Professor Kithure Kindiki maybe he is reasoning or not to the mwana murwanyi na witagwo Moses good so I am very biased tonoka out cherera university tekugweta riu tugakiria indo jingi muno kugu ni mundu njui tu when he was senator niokaga ugirora nona kamara kwa utantonya inoro ri he kamara kwa mahau iyo yari Muga FM good kugu okaga handu ha gutonya Muga FM akamba kijana rafiki ya ndugu yangu good tukakiaria tigo guo tuma thita cio tuko tondu utulika thita tukaikara ha parking good actually aina Prado ya tiga 90 iyo yari mbere good
tukaria muno maundu ma uria bururi urathie na mbere when he was senator makoria so when the president araugire gitega president contested so aratutigire Professor Kithure Kindiki ko and na digo ko interrupt who is Professor Kithure Kindiki no arieta githungu ndaika igiri ucoke kiu kingi utamburuki na iko tondu riri ndade kio nginya andu memeru ni kuga atiriri so akorwo twathi 2027 then the president never did to that riri okay Mount Kenya kana Mount Kenya East ndiroya mugikuyu ndiroya Professor Kithure Kindiki no ndirakio yao okay ndehera giti 2032 makirana na Uhuru wa Kenyatta 10 yangu 10 yako agacokia giti gikuyu-ini kada gacho no uyu hari maundu maya tondu ni njui ni ukiri thiini wa iyo mugitaga kana the university no ndakuhe muti good niki kiu na ni njui no coke umwite no mugeithie na ndia mamuyu mwira te toka ni turakwariria ni turariria riri brother ya mutu athomaga nake witagwo Moses irona ndi mundu mukuru good mega ku ni methi yangu idwona ndi mundu mukuru thank you Derek ona nake marakinjira ati ni fatie kuheria giti kama tabite wira mene thie na mbere thank you muno Derek muthuri ucio wagweta egwetwo Professor Kithure wa Kindiki no namba igire thiini wa bururi uyu ate President William Ruto muthi uyu angirikia tamu yake mundu ungi kwa gikarira giti ni mutongori wa kuma gwitu kirima ni mwana witu Professor Kithure Kindiki ngimusummarize re ni muthuri mwega is this a good man he's a good man to mundu mwega he's a sober man ni mundu okoro hana ndore kirikano mera gwa tiriri ati mwana ni okire kuruirwo mutumia okiurio no mwana mutumia uyu omwe akiuria mwana okana no tumutemange mundu uria warurire akiuga mwana otu waku negero uyu ri Kindiki ngimwana na mundu wa muthemba ucio to ni mundu wa kihoto hekiuria uri wajuria tiriri kana muthi uyu tungitua guthie githurano rucio kana Ruto no acoke na mundu gutwo Kindiki aja kwa ni affirmative yes ndodo akindu kimwe Kindiki ungimurora ogua ri as a person Kindiki akwa hana gifaki kwenyihia oge gifaki ugo igua ni athomete nja ya bururi ona mundu gutwo Kindiki no ugo athomete nja ya bururi by the athomire kundu gutwo South Africa okay koguo ni mundu muthomu maratathi make ti maria makwiga ati maria andu maheaga na ukuira buini ni aratao njigua ni mundu thomete akariki andu barakunurwo ni aratao andu makunirwo ni aratao na urakunirwo kuringana na suba cia njohiria wagurirwo mundu gwitwo Kindiki ndakwira ni mundu muthomu ndakwira hana gifaki ndakwira ni muthuri mwega how ndakwira hana gifaki ri mundu gwitwo Kindiki ni mundu visionary oria gifaki auga horo vision 2030 okay ni mundu uramenya bururi witu haria rugamite na aria bururi witu fathi ukorwo ugithie koguo bururi witu ngitio mundu mwega tungitwara mundu gwitwo Kindiki okay na gicigo gitu gia kirima twina munyaka muno ni gukorwo for the first time mundu wa second in command kuma ide bururi wa hiro we yathi tuthi twage na deputy president professor rikanari Nderitu witu not just professor mundu mwega mundu turamenya atiri rucio atura ni muono ni mundu tangituhingisa ucio no Professor Kithure Kindiki in summary ri tondu one ni agiukaga auringi ni oka cukuru kurwa murwa nyina ringi ni athire kundu na kundu ndigutirange mugweta ni ndokaga kumuhega gatuvia tugitire murwa nyina motora ni hindi cia giuka aicoka na quiet man in the event the president narikia miaka yake 10 years by the way no gaitie muthuri tagwo mithamo etagwo mithamo wa muciri etagwo Gerard mithamo wa muciri ngai na ukurathima na and is a good man tondu thiini rimwe wa wabici cia andu anene ni iri andu nyahoro muno but mithamo haria othe uri you are good man Gerard mithamo wa muciri you are good man good in the event the president narikia 10 years itanathie kuri wakiri
neuga my successor is Professor Kithure Kindiki. No ko na thina no horo ucio thiko tuna thina na no horo ucio na toni tu andu agicio gitu kia Mount Kenya ona andu amarigania Mount Kenya West amemite Kiambu Kirinyaga na Nyeri na Murang'a matiko mena thina na muthuri ucio ndo akindu kimwe 207 andu aria matokiririe ngari andu aria matumire Gikuyu kioyo wathani hindi ya Gibaki ni andu a Tharaka ni andu a Mount Kenya East koguo andu acio ndo tuirie thire wao nginya umuthi uyu na tugisupport mwana wa mundu gwitwo Professor Kithure Kindiki a succeed mundu gwitwo President William Ruto twakwa tukiriha thiri ucio na thiri ya thiri ni kuriha reke ngorie itanathi kuri wakiri tondu wakiri kukundu turutaniti is he your friend ni murata wakwa as a man tondu taukura ndu mugaga atiriri Kibaki ndare haga biru no igwa na to murata ndemukua ta baba itu wa ruriri to ni mundu wa mukai wa ruriri kuri mundu na nderira andu atiriri muguka turariri horo igie professor na nderira andu muguka kerari mutiguke na emotions kana ni undu mwakire muoka uthikiriria ndu ati na muigire guko moti kwenda next bitaga he is a professor mwaria nake henya mushitagwo sidelines mutire muingi wothe no mwe handu muranywa gacai kana amukora kana mwe ngari kana mwe ndege-ini na nyonaga nginya ari ndege-ini mbethe nyonaga ari ndege-ini akiruta wira so what kind of a man na no nyende ona warie githungu hanini niguo kuri ari hiya kiigue kana mundu muigie na nguhuputi nyahoro tondu maita maingi thino wako tunago ni nyahoro gukinyagia maundu magan kuruku kuri andu aganu muno buri ukoraga ni ngwaragia wira no ukora mundu re andu barakinya maundu maria matarimo na ni mundu mugima tanie ndugikinya uria tu ngikiugire na ndirakirihia no gukirihite ugioka guku urakinya ndeto itari cioneke as a man no ito ndungirora ri nioka gachagua ni athie nioka na turathie nambe na jua andu othe ni maragithikiriria if niwe President Dr. William Samoei Ruto ni ugatariri nie kurigana na uria nyonete ndenda gucokia gite Gikuyu-ini oria ndanengerwo ni President Uhuru wa Kenyatta agikuno makome safe Kenya no ikorwo a safe rungu rwa muthuri ti Professor Kithure Kindiki waria ndeke muna Gikuyu githungu ucoke icio ingi ciothe wendari ndugutumira Gikuyu tokeje for start Kindiki is a sober man, not just a sober man, he's a visionary man, a man who can take this country forward. He's very sober to an extent. Nyokurika hede yakora na Gikuyu kia mundu gwitwo Raila. The guy spearheaded everything. He showed his genius part. Na gutiri mundu tauniri oguo. Okay. Andu mageciria ati maundu macio ni mekogaga yari. Maundu macio ni mokire wega. Ndiritu ni na ntwari bururi uyu tukiurania atiri muthuri ni eguthikwo. No mundu ria waheirwo wira ucio atongorie kuma Egina Zedi ni mundu gwitwo Professor Kithure Kindiki. Na gutire mundu utonire wira uria arutire. Gina family ya Odinga makirugama makiaria undu wa mbere mekire mambire gucokeria muthuri ucio ngatho ni undu wa soberness. Kiuriki woria kana mundu gwitwo President William Ruto agiuga atiga bururi moko-ini ma mundu ucio kana tukwa twi handu hega ri aja nei ni undu wa kindu kimwe tukenje ni ngorie muthuri ucio na mundu gwitwo Gibaki utiganu no maritwa utiri kindu kingi okay. Gibaki ari muthomu, Gibaki ari mundu visionary, Gibaki ari mundu gwitwo sober. Okay. The same can be said about our Professor Kithure wa Kindiki. So tonight andu makauga ati muthuri tagwo PMK na tuhenirie no gatuka vindicated digatuka vindicated kana no gatuka atiriri kana agakorwo ahana uguo. So is he presidential? Very much. To kuna andu mathekagira mugambo wake makauga uguo na netukagira advantage two maybe no korwo agatondo ora huhu jagiri mugambo ucio andu mathekagira igicire tiriri hihi na no wega na injo wakidwo tatarathikiriria reigwa muno wakorwo ati akahenio ici aya ari nio mangikwira gikuria kihana no ringi ni ora huhu
muthuri ucio ri mundu mwega ni akoraga captive ya gutwika misused kana misdirected. Good. Muthuri ucio gwitwo Professor Kithure wa Kindiki ri hau waiga horo wa mugambo wake. Mugambo ucio niguo arutire mundu ugwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta, president wa kana wa bururi uyu, na president wa gatano wikarie giti president William Ruto kuma magego-ini ma Higi. Na mugambo ucio wake ayeko mugambo ucio wake no ahotire kuhota nyakeru ri mugambo ucio no kuhota gututwara mbere twita bururi nuguthie kuri wakiri tondu ngwamba guikiria njoke kuri wakiri ri agikuyu ri are they better with Kindiki? They are very much better with him no do akedo kimwe ni moe ni mwana witu na mwana ciaritwo ni mutharaka na gutiri utigani wa Tharaka na mundu wa Murang'a ti mundu wa Nyeri na ciegeko-ini tiri ukabi ndirito witu ciegeko-ini tiri ukabi Mutharaka ucio turaiga horo wake niwe watukiriirie ngari 207 gibake itu no koinukaga tiga ni kura cia Kindiki brother yake na andu ao na kuria imite gibake itu angiari mucii na ruriri rwitu tungiari handu hega koguo andu acio maikaya tukimenyaga ni tucokagia ngatho muno mamukire ngatho citu kuma ngoro gitina na ni tumenya tugikugia kuma Embu Kirinyaga kundu gwitagwo Nyandarua na ikuo giothe handu kiano magunya kundu gwitagwo Ramu acio cio tukona thire ona hindi maida magakinya nitukauriha thire ucio Reude tukwamba wikiria wakiri ujitikiria tuarada hile mwanake Reude Professor kwena mundu akwena na athikiria Professor Kithure Kindiki mithamo ne jine athikiriria bethe no geithie muno mithamo ne ngumugeithia muno to mithamo tu kuri andu na mwaria wa thirikari gwitwo Isaac Mwaura okay ni ajire mitambo-ini. Asante hero boro-ini tunde amero makiro mau tondu maita maingi agiko mwiciraga no nyo mwarwereire wiathi no inyue gutire andu ange marwereire wiathi Kenya no inyue no kwiro boro-ini tuone Meru makirwira wiathi kirindene gyare kinge kiragyanwa gamuma naningene yamakire de winge wa merano naningene yamakire winge wa merano imukuromwe twalegirie twamwiranga umbure muma toke mwira na ugerera getane wa kaborio itoke mwira imukurore akiugero erwa ekinyana riboti kaboriewa riboti ekyanyereria rugendo kaboriewa riboti ekyanyereria rugendo ibirikare ngare nyinge yaune kabugo nyange ametongo nyange kanyakine nyange ya metongo nyange kanyakine ikadenyane warembere ndayogo nalebotwa muregerie komuna gedro inalebotwa muregerie komuna gedro ibaringaga kebonoko yamajaita igakaba natwaringa katuoro ebondeba kamura inatwaringa katuoro ebondeba kamura ibaringaga katuoro tweregerie bariara alomina kaboriewe baranie kelaka yaronina kaboriewe baranie kelaka ino ora oti torena yage to nimbolere kaperojo dewe moto mawito enimbolerwe kaperojo dewe moto mawito ewe adine toko ewo aina kalo chokenwe nabekabo yona nene ndio yamoka lerazo inanywe kabo Injogo mairia jamakanga watenena matina balatweka komposito balemena merao ibalatweka komposito balemena merao imukwajoria wa Kenyatta watenena bendera keminambe karoleni kamaitimo ore aichi na morea tunyani wetanera raundikenda bodiego wa tunyani
ndeto ta ici ndũngĩcigua kũndũ kũngĩ o tiga thĩinĩ wa ceceni ya Inooro rĩrĩa tũrakorwo tũgĩkũngũĩra ũhoro wĩgiĩ na kũrĩa bũrũri ũyũ umĩte, na nĩndacokia ngatho mũno nĩ gũkorwo atĩ nake nginya David korwo ũguo kũrĩ njukũ nyingĩ tondũ nderwo nginya deputy president erwo kwĩ ndeto ciaku irario Inooro, andũ athikĩrĩria mugathikĩrĩria Inooro ũtukũ. Wakiri ta njĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ rĩ, what are you looking for? One, we warĩ Gen Z, no rĩu ndũrĩ Gen Z. Taumaga nawe kĩmũrĩ ũgatiga makithĩndi yaku, niĩ na ndĩrahoya narĩ nginye mũciĩ thayũ, na nĩ ngaingĩra kũrĩa. No rĩu kĩrĩa kĩmũtũmakĩtie kĩanyu, you don't have a political party, you don't have a presidential candidate, mũrachuhĩrĩra ciama cia thuri arĩa maumĩte barabara kũmahũra, arĩa mamũhũraga na arĩa mwahũragwo nĩ ũndũ wao, othe me kĩndũ kĩmwe harĩ consciousness. Tondũ kwĩna kĩndũ kĩmwe na njũ andũ marathikĩrĩria arĩa marakĩenda, ni wa mbere ndirĩ affiliated atĩ gũkenia mũndũ harĩ maũndũ marĩa tũraria, no nĩ ndĩrenda kũ-invite Agĩkũyũ to the table ya ũgĩ. Ndukana wanyita nĩ kuga atĩ got you ũhoro nĩ gũtirĩ mũndũ akora akĩgeria ũrimũ kana maũndũ matarĩ bata Inooro ũtukũ. Tondũ ndĩũragia mũndũ ũyũ ũtarakoma rĩ, arakoma tu ndĩmũkenie kana nĩ wana. Here's a reason. Ta njatĩrĩ wakĩrĩ nkĩrĩ na ũnjũkĩrie ũtekũhitha kũratuĩka gĩkũyũ nĩ kĩ-degradate harĩ meciria, harĩ intellect. Tiga maya andũ maratinda makiuga atĩ ũrĩa maretana na ndikũgweta kiugo kĩu, na no wega kwĩra Agĩkũyũ atĩrĩrĩ, rikĩrĩriai last year kĩgeranio kĩrĩa mũrarĩ nakĩo gĩa 2024 2026 out of 48,000 students cia KCSE, ciana ngiri 24 nicio ciagĩire E Kenya. Yes. No, ngiri 48 ngiri 24 ciarĩ cianyu. Mũtiathĩte ũgũciara nĩ gĩthii half kana wĩci atĩ mũciĩtwo nĩ Jaruo half. Neno ngiri 47 iria mũragĩire, I can bet half inyo muga mwena Redison na nyuo kena nyuo mũrathimĩirwo ta Israeli. Ndio nĩguo mwĩting'oragia mũkauga nuthu 24,000 had E. As a young person nĩnjũ nĩwathikĩrĩria PMK ndamũigua mũno, nĩnjũ tũrathikĩrĩria nĩ thirikari nderwo nginya ona CS wa gĩthomo nĩerũkĩra tondũ ile ona kabogo gwĩciria rĩ kũrĩa data conference kũrĩa Mombatha erũkĩra kwĩna ndeto irario Inooro. Nĩ tũkũhota tukiuga atĩrĩrĩ tũrenda ũgĩ no ti ũrimũ tu gũkania atĩ atĩrĩrĩ, if I am a Presbyterian ndathiĩ kũhoya kanitha ũngĩ wa Gathoreki ngĩetha kĩ kama harĩ uko kũndũ ndĩraturia maru njũkĩragio na ndiũĩ kana kũndũ andũ nĩ kwĩna andũ mararindwo rũĩ ĩni tauni wa mbere na ngĩndem niĩ ndingĩthiĩ, niĩ Ngai wakwa ngamwona kũrindwo rũĩ ndingĩthiĩ ĩtiguo ũcio rindagwo nĩ arindwo. Gwĩ kũndũ kũngĩ kwa mũrata wakwa erega kũnjĩra atĩ thiĩ ngahoe, ndatuĩria kĩnjĩra atĩ mũndũ athiaga akaruta thogithi na iratũ na gathambio nyarĩrĩ ũgacoka watonya kanitha magũrũ matheri. Ngĩmwĩra ũcio Ngai ndona ta aritoha nĩ gũthiĩ kũndũ angĩ mathiaga magakoma na nda makiuga ambu arume ta niĩ nguga ambu kaĩ Ngai wakwa ahanaga atĩa? Ngai wakwa nĩ Ngai mũthuri, Ngai mwĩna mũhoreru. Way forward kũrĩ andũ ethĩ rĩ, tondũ ndĩrenda gũkira like 5 or 10 minutes as we go mũthenya wa 10th 8th 2027 wakĩrire tũretha kĩ gwĩcia no igua ũrĩa PMK yauga no kũrĩ andũ ethĩ rĩ tũrarora kĩ inyuĩ tondũ twĩna inyuĩ mũthĩ na mũcoke muge atĩ maũndũ macio mũra kũgera barabara muoka gwitũ mũciĩ gũkorwo tũkũmũingata. Ndika nĩ ũguo mũtigũka kũrehe revolution gwitũ mũciĩ, nĩ mume mũthiĩ mũgethe ũikaro rĩu rĩ wakiri
methane yako riu ri wa mbere ithuĩ hau ũguo watuona ta mbeũ njĩthĩ rĩ tũtikinyĩte hau atĩ tondũ wa kũheo platform nĩ kwĩĩtĩria platform na mweri 24 mweri wa gatandatũ 2024 mweri 24 25 na 26 twaingĩrire kĩharo twakĩingĩra taũni ĩno ya Nairobi na ti ũndũ wa maũndũ maingĩ twaingĩrire taũni ĩno nĩ ũndũ wa wendi wa bũrũri nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ good governance na hĩndĩ ĩrĩa twaingĩrire kũndũ gũkũ rĩ nĩ twendaga kũmenya nĩkĩ gĩtũmĩte bũrũri witũ ũhotome na ũcoke na thutha na nĩ wega njĩre mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ hĩndĩ ya mbeũ njĩthĩ yaingĩrire rĩ ti mũndũ twendaga kũruta kana gwĩkĩra na nĩkĩo tũtarĩ na kĩama na tũtarĩ na kĩama na tũtikũgĩaga kĩama twatĩra na ndĩritũ nĩ ngwĩraga ũguo kaingĩ tũkoretwo tũgĩka ũguo nĩ ũndũ wa wendi wa bũrũri nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo good governance na tũgũthiĩ na mbere ũguo o ũrĩa ũrĩkorwo ũrĩ president hĩndĩ ciothe nĩ tũrĩmũragia na nĩ tũrĩkoragwo tukirora kana spirit ya good governance nĩ aratwarana nayo na mbere no ajũri ũhoro wa turarora kĩ harĩ maũndũ marĩa marĩ mĩahũ ĩrĩa ĩrĩho ya siasa towards 2027 mbeũ njĩthĩ ĩrarora kĩ turarora rĩrĩ mwena wa thirikari wĩna maũndũ maingĩ mũno mena mbeũ njĩthĩ nĩ ndĩronire magĩka kĩndũ gĩgwĩtwo nyota kenjuge we ndionire handũ ha gwĩkwo public participation mwena wa nyota no nĩ rĩciria rĩega no nĩ rĩngĩekirwo na njĩra njegega na njuge ũhoro wa handouts ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa tũrenda kũũrĩra mũno ta mbeũ njĩthĩ nĩgetha tũgakorwo tũkĩheo kĩndũ gĩtwo empowerment na conducive environment ya kũruta biacara kũrĩa andũ arĩa aingĩ a mbeũ njĩthĩ mandĩkĩtwo mawĩra mahota gũkorwo it is conducive harĩo gũthũkũma na kũinũkia kĩndũ na gũtherema ũndũ ũcio ũngĩ harĩ mwena wa thirikari nĩ wega andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ mamenye mbeũ njĩthĩ rĩrĩa maranegena na ti kũmahũra maramahũra nĩ gũkinyia handũ tũkamenya atĩrĩrĩ thirikari ĩno nĩyo rũciũ rwitũ na nĩyo ũmũthĩ witũ na twaga kũrora na ndagĩthomithirio rĩ ngũgĩthomithio nake baba na maitũ mandũĩrĩre tondũ nĩndathomithirio no nginya ndĩrũĩrĩre na nĩkĩo harakinyire handũ tũrauga tũtirĩ mwena wa thirikari tũtirĩ mwena wa opposition ithuĩ tũrĩ mwena ũrĩa ũrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo good governance na good governance ti kũhũra andũ arĩa marathiĩ kũhoya kanitha-inĩ na good governance ti kũnyitithania mbeũ njĩthĩ nĩgetha ũmĩhũthĩre kũhũra thirikari good governance nĩ kũhũthĩra mbeũ njĩthĩ kana andũ arĩa marakũrũmĩrĩra na njĩra njega nĩgetha ũmatongorie gũkinya harĩa marenda ti ũndũ wa selfish interest makĩria mũno andũ arĩa ngoretwo ngĩona makĩhũthĩra selfish gains makĩhũthĩra youth kana mbeũ njĩthĩ nĩgetha makinyie selfish gain mwena wa mũng'ethanĩro hena mũthuri mwanake mũrata wakwa nĩ akorirwo akĩhũrwo mũno kũrĩa Wĩtima na njĩra njũru mũno na ndiũ kana nĩ maramũtangĩkĩire no hĩndĩ ciothe mbeũ njĩthĩ nĩo makoragwo marĩ mwena wa mbere ona arĩa maratũmĩtwo nĩ thirikari mararĩo mbeũ njĩthĩ nĩgetha mathiĩ makarũe haro ĩyo nĩkĩ gĩgũtũma atongoria aitũ arĩa me thirikari-inĩ na arĩa marĩ mwena wa mũng'ethanĩro hĩndĩ ciothe mahũthĩre mbeũ njĩthĩ harĩ haro ciao na hwaĩ-inĩ magacoka makanyua cai na magaikara thĩ nĩ wega ta mbeũ njĩthĩ twĩcirie na aciari matũteithie kwarĩria mbeũ njĩthĩ kũmera atĩrĩrĩ nĩ rũciũ rwitũ tũrarora igana rĩu kana 200 kana 500 ona kana 1000 ĩyo kũheo nĩ mũmbunge waku
kana ũkĩheo nĩ mũndũ wĩ o mwahũre arĩ nĩgetha ũthiĩ ũkahũre arĩa angĩ, mbeca icio gũtirĩ hĩndĩ igakũguna. Kĩrĩa kĩngĩkũguna nĩ thirikari ĩthondeke conducive environment, kana thirikari ĩkũhe empowerment. Kĩu nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩngĩguna ta mwanake, kana ta mbeũ njĩthĩ, kana ta mũirĩtu wa rika inyinyi tondũ wĩna mĩaka mĩingĩ matukũ maya me mbere yaku. Koguo nĩ ingĩũria atongoria aitũ othe na mbeũ njĩthĩ, rekei tũtige gũtũmĩka nĩ atongoria aitũ harĩ kũrũa haro kana mbara ciao, tondũ ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ bũrũri ũyũ nĩ witũ makĩria mũno, tondũ nĩ ithuĩ twĩna matukũ maingĩ ma ũkĩũtũra. Na nĩ wega nyongerere na ndĩmere atĩ tuika gũthiĩ gĩthurano-inĩ nĩ hagũkorwo hena thĩna mũingĩ mũno makĩria, na handũ gũkorwo tũbatarĩkanĩte mũno makĩria. Andũ arĩa me mwena wa mũng'ethanĩro na me mwena wa thirikari magũkorwo makĩenda mũno mbeũ njĩthĩ ĩkorwo ĩrĩ mwena wao. No nĩ atĩrĩrĩ, reke mbeũ njĩthĩ tũthiĩ mwena ũrĩa tũrateithĩkĩra. Empowerment, na mũndũ ũrĩa tũkuona atĩrĩrĩ ngoro-inĩ yake ena wendi wa gũtũteithia, na ti wendi wa gũtũteithia na ciringi 100 kana 200 kana 500. Nĩ wendi wa gũtũteithia nĩgetha ona wathiĩ ũguo wagĩa family, wagĩa kana kamwe twĩrĩ tũtatũ, nĩ ũkahota kũmarera wega gũkĩra ũrĩa we warerirwo nĩ aciari aku. Tajatire wakiri. Nĩ ũrĩ mũtumia? Nĩ ndĩ mũtumia. Ĩdĩ akorwo no mĩhũni. No, I have a wife, a lovely wife, my lovely wife. Koguo na nĩ ũrĩ kana? Nĩ ndĩ mwana. Okay. Maitũ Nyambura. PMK nĩ ũrĩ mũtumia? Ndĩ mũtumia. O ta ũrĩa ngwĩria aimĩte itũra gĩtagwo Gĩtũgũ. Gĩtũgũ kũndũ gwĩtagwo Mathioya. Ti Mathioya Kange Macori. Kũndũ kũrĩa mũndũ gwĩtwo Mĩcũkĩ ahiragia mũcarica. Nĩ ũrĩ kamũndũ? Nĩ ndĩ kamũndũ. Getagwo Karanja. Kwĩna ngaro iratinda ingĩnjĩra ta tũrĩ kana imũndũ icio ciena ndo. Kĩrĩ kĩu nĩ kĩega. No thire hoe mũtumia wakwa rũtha. Nĩ mwĩtĩkĩtie wakiri? Nĩ gĩaku. Atĩrĩrĩ wakiri. We mũhe rũtha kũgĩa na ngatha ya kerĩ. Acha. Nĩ rũtha ũtahoete kana nĩ hinya ũtarĩ? Ni ndakinya hau ha gũcira ũhoro ũcio tondũ niĩ ndĩrakinya twana tũtano. Atĩ PMK nĩ ũndũ wa ngaro iria iragũthikĩrĩria, nĩ ũraigua ta ũngĩoya ndebeki? Maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa mwanyithanio mwatuĩka andũ erĩ-rĩ, decision ndĩkoragwo yaku wĩika. Ũhoro wa ndebeki rĩ, nithiĩ njikĩrĩe mũtumia wakwa thĩ ndĩmũrie kana nĩ ũkinyĩte handũ wabatara kuongererwo. Anjĩra ika na aca-rĩ, agĩkoima rũtha no angĩnyima rũtha nĩ ũguo. Kore mũikarĩre? Ndirĩ mũikarĩre. Mwathĩni thirikari kuma mũrĩ andũ aikarĩre. Nĩ acio nĩo twĩnao mũthenya wa ũmũthĩ. Tũikare tũgĩcokere kahinda gatarĩ, twambe gũikaria hanini tũgĩcokere kahinda gatarĩ haraya, na ũmũthĩ twenda kwĩdedicate Mount Kenya East. Good. Tondũ maita maingĩ ta tucemanie na Kiki etagwo Grace Kiki. Grace Kiki nĩwe ũrũgamĩrĩire radio ya Muga FM. Muga. Ajĩria atĩ nawe waihũra, kwani upendagi watu wa Meru na wa ndamwĩra mama Kiki ndũkanjĩra ũguo. Twacemanĩtie amwe twinde tũrĩ mbuci ndamene tũkĩthugunde thũgania rĩa kũwenja na muma, tũkĩthugunde thũgania rĩa kũwenja na muma. Thaa mũgwanja itarĩ nginyu mũcokia kĩrũgama agĩtwĩra tũthathaiye twambĩrĩrie rũgendo, agĩtwĩra tũthathaiye twambĩrĩrie rũgendo, na twarĩkia kũthathaiya twambĩrĩria rũgendo, na twakinya mũtũtĩne nĩo twarũngamĩre, na twakinya mũtũtĩne nĩo twarũngamĩre, na twakinya mũtũtĩne nĩo twarũngamĩre, twatarana amũtinde tũgĩcagũra ngathĩ, twatarana amũtinde tũgĩcagũra ngathĩ,
tijarĩkia kuoneka au nkumbo Kirindene kiare kinge na ningene mokoro mwe twarekirie tukimwira mokoro ria twarekirie kaborie kwa Eni nä rwä mbo rwega rå inä nä Kamano the Maumau song nä ndanaruo na muno na nä njå rä rä a tå rä korwo tå gä ka tabarä teno mwena wa kini tå kenda kå gä na bandi gwä ciria Ngondo nä å kahoya rå tha Kamano oke haha tå inä Tuesday weke Etagwo Mano. etagwo Kamano etagwo Kamano oke aine rwä mbo rå na nä thengio må no ndä tondå wa kå ririkana andå acio tondå ndanathikä station nyingä muno no ndiä ndaigua station ya gä kå yå ä ra recognize na gå tambå ra andå a kuma mä ru Tharaka na Embu thengio må no ndä ritå witå thengio må no tondå gå tirä å tiganu wa Karemi na Njeri gå tirä å tiganu wa Kimathi na Mwangi gå tirä å tiganu wa Kindiki na Njoroge ithuä tå rä andå amwe thengio ndä ritå thengio tondå nä tå tina mahinda maingä way forward aikå nä maramenya merekeire kå PMK tondå tå tigä tå käria å horo ingä wä thä tondå tugire å horo wa gå tinda tå gä kä aria må no å horo ingä wä thä na baithä ngeithi må thuri tagwo Macharia koragwo kå rä a Manji Mazuri anjä ra we Macharia njä ra atä PS wa ICT nä atå thikä rä ria na ndiamenya na ndiå na kä anä kä ndå mamenyaga thiomi citå na njä ra handa atä nä athikä rä ria nä atå gä kajatä tondå no twage mahinda maingä PMK kwaria harä maå ndå mayarä 2027 kwari marauga hä akorwo nä Ruto His Excellency agakorwo president gä tä gä twarwo kwa Jaruo gä twarwo kwa Baruya gä twaranga kå rä anga Coast okay tuwe makauga atä okay so koguo president yona na ithuä twage harä conversation iyo rä tondå twagota gå tå tene mahinda maingä må no tondå thaa citå nä nini the conversation iyo batiä gå korwo ä rä gä kå-inä nä ä rä kå ä tondå opposition matie maratå he a presidential candidate tau tå kware na Zaki akanjä ra omoä atä Matiang'i agakorwo irebe-inä they don't care whether kana go support na ndwari angi kada go support na ndwari angi omoy ati muthuri ti Matiang'i agakorire feini mweri 10 wenana 2027 that is good karona ndemo iguire guku ndinota kumuthiketo na ninguthiaga kimuri ndana mo host hatu na professor uguo ningikimwe arage mena maundu matiganite Mũgĩkũyũ amenye ũhoro wĩgiĩ kĩ na nũyũ abatie gũkorwo agĩthura na ũhotekeku wa Mũgĩkũyũ gwĩciria nĩ mũgĩ no ekore nja wa thirikari mĩaka mĩingĩ ĩtangĩgereka. Niĩ ndĩtũrwo nĩ thirũkangĩra bũrũri ũyũ rĩ ta wiki ĩrathirire rĩ ndarĩ kũndũ gwĩtagwo Meru Kinoru Stadium ngĩbuata program ĩyo ĩretwo nyota ya gũteithia mbeũ njĩthĩ kũmaruta oke-inĩ na kũmahe gĩtũmi gĩa kũrĩa kumĩra barabara mũndũ a focus na wĩra wake na ũrĩa egwĩkĩra pesa mfukoni ota manifesto ya UDA kana Kenya Kwanza yugaga tondũ nĩ thirũkĩte gũkũ guothe ndĩritũ hena kaũndũ kamwe ndarĩkia gũthoma Mũgĩkũyũ nĩ arĩtie kũhingũka maitho mũndũ witũ wa kĩrĩma nĩ arĩtie kũhingũka maitho nĩ arona ngari ĩrĩa ĩna magũrũ na ngari ĩrĩa igĩrĩrwo mahiga akamenya ngari ĩrĩa igĩrĩrwo mahiga rĩ ndangĩhaica tondũ gũtirĩ kũndũ ĩrathiĩ
given an opportunity would you support a ticket ya Ruto Kidiki Rosine tene derito neke no do is it because of access at one way in asati access todo ne ticket proven ne ticket ina track record na ne ticket yori turamenya acio turari horo wa amugethaniro ri ni andu matare menya ni andu matare maramenya atiri kuria turathi na kuria turorete na nikio thaa ici makwirite atiriri kana nikio rigo makiuga matire maramenya no ukahiure musarisa mwena wao ithio mwana uyu ngo wa Ruto na Kidiki ri ni turamenya candidate itu ni mundu gwitwo Ruto na munini wake mundu gwitwo Kidiki dagio no riri na godo ni kira hewa nini niguo ngorogerekania nawe njoke kuri wakiri ni murutite wira munene muno no maundu maria muracukuru ni ati mutiugaga tariu kwa muhiano no ngwire I might surprise you niguo go surprise ati na information more than we otoi ohoro igemeine na thirikari hari manyumba na maundu matiganite ati thirikari ino ni utite wira munene muno no muti na capacity kwa muhiano ndide igwa mukiuga ati thirikari makiria ma Akenya 500,000 are currently working they know affordable housing good with nyumba girimwana mere ma 40 housing units under construction the country kada kaga keroterere hindo president arali na interns they know state house gritha na 500 young interns arakora kwa kiruguria affordable housing program internship program ciana citu gitwara thini wa macukuru ri tutiramenya ati we need 40 professionals ara mararuguragio ni ati 40 professionals engineering architecture planning ICT finance environment surveying and construct etc conversation yo dia amigo iko ino muthuri no kugaterere tutiguthie Singapore na by the way wega kwira na nju waki ni athikiririe ngora kwira ai kwaterere gukorwo wi muteti does not qualify you ukowe muge waigwa gutia thio Singapore tirathie Singapore nitwacoka Singapore gukorwo either ka MCA ka MP kana oria uretwo does not necessarily mean we muge had the subject ndienda kumanyihia area irario good now niki kiratuma PMK mwina bia muhuthagira nenyonaga rimwe mwauka mwakio ibindi ya mukuoya mwakirehe atongoria nyuna no wega I am not in contestation but maira maria mothe nini ndikoraga ngiugo horo igirire marwa interchange yetu mwina andu murihaga mataragio horo igi thirikari yanyu na wiro muraruta na nuko ndeheria thirikari yo yanyu muragana iyo wagana mathaa mothe ndukuona ta mwerekeire ugacira karia kare ka Uhuru wa Kenyatta akita barabara kilomita 12 tiga tu oimundu tu irorora Kenya na Nairobi ati ni ci thirikari ni ya Uhuru nobody cares nobody knows kwenda wiro ruto ati mugereire gacira oro kau PMK ndigucia tugete gacira kau na ngikira koma hanini he andu wari horo wa teti twire andu itu gukorwo muteti ena mugambo utiramuhe license ya kuhe andu itu matuhuhu ona nyoni ri nere mugambo ona nyoni ri mugambo gukorwo ina rwimbo ri by the way tatika he rwimbo na mugambo that is it ati gukorwo te wina mugambo ati no wariria andu utirakuhe license ya kuhe andu itu matuhuhu na kumahengesa kumahenia tau ni uraigwa mundu ungi akiuga atiriri Singapore tutiguthie tutiri na visa no hindo ndarera andu atiriri ti Singapore turathie ni bururi wa Kenya uratuo Singapore oko Singapore kwi mathina gutiri thina wa nyumba ri ona Kenya gwatuo gutiri thina wa nyumba oko Singapore ugima wa mwiri
uko we excellent ona Kenya ugima wa mwiri gatuika excellent oko Singapore githomo ni tuhu ona Kenya githomo gatuika tuhu okoro kundu gutagwo Singapore gutiri mundu ukoma nyumba ya maratathi ona uko Kenya gutikagia mundu ukoma nyumba ya maratathi oko Singapore ni kuona kemarurunga na farafara ndu wako wa mawira magisina matuka mene ona uko Kenya gutuika Singapore yo gutikagia mwanake ukaimira rucio oete bano gwe iguru akiuga ndari wira agithukaga indo ciene iyo no Singapore turari uhoro wayo ti Singapore ya visa koguo tatiere marahenania matie kuhenia andu aitu na matie ko mafidi na matohuhu utuka ate ofisi yanyu is inaccessible ndigwiciria niguo ndirito ndu wa kindu kimwe ne gatekeepers nie mwenyewe ri tondu riri nie mwenyewe ndirito ndana kwa story yakwa tau ugithie ndaraca ri ugweta Professor Kithure Kindiki niyo yo ndaraca niyo kani darasa rege matio uthio no ni maigua ritwa kindu kiria mundu gwitwo professor na mundu gwitwo ruto makoto magikane kindu kimwe miaka ino yao etatu marafocusite na wira thaa ici ngwiciria ni uraikara ukimona ukaigua ni meima kundu gwitagwo Karatina ni meima kundu gwitagwo Thaya ni meima kundu gwitagwo Kiharu ni majitie guthiururuka na githumi giki atwa mahota guthiururuka ri tondu hena miradi ya uka kuruguria na uka kuhingurira andu utiganu wao na andu aria me mungethero ni atiriri mundu wa mungethero no okira rucini ona mundu ucio ndai na mibango yo yothe aicio iguru wa ngari athii kundu gwitagwo Githurai kana athii kundu gwitagwo Githunguri kana athii kwanyu kundu gwitagwo Kieni anjie kuhe andu matohuhu no mundu gwitwo Ruto na president mena kaundu ga gwikira bururi kota ngiuga nyumete region njiregete Kieni ene tugithi gutiriha andu itu ndimaririkania kindu kimwe mundu gwitwo Professor Kithure wa Kindiki aimite kundu gwitagwo Mount Kenya East na gutiri utiganu wa gicigo kia Mount Kenya East na gicigo kia Mount Kenya West ithuo turi andu kindu kimwe gutiri utiganu wa Kimathi na Kamau gutiri utiganu wa mundu gwitwo Karemi na mundu gwitwo Njeri andu a Mount Kenya East andu a Tharaka Nithi ni matukiririe ngari hindi ya mundu gwitwo Gibaki ahotagwo 207 na andu acio ni tutura twina thire wao na hindi ya mahinda magakinya tondu Ngai ni akinyanagiria mahinda ni twitikitie uguo hindi ya mahinda magakinya aria cio no nginya tukamariha thire wao tondu kuria thire ni kuriha wakiri ni njui ni wanyotoka muno na kuri mundu ranjira atiriri ndaru icio ciaku ni organic kana cia kuhandwo ata ugiuka eke atia kana ngunengere thimu okiorore ndu no ndigukienda gwithie hau we de kurorera ino madam wenda gikomete riu gwiciria ni organic na bururi mwega na rugembe unjithiri tingeno itaja atiriri tutithia kenu by the way tondu no tuko tugitiri hani kuratuika no igwa akihena murugamo wake kuratuika 1 ngutiro ya kura according to who Nigeria nguhi woria thini wa Huduma Centers ri andu matirona mugithii kuya kura number 2 mutire na kiama number 3 mutire na presidential candidate no hui wakiri tweterere ugaruruku uriku hitu githii gutiria ngwirite matuku maingi haha na ndigutiga gukwira wa mbere mbeũ njithi we are partyless and we also have political parties tariu kiama kia UD ni kiri mbeũ njithi kiama kia DCP ni kiri mbeũ njithi kiama kia Jubilee kina mbeũ njithi nyingi muno ciama ciothe nginya kia ODM guti kiama gitari na mbeũ njithi na ithuĩ ta mbeũ njithi one unifying factor tunyitithanĩtio nĩ wendo wa bũrũri na kũmenya atĩ tũtirĩ bũrũri ũngĩ tiga ũyũ ona tũtirĩ Singapore tũrĩthiĩ tiga ĩno bũrũri ũyũ nĩguo twagĩrĩirwo twĩyakĩre tondũ ta rĩu ababa aitũ na arĩa marĩ mbere itũ nĩo makĩte bũrũri ũyũ ũgakinya handũ harĩkũ rĩu ithuĩ tũngĩaga gwaka bũrũri ũyũ ciana citũ nĩ igatũria kĩũria na tũtikũgĩaga kĩama gĩtagwo young people kana Gen Z kana millennials twatĩra na nimugweterera na mutikuona no andu aria othe mararugama ite na aria othe mena miahu yothe ya siasa ni wega maikare makimenyaga the price kana kura hareire ni mbeũ njithi na the determining factor kana andu aria magatuithania cira wa 2027
nenie Gordon PMK ni thu tugatuithania ciro cio 2027 no inyuĩ mugeka uria mutuire mwikite weri ugeka uria utuire wikite na ndwarika riho no ithui urenda kunjira miracle ndikuwita miracle no ndigwiciria hari undu munene mugeka ukira uria mukoretwo mugika tondu history is there no ithui na ni wega andu aria mari thirikari ni maretha 2 term andu aria mari njira thirikari maretha marenda aria mako 1 term nao maingire na aria maretha ite ciothe maikare makimenyaga it is about the voice of the young people, it is about what the young people want. No gerora president tondu nita ari sharper gukira andu aria aya angi maretha ite aradia icirie kaundu kanini muno na ihenya muno aramenya mbeu njithi hindi ria maumirite barabara muhuko ni hari na thina mena hinya ni mararia mena makahuna mena hinya mena icoka no guti matina kudugwa gutwara hinya ucio na matina kudugwa guthi gwetha mbeca riuri ararehe nyamwe no yake retwo nyota forget about how it is being done tondu ikiri na siasa nyingi no yes it is our money reke tuthi tuwe mbeca icio iraheanwo ni thirikari tondu ici mbeca ici cia nyota na wacio yari njire mbeu njithiri oya mbeca icio thi ucirutithie wira ndugacirie mandathi o turia tuire mbeca cia Hustler Fund nginya ni ndoire no kiria icio ndiarire icio cia guteithia kuhingura wabici ticio cia ndeithie tondu na citingigigura na tari ni rodi ndahiro ngiri na magana mugwanja no point yako imatiriri ayo the wale acha nimeambia no best vile tu nini na record aheto best cia nyota tulinyota ndio ndio mahe ngiri 20 na ngiri 30 magana mugwanja ri mena treinya cia matumbi no I don't need kadumbi sini aria maringaga matumbi ma boiro na treigire no reke ngwire tutige no let me tell you tutingirera mbeu njithi na tuthomere twina degrees na everything na umenye twathire barabara tukirwa ati tuli andu akuhura selfie na iPhone na andu akuria pizza tucoke tuheo ngina magana mugwanja twirwo ati tuthi tukorurie matumbi tandu a Burundi na Rwanda no we are better than that wakiri utanaya na namba kuri ukoragwo ri burarara nderu icio tondu ni iragurukia tumia izi tutiara ni iragurukia tumia it is part of being neat. What is the intention tariuri you know I was hothekaga tondu ari gwatiriri njuire mutumia araciriria i ruthia rwaku niki na ti ciake kai murachi huthira ta mathanwa atiriri David maukenia tumia my good professor of law Professor Situma ari naderu etaga professorial beard academic figure academic beard professorial beard tondu deru ciari cia black na white nene taki na itia chanurago na arugama haria lecture horo-ini atorekagia geitaria ni tondu you know Latin na tukanyita so beard is just part of life being a human and being a young person tondu no njai ucoka naku nundu wa mundu ta Gordon the reason ni koragwo cia magical kuria tumia I don't know maybe they tell us no matwirire you don't have a confession I didn't a confession no matwirire or maybe one day no geheo kanya juke na my wife one day at a time muthenya umwe no ngiukira hari mundu ngenda kuna wakiri guju wa mathenge who is a genzi agutako wabici yako thank you muno muthikiriria marito makwa ni guju wa mathenge na ngumwirite na ndimwirago kaingi haha ndi wakiri thina wa town ino ya Nairobi na bururi witu wa Kenya na Commonwealth countries wabici yakwa iri handu hetagwo Greensport Tower gorofa ya kenda murago namba 3 ni ukora handu handikitwo GKM Advocates LLP na ni ukugora hau
na namba yakwa ya thimu unginyenda maundu-ini megemaine na watho ni 0724 006 877 Shokera 0724 006 877 na nituguteithania niguo ndigikia guteithia andu a nyumba itu no kindu angenia maundu make watho nigwira kaingi no mundu ukakugathima nderu ni majia kuhura andu no wega thank you for nganga bajimoto ndanyita namba thank you na ngai murathime andu nyumba itu murarie wega muroremia gukuma no university when you go back to the university yes bigger than university on ara yo figire ni kumera ati ni uma university of course and they always know na andu aige ni manyikagiriria gukera na tondu show ino no yo tukaga haha tugacira maundu maingi maguteithia bururi na tugateithia bururi na tukamaguna na maundu maingi na ciuria makoragwo nacio nigetha tukamahingura matu na maitho na nigetha bururi witu ugathi na wagirite na mbeu njithi ni rakena muno ni show ino na ni makwa magithikiriria by the way tondu meciragia tuthikagiriria o inanda na nyimbo cia hui hui kindu kimwe kia ngenya thini wa Kenya University na no igagodania kimenya maundu maya Dagitari Kavata ni ukura gitwara our fintech opesha tondu ni rikitie gutuika selected thini wa goto present thini wa Africa in this year Japan Fintech Week thini wa Tokyo from 26th to 6th March 2026 na Dagitari Kavata niki niatwaite fintech opesha na Timson Virtual Academy kura Singapore no atati malamu makubaki huyu na ndo yagalire utanaje muno ne demo University dumere moke majuri horo asiga Singapore no marati ya makiaria gamati mama niriko twari horo yegirire Global Fintech Summit yathi iraina makabuni 300 thini wa Singapore na okeli horo igi Timson ndoi ni ndoni no athomithia na by the way thank you muno waki ndina kothiku na ni wega muthikiriria na mbeu njithi andu aria maragia kothi mamenye atiriri kuri na platforms nyingi muno cirakuhe kindu gigwitwo skills usable skills in your daily work na ukoregiona no athomire no kona degree no ndirwanjia kumihuthira because hena kindu raga gufines ukia on ta communication skills, analytical skills na kana rigi dwathire after form 4 dwathire so there are these companies and platforms ciri na mufango na mutaratara wa guthomithania nini ndina kothi kuria kundu gwitagwo Timson Virtual Academy kana tva.com urathoma ke ni ndathomithia watho na kwina kothi hau ona waingia ni gukora kothi nyingi muno tiare ndakiugo yakwa nigetha so that andu maikaya makimenyaga uguo na Dr. Kabata wakora Kirinyaga University maundu marathite gwika Singapore ni wega mbeu njithi itu imenye hena mwanake witagwo Kabilem ni ndiko socialite no ni social media influencer kabuni yake ona no tugenderigite ona tagiki kana metha aendirie biashi kana a lot of money it is 900 million dollars yes $900 million ni TikToker na kabuni yake ri dirigiti metha you know is a virtual company so ni wega mbeu njithi ikare kimenyaga uguo no tutigatigithie kuruira ihoto cito ta mbeu njithi thank you muno ucio ni wakiri Ngujwa Mathenge Peter Mwangi PMK kwina ndu marauga ati kuria Gikuyu tondu matikeiguaga muno Kimiru ugitiriha ugimera ati horo yegie Muthuriti Deputy President Professor Kithure Kindiki as our own Deputy President na kwa twerekeire to kwira ndu marauga ati matinathererwo hindi ria president araugire ni warathie kuheo rutha kwaraniria na ODM it was not clear arauga ati
nä atä aritini gä tä gä a president kana aritini nginya gä tä kä a deputy president kana gå gå thiä atä icio nä ndeto itanathera hihi tå gä thiä gå tiriha ta ndagä mwe må thuri ti PMK Peter Mwangi å gä thiä gå tiriha na å ngä thire må no må thuri ti mä thamo nä må rata wakwa må no ndä mwendete må no na wä ra må thuri å cio wä tagwo professor eke å guo amwä re tu oke tå nyihia hwaä ndakanjä re tu henge macini njuke kanyu oke tuikare haha erehe guku as a student na tugetikira guthoma tugethi gutiriha thengio ungira gikuyu atia thengio muno ndiritu andu aitu kuma kundu gwitagwo Nyandarua aria maikaraga kabi-ini aria maikaraga Ramu na aria maikaraga diaspora he kindu kimwe tuigimera matikagia na wagagu giti kia deputy president ni giti gitu gia kirima kundu gwitwo Naikuru mundu gwitwo Ruto na mundu gwitwo Uhuru manyitanire moko mbere ya andu na Ngai makihita makiuga yangu 10 na yako 10 hau kiada yangu 10 na hena crowds very silent eno 10 deputy wa Kirima kana wa Rift Valley deputy wa Rift Valley ntwale kire tamu yake tamu ile uturi ni deputy witu wa Kirima na miaka 5 itu ya bene guthire rathira twatigie ngi 5 nigetha thiri ucio rihike kogwa andu itu matikage na wasiwasi kana wagagu gite kia deputy president bado gikurugama guko gwitu Kirima na njoke ndimaririkanie mutongoria wa mbere wa Kirima ari mundu gwitwo Jomo Kenyatta wa keri ari mundu gwitwo Gibaki na Matiba wa gatatu ari mundu gwitwo Gibaki mundu gwitwo Uhuru othe mari andu suba okay gikuyu gitiri gatongoria ni mundu koragwo na matuhuhu mundu utuhukaga etagwo orahuhu gikuyu matongoragia ni andu suba okay na thiini wa andu acio suba aria atongoria me gikuyu-ini thaa ici kana gicigo gitu gia Kirima gutiri mundu suba ukirite mundu gwitwo professor Kithure Kindiki mukinywa cai na toni mukinywa cai na professor Kithure Kindiki what kind of a man no iguaga uikarantie na deputy president or is he a normal man a human being is a very normal man na ni mundu utari wetikira utongoria murie nito wa guthoma tindu wa guthoma mirere yake ori oraga mwana no gwa kuraga ati ni mwana wa mutungatiri ni mwana wa mutungatiri na ngwiciria ukorwo mwana wa mutungatiri ri mwana wa mutungatiri mutheni na ukorwo mwana wa mutungatiri ri hena advantage imwe muhete ati ni akurite mundu mwinyihia ucoke uthio mugeithia nego mugeithia muno umwire na mwana kwetagwo Moses good ndio kuria hitukire tunetukire professor na ningiria miago ndio mugeithia muno ndacoke muno ngatho PMK na jokeria ndu itu muno ngatho o haria othe mari okay aria matuthikiriria na aria magacoka gubuata mitambo rucio mamenyete ni atia kureriro bathe ngaru ya junior nagire gukoma karunagire gukoma tondu station ni no ego mwere ndai cukuru atige uthaka station ni thikagira oro akunyandikagira message oro uguo githagathago ona ngaru ya jini yacokire thukuru aya ni atho ni yacokire thukuru Ngai ni mwega uguo andu mamuthekagirira ri mwaka ukite tukianjiriria ri ni akahumbo thumbi no ndakahumbo maratathi ti maratathi kwa andu marahumbo cia mabebe no rika ne ngaruia na ini tu akirima head mari kuona mutongoria itu akirima professor Kithure Kindiki mundu mwakirugama iguru wa ngari akiuga haria aini acio mekuoneka makahoragwo mahiga na makaugiririo muno na makaingatwo ta meici ya mira kana meici igwo na kuria mohoroni no Ngai to no amagegania ri mundu ucio ni amonuhire no tondu Ngai no ndakionire ta ngaru itararugamirirwo ni ngombo to ngima kana kunyenderia guo asa ni gukwenderia guo ngaru ni na no wega wera ngaru ya ni ndi muthuru wa miaka mingi taru ura uka kunyenderia guo ro guo hofio atige wabe ndacoke ngatho na ngwiciria Gordon mucoke mujethere muthuri ucio mumiru etagwo ata kamano moini tuweka kuru Tuesday Gordon njo no banga maundu macio tuko twina kamano tumuigire ha akona ngita aringe rwimbo rwa mirano rutaro rwa mirano na rungi ena nyimbo nyingi muno kamano o tore tore ha CDM andu amiru magathikiriria tore kamano mundu muikuyu wa Murang'a na Kiambu athikiririe asante sana thank you acio ni anake muthuriti wakiri Ngujwa Mathenge wagethie kuria mwena wa Teto ndio yes umageithie muno no kimere mundu by the governor erega guku tauni ati mutume governor mutahi wa Kahiga mutume tauni ati mwana wao ni orire Nairobi
mwana wao ugwitwo Ndiritu Ihura ati nĩ njũrĩire nayo nderega kuonekana Endaracha no ndamera atiriri tũthiaga itegũkubia kinyaga ndangĩkĩra Thĩka tenyumba ona mananathi agacokora icio nĩ thũ cia no nĩ ate nyumba yaku nĩ yakũrĩirwo nĩ ria no nĩ ngwenda kwĩra andũ arĩa marĩ matũũra-inĩ kũrĩa atĩrĩ na mũno ta kũndũ nyambe njokie ngatho mũno kũrĩ mũthuri wĩtagwo Kagwa nĩwe nyumba kumi yakwa kũrĩa Endaracha he handũ harĩ kaũndũ tũgĩka hau ũguo twakĩrĩithia tũnyamũ ũguo Kagwa nĩwe nyumba kumi wamũhũrĩra Kagwa akoragwo hau no mũtĩithagia tũnyuru aca no Jomo nĩ arutĩte wĩra mũũru mũno agatũma nginya mũndũ wakwa wa wĩra mũrata wa tũrutĩra yake wĩtagwo Wachira akarĩithia tũnyuru the problem nĩ ndakorwo ngĩ-instruct radio wa instruments kuma kũrĩa mwena wa Narumoro na mautaga wĩra mwega ndamwĩra atware disinfectants ciothe kũu acoke eke fumigation acoke eherie nyuru icio ciothe mũndũ ta ndingĩtuĩka atĩ ndarĩria mbũkũ koguo nĩ ireheririo ndaheana instructions kũrĩ mũthuri wa nyumba kumi wĩtagwo Kagwa gwakwa gũtikarĩithio rodents icoke gĩthaka na nĩ nyonire atĩ nginya ta makakinya Joy nĩ ararĩithia rodents ũngĩkĩra mũndũ wĩna macaria namba 2 nĩ wega kwĩra andũ a itũra rĩu atĩrĩrĩ kũu Tanga kũu Watuga kũu Charity na kũrĩa mũno ta ũkwanja kuma harĩa Haitũ ũgĩthiĩ ũguo ũgĩthiĩ kwamba rĩa Firibu wambate ũguo Gakanga kana wambate ũguo ũgĩthiĩ ũguo wakorwo nĩ ũrarĩma ũirige ti business ya mũndũ atĩ arire ng'ombe ciae kũrĩa gwaku wakorwo nĩ ũrarĩma ũirige na tondũ gũtirĩ mwana ũkoragwo na mũgũnda ndigwĩciria nĩ gũtinda agĩcokera maũndũ macio gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ ona ingĩrĩo ona ingĩtũgũtwo wakorwo nĩ ũriganĩtie na bara nĩ ũirigĩre kĩrĩa ũreka tondũ kwĩna andũ angĩ ora huhu mũno marathiĩ nginya magaita ndawa atĩ nĩguo mahiũ ma andũ marĩe makue ũgakora nĩ ngai cia ũiru oro ũguo koguo maigue kuma Inooro matũũra macio ũirige wakorwo nĩ ũrarĩma kana ũtige ũreke andũ makorwo makĩrĩithia koguo ndacokia ngatho tuma na PMK wagĩthiĩ ũgeithĩrie mũno atongoria na ngwĩciria twĩna Gordon tũkũbanga mũno tũkũmenye nĩ mũthenya ũrĩkũ tũngĩhe mbeũ njĩthĩ na mũthiĩ kũrĩa mũrĩ mũmere ithuĩ we are supporting you people ũrĩa mũgatwara nĩguo tũkwĩka ona niko tarakĩnjĩra na thiĩ ngageithia atongoria aitũ mwena wa mbeũ njĩthĩ nĩ arĩkũ ũrageithia nĩ ithuothe no amageithia mbeũ njĩthĩ harĩa othe mũrĩ congratulations asante sana Zaki Onothia nĩwe Deputy Secretary General na Dan Mwangi Executive Director thĩinĩ wa kĩama na nĩ makũndũmĩte ngeithi by the way marenda atĩa nani manjĩrire ngũgeithie mũno na manjĩra ngwĩre chama yao iko imara hena Shiro wa ciana nĩ amũgeithia mũno Shiro wa ciana njĩra atĩ ndanakoma igua thanks so much you are putting it thayũ rwĩmbo rũrĩa thakire acoka uga ndereti yanyu yuma njega biũ nĩmane university nĩ mwakera wega mũno na rũrĩrĩ nĩ rwakena bas by the way niĩ gũtirĩ hĩndĩ goka gũkũ mĩaka yakwa ya kumwĩra atĩ mũnyite ng'ania mbaru mũthũre ng'ania andũ acio othe mũkumagia mũgĩturagĩria maru nĩ andũ njũĩ ti kũmamenya kũrota nĩ andũ twananyua cai ona ngamamenya matarĩ matuĩka kĩndũ koguo I'm not excited very true nĩ andũ hostete tau hena mũndũ wanjũragia atĩ nĩkĩ ngamwani gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ nona gĩtĩ kĩu gĩikarĩte PMK gĩikarĩte Raila Odinga kĩu gĩikarĩte itinga gũtarĩ mũmemerekio kĩahutire itinga hau nyundo tuo 6 rĩu tuka hau ũguo nĩ ũndũ wa rĩu succession policy cia Kibaki nĩ mararũa gũtoria ũhoro wa 2 no nĩ twacoka twarĩkia gĩthurano rĩu tũrathiĩ harĩa twendire manja kwĩrana nĩ wahenirie hau ũguo ngamwĩta agaikara thĩ hau awa marũa a Kalonzo au Dr. William Samoei kwĩna andũ makoretwo makiuga atĩ mwĩ-inĩ ndetire Dr. William Samoei Ruto MP Eldoret North ũgaratinda ũkĩnyandĩkĩra warĩ kũ hĩndĩ ĩyo MP afutwo minister wa agriculture
ngimwitaga ikarire giti kiu na no ndirikane ari na ka jacket kare ga kindu creamish na jini yari ya navy blue au mseo sio hinde yo ithe ndakiri kimwana of course taithwe na kijuria kwani hatujuani no tutajuana bwana riu koguo no wega ningi andu magitwaririe na gitioro hanini na tugacoka tukauga atiri bururi uyu tutirathama bururi uyu ti Uganda bururi uyu ti Tanzania bururi uyu ni witagwo bururi witu wa Kenya na gutire kundu tugathie wa mbere tu twire andu gutire constituencies iragayo tugakorwo twina 290 constituencies na twirirwo atiriri ikuthie maundu macio mihaka igicenjanagio oro kahora Ethecon na nä må thuri wetagwo Ethecon na nä må turukana cio no kå menya na må gå ikara ä no ä tagwo tabarä ra itå ya university na andå by the way andå makena må no thä wa university he må thuri mwana mbeå njä thä cia harä a gä kå yå iranyandä kä ra haha matongoretio nä må ndå rero Timothy Mburu manjä ra nä maraigua mä tambo na manjä ra mbeå njä thä nä yageithä ka na nä auga atä rä rä nio makamenya 2027 yule gaikara ona he muthuri ugitwo Kabamiano na mundu ugitwo senator ule wale wanaketa Ngugi AG na andu angi ndiona ha maraiga Ngugi ageire ko Ngugi ari bururi oro uyu he muthuri wetagwo Mburu Kiongozi Mburu Kiongozi ni muthuri wa governor Susan Kihika ajira tondu ni mara host etagwo Mburu 100 Mburu 100 we Mburu muthuri mwega Mburu twakugeithia muno hari ori tondu ririkana first gentleman nio manyitite ogeni MPs senators othe kuria Naivasha umenya ni hindi merekeire gucoka thiini wa bunge mehere thiini wa recess kunu kuomena kuo tukwaitire muheshimiwa wa Bugo wa Inaina cutuma nake tukwaitire na Cieni nake jano auta wira tuna bunge igana muheshimiwa ti Mary ne mubugo wa kile Mere maige ni akugeithia muno etagwo Mama Kazi by the way nyamugeithia muno na ni autite wira muno kuria Kirinyaga mbunge etwo Mama Kazi etagwo Mere maige no mbunge akuria mwena wa Mwea mwacoka mwageithio muno uri rugamirire ruhonge rwa barabara thiini wa mbunge na transport GK niwe mubuga kuria Dia ona kena mugeithia ni muthuri mwega muno na tugeithia riu koguo maundu macio mothe ni motuko tugitiriha ndacokia ngatho na ngurie kiurio ona mundu ugitwo Kawajiko ni ndona akiuge mitambo-ini mheshimiwa Kawajiko no cokio mwira atiriri no ndimwendete ko ni muthuri mwega Kawajiko atukire mubunge tondu karirija matwa mwita kiaguka kiraguka na ithu tukiwa tumwirihirie na kumu Kawajiko tondu ni kumende athurirwo nginya umuthi uyu ni akita makiria ya kilomita 60 na arugama iguru wa ngari akeraha akaiga kuma hindi ya wiathi wa henwo kiamba gutire mubunge waka kilomita 60 na miaka 3 asante ona mundu ugitwo Beti wa Maina ni umui uriku wa Murang'a mama atiriri ni athikiriria ni akoretwo akihe anake na group cia tumia miatu na iga atumia acio ri ni mahotete guthwa uki na to guthwa tu makahota kuhingura sako na sako ni marakombithania mbeca macio maundu maria tuga ma empowerment ni maundu mega thengio muno maitu muthuri wetagwo Wainaina wa Mbugu wa Inaina kana Kirima niwe mubunge wa kuria mwena wa Uthaya kuria mwena wa Naivasha ajira ojite tu jeriria nake magitongate good muthuriti wa Inaina pesa mfukoni ni ajiraga iko uno mbeca cioneke na ngona indo nita cia kuiya good ora ndingira godo tondu no amakeri guthi thino kai kuri the ici ni nyingi na twacokia ngatho muno ni ndware na muthenya wa tugakorwo twi hamwe nawe muthenya wa rucio thina tubare itu yake muringa mithoni maiko njega tugakorwo tukiaria horo ige maini na atumia no tugakorwo tukihera hari siasa cia riri atumia ona one metuaga victims atumia ona one mendaga
gutumira utumia makienda guthurwo ithagu miritu muthenya wa muthe thimu 1824 ithagu thimu 1824 eroiga arata amwe na niwega muigue andu ethi arata amwe mutingihokwo igwa arata amwe matingihokwo no ni kuri arata mangituika ehokeku ona gukira ario a nyina na mundu muigua hau arata amwe matingihokwo no ni kuri arata mangituika ehokeku ona gukira ario a nyina na mundu choye the faith karibu sana asante muthe ni gwetire rika riaku kindu mathengia mukirite rakio no nderu shohi wa Ithavethi karibu sana na niwe ti cia kuhandwo irio ngithio no ngimunya ndo ngigucia ciume ona tare njwiriri yandagiriro ndariki kumenya mundu kinya miaka ngiri riu maundu mangi ni marabata umwe wamo ni nderu nyingi karibu sana choyo the ulio ndio kuona kira ane kokoliko karibu sana mugeno tukumwega tukutiga moko-ini ma Chohi wa Ithavethi. Good night Rabura DK Karanja mena Richo Daniel uria wikite nowe ungihota uguo niguo turaiga tukenete na wacemania na deputy president mwire atiriri muhoya ni kindu kia bata muno thini wa muturire-ini good utu umwe muthuri ti Daniel Arap Moi niwe watwaririe rita ria mwisho akirikia wathani wake atwirire kiria kia muturia miaka 24 nio kira rucini kuhoya na gucokia ngatho good muthuri ucio ri muthuri ucio ni mundu mwihoki Ngai okay ni oe Ngai we na Ngai ni arata asante ndikurie ni mwana wa bishofu na mwana wa bishofu ri ukuraga na mutaratara ukuraga witigirite Ngai na wendetwo ni andu uthio umwire ageithie Moses ngoma report ni gukinya onaketo professor okoro ndarathikiriria hera mundu wa hena andu ake marathikiriria tondu mwire atiriri orie Moses wa ihurano either no kwa yari timu kana oria kwari good na mudikanie 315 room 315 yoro imba zento kumegwata kazi kumegwata acha tigana eke ya bei kare ni ndo wa thikito mugero tuko good Sare
Oh yes, na hatiri udatangaja goko ni Koinoro ni muciĩ wa Tuginotana. Thengiũ mũno we ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Asante sana ndakũnyita ũgeni. Niĩ njĩtagwo General Cohi wa Ithebeth, ona muciĩ wa Tuginotana ngagĩkũnyita ũgeni mũno na nĩngĩũĩ maũndũ makuona nĩ mega makĩria. Karibu sana ndakũnyita ũgeni nĩgetha tũkĩambanĩrĩrie nawe wega. Rĩu kwambĩrĩria ndagĩka ĩno nĩ thaa thita na ndagĩka 25 tũgũthiĩ wega tũhoreire. Yes, tutaenda mzuri sana tũhoreire wega we tukiaranĩria nĩgetha tũgĩthondeke mĩciĩ. Njugaga tukaria uma na kaũndũ rĩ ũkauma wĩ mũndũ ũtarĩ na maũndũ maingĩ, ũgakorwo wĩ mũndũ mũhoreru na ngoro yaku ĩgakorwo nĩ njiganĩru. Karibu sana, ndehoka mũthenya waku wa ira ũrarĩ mwega na nĩ wagĩtwarithio wega nĩ mũndũ ũgwĩtwo Derito Waihũra mena mũndũ ũgwĩtwo Gordon nĩ magũtwarithia na njĩra ĩmwe njega. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ wana twambĩrĩria ndagĩka ĩno nĩ gũthiĩ pole pole nginya rĩrĩa cirĩkĩhanda wega o thaa 10 na tũkĩrĩ na mathaa matatũ mena kĩndũ nuthu ũguo na nĩ gũgĩkwĩrĩra ndĩrakwĩrĩra tuko sawa na tunaenda sawa kabisa. 22989 yone namba ya SMS no ũjarĩrie kũu nĩ Koinoro SMS. Wona wajarĩria nĩ ngũkuona na nĩ ngũigua wega, na ningĩ ona ũngĩkĩnjarĩria kũrĩa kwa @Inoro KE kũguo the gũtirĩ handũ ona hamwe itagũkuona. Kũguo the nĩ ngũkorwo ngĩrora ndũmĩrĩri yaku. Mũthenya nĩ mũthenya wa Ladies Wednesday, kũguo nĩ mũthenya mwega wa gũkorwo ũgĩcokeria Ngai ngatho ona gũkĩririkana mũndũ ũcio waku wakĩmũririkana na ũgakĩmwĩra ũrĩa ũmwendete nĩgetha maũndũ magaikara me chonjo. Karibu sana twambĩrĩrie na kũingĩra kuo wega na ngĩkũnyite ũgeni harĩa hothe ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Rĩu nĩwe ndatigĩra gĩbarũa, ndenda kũmenya ũratwamũkĩra wĩkũ, ndenda kũmenya wĩkwarahũka atĩa. Twambĩrĩria mũthenya ũngĩ mwerũ. Ũmũthĩ nĩ tarĩki cigana? Ũmũthĩ nĩ tarĩki 28. Koguo ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mũthia wa mweri ũyũ. I think akorwo ndirahĩtia nĩ mũthenya wa mũthia wa mweri ũyũ, kana nĩ ndĩrahĩtia mweri ũyũ wa no nĩ Januari, tũtirĩ February andũ a Ngai. Mũtinjĩre ĩrĩ kĩwari akiri ciakwa iranjĩra twĩ February. Hapana, tuko Januari. Koguo twatigia o thikũ cigana ũna nĩgetha mweri wa Januari ũkorwo ũgĩthira. Poleni sana atĩ ngugĩte ũmũthĩ ona niĩ ndĩ itherũ. Amenya he mũndũ aigua tarũga handũ aigua atĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mũico wa mweri ũyũ. Hapana, tũtirĩ February, twĩ Januari. Hakiri ciakwa ngana cio ci February ndiamenya nĩkĩ kĩrangia. But anyway, karibu sana. Tariki 28 mweri ni wa Januari 2026. Gũkũ tikoge nĩ Koinoro na nĩ muciĩ wa Tuginotana. Karibu sana. Inoro mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda. Inoro kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici
nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo bia rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 860 star 411 hash. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo bia rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 860 star 411 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga, tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 812 star 790 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 812 star 790 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Amani darona tande baba,
Oh yeah, sarauda rwarufio nä rwa må ndå gwä two Ngarå ya Junior wa kå rä a Thubukia. Yes, na no kä må nania mwacimwa rä kå rä a kå ndå gå gwä two Subukia. Kä geithä ke må no hangeithanä rie kå rä a guothe kå rä a kä enda sana kule kwote. Salimiana sana rå gä tå kä njä ria wega thaa thita na ndagä ka 36 rwätagwo må thamaki å rotå ra. Yes, na atirä å rä tangaja na mathani mega maya tå gä twarithanie twä hamwe rä u twambä rä ria ndagä ka ä no tå gå thiä nginya rä rå rä kä igua nä ciahanda thaa 10. Karibu sana ä nä hä ndå raingä ra mä tambo-inä. Thank you nä gå cagå ra inoro. Thank you nä gå thiä na mbere na gå tå thikä rä ria. JM aranjä ra niko ndani kå rä a kå ndå gå gwä two Tatu City loud and clear. Tuko pamoja hadi tamati. Mwaura wa Manchester Mountain View, thank you muno. Rajira umuthi ni muthenya wa kindu gigwitwo WCW. Ndaretikia mweri uriku inama. Yes, Januari niyo ni yarika yatigia thiko ni cigana ni ithatu. Yes, yatigia kindu thiko ithatu. Yatigia rucio 29 30 na Saturday 31. Yatigia thiko ithatu. Koguo ri aria marauga ati Januari anga ina thiko magana maigana. January is done ya 2026 yatigaria thiko ithatu. Na Januari eguthira ni tukiuga mwaka ni ta wathira by the way. Ikani uri wamenya ati Januari ingithira oguo ni wiguaga ta wahumuka. He kaundu gokaga oguo kaigua ai anga ndahumuka we. Januari ni ikoragwo ikarĩire mũndũ nginya ũgakĩrigwo kũrora na kunona ke Ngai nĩ okaga na angĩkorwo nĩ ithua yarĩ angĩkorwo nĩ ithua ya Januari yakorwo haha na yacoka yatũtiga ĩti Ngai mũnene ene yatũgaicokia ngatho. Thank you very much, asante sana. Ndona mũndũ gwĩtwo Ngigĩ wa Cũraia rĩ kũrĩa Kwanya Kĩnyua aranjĩra mĩtambo-inĩ. Johnny Ngarĩ wa kũrĩa wa Hema kuma harĩa Kawa West mĩtambo-inĩ. Jamba hena mũndũ aranjĩra etagwo John Ngarĩ wa Hema, thank you. Onake aranjĩra mĩtambo-inĩ mũno. Ndona Noe wa Ngarĩ aranjĩra ndĩmũgeithĩrie Mũgatũndũ arĩ Sawera. Na ndona mũndũ gwĩtwo Ndegwa wa Nyandarua Nyamatamu Products mĩtambo-inĩ mũno. Kavore Daniels wa kuma kũrĩa Nyagĩcuthi kũrĩa Kĩrĩnyaga aranjĩra mĩtambo-inĩ onake, asante sana. Kanyegera wa Ngarĩ wa kuma kũrĩa Kĩrangi Gatũndũ South onake ndamuona aranjĩra tuko ndani. Babake Adrian aranjĩra mine today is to send my condolences kwa family ya Mama Kennedy wa Weru kwa kuachwa na their son Daniel Mahigaine. Massive poleni sana. So hitoya mwomono jitagwo Michael Ndegwa aka waru kuma kũrĩa barabara-inĩ rungu rwa mũtĩ, thank you. Njoroge wake huyo ndamuona, thank you very much. On heka ndai haha murata wakwa muno yitagwo Atha emitambo-inĩ muno aranjĩra maundu ni mega. Atha tiga kũnjikĩrĩra, ngwĩciragia twi February, ndiamenya kana nĩ Valentine ndĩramis kana nĩ namna gani. Amenya nĩkĩ nĩ ngũhĩtanĩte hau no ti ũhoro. Mundekere tutikwenda nĩ mahinda ũrĩa marathiĩ rĩu gĩthiĩ ũgakora rĩngĩ rĩ ũhĩtanirie. Maũndũ ta maya nĩmo magatũma tũimwo muoyo. Tondũ nĩ ũkire nĩ ũhenirie andũ atĩ nĩ mweri wa atĩ nĩ December na hĩndĩ ĩyo twĩ January. Good. Ndona mũndũ gwĩtwo Mĩrĩ wa Ngũi kana Mĩrĩ Full Force mĩtambo-inĩ mũno aranjĩra mĩtambo-inĩ nĩ yatũthikĩrĩria arĩ kũrĩa Nyĩrĩ, thank you very much. Aranjĩra Konjo ũyũ angeithia na cia Wakĩawa. Ndĩrabatara gũcokia Wakĩa maitũ ndigwĩciria ndĩrabacania hau ngwĩcia ndĩ chonjo. Niko sawa kabisa. Shege wa Step woi rekei ndĩmwĩre Shege wa Step aranjĩra mĩtambo-inĩ mũno akoragwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Florida kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Cocoa Beach kũrĩa Florida. Aranjĩra reke ngwĩre gũkũ tũkũnĩtwo nĩ heho tuhana kĩndũ kĩngĩ. Gũkũ tũrĩtwo nĩ heho like nobody's business. Ndiamenya nĩkĩ America rita rĩrĩ winter yao nĩ yarituha mũno. Ndiamenya nĩkĩ winter yao nĩ yarituha mũno. Gwĩciria nĩ monete winter gĩthemba ta gĩkĩ mĩaka kĩhĩri we. Urakora snow igwĩte ikagwa. Thirikari yatũmĩra mbeca nyingĩ mũno gũkorwo ĩkĩeheria kĩndũ gĩgwĩtwo snow mabarabara-inĩ nĩgetha andũ mahote gũthiĩ wĩra.
anyway hatiri undu araja ndimugeithirie mamu wao na ithe wa mamu wao na baba wao metagwo Mr and Mrs Step me haria Kimende arajira ni akwenda makinyirwo athakirwo rwimbo rwetagwo Jabirwo John de Matthew sawa sawa riu ni ngukunengereria ikaroro hau baba witu ni ruguka ndukaigua umakite ndona no ngiduru wa Njogu arajira mitambo-ini muno araja ndimugeithirie Njoroge Mtetezi Tito wa Shaina Mwangi Njogo rero ndimageithie muno arenda rwimbo rwitagwo Jane wa nene rwa Samuel Kiambo hena mundu ajira uyu ni mzee Mwangi Njogo arajira happy WCW karibu sana geithia Mr Tom Kangethe ari kuria Atlanta Georgia kuria America ni ageithike muno Tom Kangethe geithia wa Kamano wa Kirere Njoroge Migwe of Kihuyo Tetu na Macharia Mukurino na Miri wa Kanyajara quick recovery kwi mundu witwo Mr Peter Githina na ndiu Peter Githina kana ni akiumire kuria Kenyatta ndiramenya kana ni umite Kenyatta kana ario Kenyatta ndatigire akomete kuria kundu gugwitwo Kenyatta National Hospital but dikiu kana ni akiumite na no wega tukimenya nigetha maundu magikorwo mesawa nigetha ona tungikihota gukirugama na muthuri ucio ni umwe witu hatingikorwo hega wa Kamano akirere thengio muno aja good morning wa the Fethy ni kondani geithia patron Dr James Murithi wa Kang'ara HSC OGW na mundu gwitwo Maina wa Maguru na Nduru wa Njogu na ni wa Kamano wa akirere thank you haya icio ni imwe cia aria marikitie kuingira ndingia mutigoro uguo no nginya ingiatigirira ni mwakiamukira ona inywe mundu ni akigwa ni atamburikana nigetha riu tukiambiriria wira karibuni sana ndina mutukanio wa mundu gwitwo DJ Mark George haha ndenda gukorwo ngikunengereria kindu gigwitwo mutukanio cio rori na ndrenda kamwira tuingirite hau ri yes ndenda kamwira tuingirite hau ngorwo ngikumenyithia ciegi kindu gigwitwo Changamkia Krisi ndenda ngorwo ngikumenyithia ciegi Changamkia Krisi na ndenda wingire haria ha star 236 star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash kuria gwa Changamkia Krisi ndenda wona waingira hau tukorwo tukiguithania ati ni ngukuhe ciringi 10,000 umuthi ni ngunengera na 10,000 Kenyan shillings kuria gwa Changamkia Krisi akorwo ni ugwitikira kuingira ndahoya wingire ku orori ndagikeno ndahoya wingire ku orori nigetha maundu makorwo me sawa sawa Changamkia Krisi ni rakuhe kamweke ga kwihotanira ciringi 10,000 thaici na kiroko mwarimu akiingira haha ena bia wega mwarimu akiingira haha kiroko ni agakorwo agikunengereria bia na njira imwe njega kiria ni ingikuhoya tafadhali ni witikire tu gukorwo ukiingira haria ndagikeno na uraingira atia urathie haria haria wikagira namba haria ha phone ati urathie haria wikagira namba ukienda kuhoya mundu namba ri kana ukienda kuhurira mundu ri he haria uthiaga hau niho urathie ukahinya star 236 star 2 hash ati ukahinya ki star 236 star 2 hash wona wahinya star 236 star 2 hash ugacoka ukahura wona no wahura wahinya kau ga kuhura ri igagutumira kiuria immediately na nigetha umenye ndunahingicania ri kiuria kiu kirambiriria na Inoro FM tariu ni mandumira o kiuria makoretwo makindumira muno ciahanda thaa 10 cia rũcinĩ nginyagia thinacara cia rũcinĩ thiini wa Inoro FM ni hindi ya tabarĩra ĩrĩkũ kigoco rũriĩ-inĩ kana thereruka riu hau ni uramenya ni tabarĩra ya thereruka koguo gwikira anja 2 ugekira 2 wahinya 2 uga send igakwira please enter your M-Pesa pin to complete your entry to Changamkia Krisi igacoka igagutumira kindu gigwitwo prompt ya gutumira hau ni horekira kindu gigwitwo pin yaku na wekira pin yaku ri immediately igakorwo ni ya gutumira kindu gigwitwo ni ya gutumira kindu gigwitwo ni ya gutumira SMS yo yambiririo congratulations na congratulations riandikitwo na capital letters
you have earned 100 points kana you have won these points, nä rakwandäkä points iria wakorwo å kä amå kä ra. Koguo we kä rä a niä ndä renda wä ke nä å korwo å kä ingä ra oro hau oro rä u, na wona wathiä hau maå ndå maku megå korwo me tofauti. Ndagå thaithana ndagå tå ma kuo oro rä u ndagä ka ä no star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Roro ndetio nä må ndå å gwä two Chege wa Step, rwimbo rwitagwo Jambi My Dear, rumå kinyä rä arä kå rä a kwa heho kå rä a Florida kå rä a USA. Salimika sana. Thaa thita na ndagika 47 tabarira nä racå ria njä tagwo General Shohi wa Ithe Fethi. Karibu sana.
njera Jambi akaende ya soka Akara ni mama za soka Jambi maedi ya jambi Jambi maedi ya jambi Shama shama Soka wenda hai Saya Saya Waweka Jambi Ay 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 niguo kwamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash niguo kwamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash muturire-ini uyu maundu ni maingi matari maringithie muturire wi miambato na miikuruko no riri kaba mwena wa Ngai Thaburi 73 muhari wa 28 aratwira atiriri no uhoro wakwa ri ni wega gukuhiriria Ngai ndiriheanaga uhoro wa ciiko ciaku ciothe nitucemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tumenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8 nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe Inoro ceceni hakuhĩ nawe aikari a Gatũra nginya Gĩtũra Gathangari o nginya Mũthangari othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe Picha linaanza sharata Picha linaanza shawaka Picha linaanza shachanganyikiwa Picha linaanza sharata Kweli mie amenikamata kwa jinsi navyomwangalia akinipatia nami sitamwacha nyuma nanipa mineso moyoni nanipa mateso shwela matera geto tamna pendi velezo nakula kwa macho 5-star girls in mchezo emuona kweli mie amenikamata DJ Mac George in the mix. Narangi frani ya kimanga Rugarafu ya kitanga Sombia kapita na kanga Nyuma figisu majanga Anamuna kungonya tena alivyoshona Umbo kama katuni wa kuchora Asingida Dodoma kitandani Sodoma Kiuno kama nyuki dondora Nino watu sumye na gira Wasijeleta nefarika mpira Chunga katu sijo kanzira Kashiko na ushize mutagira Mtoto yani mukiri mukire Mpaka ndani shigiri shigire Asa akili kidi digire Yendo mama chiburi chibuse Inoro's finest DJ Mac George Msapiri Wanasema nimechange, nimepitia mengi, please nipeni break. Nani rafiki, nani adui? Nani mpenzi, nani real, nani fake? Kuni discussi, wakutoa wakunipa maxi. Mvua jua hamtaki za wapi, you people talk too much.
mwingine atakutafuta kama na deal, mwingine atakukuta tumechill, akaleta maneno ya Kiswahili, atakujua unalipaje bill, mwingine atakutagi, mwingine haikiwazi ni hater. Ndio binadamu kazi, wengine mtanipendaga kisepa, za kuniletea shazi too much, hizo za kutaparaza too much, tatari this is too much, people talk too much, no too much, sinywe maji kwa too much, tatari this is too much. DJ Mac George in the mix. Hello, it's me again, Mr. Burudani, take away the pen. Pole kwa kuchelewa, si unajua foreign, na wapa vidonge kutuliza complain. Kichwa sijabeba kama pambo, akili nimetega kwenye chambo, fulu chaji na fulu bando, ukileta so unawekwa kando, ana maseke ukitete muulize, ila kama mapepe tulize, sema naye. Hello, it's me again, Mr. Burudani, take away the pen. Pole kwa kuchelewa, si unajua foreign, na wapa vidonge kutuliza complain. Hello, it's me again, Mr. Burudani, take away the pen. Niko reviewria na mutukania mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Sijabeba kama pambo, akili nimetega kwenye chambo, fulu chaji na fulu bando, ukileta so unawekwa kando, ana maseke ukitete muulize, ila kama mapepe tulize, sema naye. Kama ulijua cheche imekuwa kasheshe, wezi kuzuia mvua wacha inyeshe, sema nao. Wadese utauawa bure, sijalala nimeficha tu makucha, huku ndani ndo kwanza kumekucha, vunja mifupa waulize nani kachiwa bucha. Leo kama ni kishindo tingisha, leo kama ni mzuka pandisha, leo kama ni maji mwagika, leo kama ni mnazi katika, leo kama ni kishindo tingisha, leo kama ni mzuka pandisha, leo kama ni maji mwagika, na kama ni Dokire kana irogero deda hiki no nginya nderute guomboko ngiriguonje kiatia na maguru makwa mothe na mane makusoto ngironje thakuru niwe dance master yule wa madanza kudonjo ngironje ore moko hamwe na gasmairo nderuta ikinya ni ndithoko piga up burukanga buruka piga up burukanga buruka piga up burukanga buruka piga up burukanga piga up burukanga buruka piga up burukanga buruka piga up burukanga buruka piga up burukanga. DJ Mac George in the mix. Let's get right now. Kuja na ubad body moving like a fighter. Team panda vibe kuwe tight. Kama uko na mali kwa blank city light. Bend down, pause the line. I bend down, pause. Kahora kerirone karido. Kahora no menya tena toido. Maya matumbe maya maboyo. Sorry waka waka. Twende tena. Maya Kwevuria na mutukania mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Welcome. Nani mwingine wewe? Boss, rewind. Run it again. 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 Oh, me girl, you a bad man. You make the man them bad man. If you know day, I'm sad. If I don't know, you drive hard. Then you give that like Santa. No time for the banter. Shake it like you from Atlanta. And you dealing with the panther. Come, run, come. Run, come. Up in the dance, everything I come. The big girl I wine and them I come. My country people. Them go talk. Them just the parambulates. So story heavy and low. Never no bring light Generator whatever, yeah. Oh, plenty greedy man for them. Take a project, forget it, I do it bad.
Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mark George Msapiri. DJ Mark George in the mix. Mama, you done make me fall in love. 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 We still have money 'cause you done make me fall in love. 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 My sweet potato, I wanna tell you my mind, oh. I know understand, oh, 'cause I see well, but they say love is blind, oh. You see us today, so you are the love of my life, oh. I cannot deny, oh. I wanna make you my wife, oh. See, I never thought that I'll find someone like you that would capture my heart, and there's nothing I can do. I used to brag to my friends that I'd always be a player, but since I set my eyes on you, Mama, you done took this. Inoro's finest, DJ Mark George Msapiri. Inoro's finest, DJ Mark George Msapiri. Don't you wanna get with me tonight? Naughty exercise. Nina mademo ki Africa na siringi. Maisha nini jamaa, kitaka kujua kuja nami bara, mahali kuna mababy kadhaa, nice bums, ala Friday sana tuko ndani ya taxi, madem kama 30 kuna joto vinasti, wengine wakonje, wengine pati weusi weupe, wengine kati tere pole pole, achana na shorty, vitendo vinafanywa ndani ya moti, today manisha piga magoti, Inoro's finest, DJ Mark George Msapiri. Oh yes, session mutukanio mwega wa mundu gwitwa DJ Mark George Msapiri. DJ Mark George Msapiri. Ndikano waigua, ndikano wathikiriria mutukanio wina muthuri ucio. Kitu safi, kitu mzuri, kitu chonjo kabisa, na hatiri uritangaja maundu maikome sawa. Maundu ni mega muno. Thank you muno, ni we urathi na mbere na gututhikiriria. Asante. Thank you we ucagurite Inoro, na we urathi na mbere na gututhikiriria haria hothe uri. Thank you very much. Guku ni kwa Inoro. Thank you muno. Wewe ni mti ya nguvu, by the way. We mundu wa power. Wewe ni mti ya nguvu kabisa. Ndona Luce mwari wakagia akijariria. Luce mwari wakagia ndamuona akijariria na ajira mitambo-ini muno ni atuthikiriria. Arajira umuthi ni Ladies Wednesday, kwa hivyo lazima nimtabue. Na Luce gwicia ndage gutabura, ndungikiuga thirindi gutamburite ndagutabura. Thengio ni gukorwo mitambo-ini, geithia jeshi yothe iria iratuthikiriria haria iri, nigetha maundu magikorwo me sawa. Thengio muno, we urathi na mbere na gutwariria haria hothe uri ri. Ngai akurathime na gwike wega, Ngai athie na mbere na gukuongerera hinya na agigwike wega makiria. Riu ri muthenya wa muthi ntugukorwo tukiaria, na ndenda tukorwo tukiaria tondu thaa 8 ntuguikorwo twina Reverend David Mwangi, tukoretwo twina ndereti igie kindu gigwitwo kihiko, na wega tugakorwo tumithiete oguo. Riu muthenya wa muthi ndenda twari uhoro wa riri, gwakinya ni gukorwo mugisolve maundu when there is dispute, hindi ria mathanwa makongoranitie micii-ini, twagiriire gukorwo tugituithania macira kana tukiguana atia. By the way, umuthi ndirakuhe kanya u advice mbeu njithi, we ndirakuhe kanya ukorwo ki advice mbeu njithi, tondu ni njui view ni uwi mbeu njithi
uria ithuĩ tureka nĩ atĩ cohi mahĩtania na mũka mutumia arokĩra kana muthuri arokĩra rũciũ agakĩroka agũkĩanĩka cohi uyu ni deadbeat father agekaga matũhũ maingĩ. Rĩu social media gũtuĩkĩte nĩkuo rĩu gwa gũtuanĩra, na by the way wanĩkwo harĩa social media ũranĩkwo andũ magoka makũingĩrĩire, ũyũ nĩ okire gũkwĩra ũũ, ũyũ nake ahana ũũ, ũyũ you know judgment irekĩrwo handũ hau. Rĩu rĩ niĩ ndĩna kĩũria na ndĩrenda mũnjĩre, niĩ ndirenda atĩ maũndũ maingĩ, ndĩrenda o ũtare mbeũ njĩthĩ. Akorwo wĩ mbeũ njĩthĩ rĩ no ũkorwo wĩna idea. The best way harĩ andũ arĩa marahikania na arĩa mũndũ arenda gũkorwo agĩcaria mpoa wake mambĩrĩrie life, ũngĩma advice atĩa? We ũngĩmahe kiugo kĩrĩkũ rĩu? We nĩ cohi na mũirĩtu ũngĩ marenda kwambĩrĩria kĩhiko, ũngĩma advice atĩa? Unaweza wapea advice na kana namna gani? Ũngĩmera maikare atĩa? Gwakinya nĩ mahĩtania rĩ, andũ acio ũngĩmera hĩndĩ ĩrĩa gwakinya nĩ maga kũiguana rĩ, matuithanagie haranio ciao na njĩra ĩtariĩ atĩ. Ta makanjetereire ũnjarĩria nĩgetha njigue ndeto ĩno, njetereire ũnjarĩria nĩgetha njigue hĩndĩ ĩrĩa gwakinya atĩ andũ aya nĩ maga kũiguana, andũ aya nĩ maremanwo, andũ aya matiratwarithania, ũngĩwa advice aje? Ũngĩma advice atĩa maiguane atĩa? Wachani tuongee 0722200720 0722200720. Mbeũ njĩthĩ nĩyo ndĩrakũhe kamweke ũmatare, tondũ thikũ ici by the way nĩ mwahĩtania, mũndũ ũcio nĩ aumĩria, mwahĩtania na ũyũ ũngĩ, ũcio nĩ athiĩ, ũyũ ũngĩ ũyũ nĩ arora na gũkũ nĩ athiĩ. Rĩu thaa ici nĩ kwanĩkana is the new order of the day. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaria na mũndũ ũgwĩtwo Reverend David Mwangi mathaa make mathaa 8, no ithaa rĩrĩ tondũ nĩ thaa 7:09 nĩwe ndĩrenda ũrute mawaitha maku. Wewe nimepea chance ya gũkorwo atĩ nĩ wa advice-ana. Yes, we niwe rĩu advisor, legal advisor niwe. Ndĩrenda ũtare mbeũ njĩthĩ, ta mahe kiugo marĩagĩre ta kothi, mahe kiugo marĩagĩre ta kothi mũndũ wa Ngai. Just talk 0722200720. no kĩririkane ona tũkĩaragia kũu ingĩkũnengereria 10,000 no wĩke kaũndũ nacio, nĩguo hau nĩ ũhoro wa ma. Ngĩkũnengereria mĩkari 10 ngũikie mũhuko ngwĩre ici ĩka kaũndũ nacio, trust you me no ũhote gwĩka kaũndũ. Rĩu nĩkĩo ndagĩgũthaitha na ndakũria atĩrĩrĩ, wĩingĩre harĩa ha *236 *2 *236 *2. Kũu nĩ gwachangamkia Krisi, hanyũka kuoro rĩu, teng'era thioro rĩu *236 *2. David Kĩaria wa Thubukia ndakuona ajire mitambo-inĩ mũno na ngagĩkena ndona mũndũ gwĩtwo Moses Kemei rajira niko ndani ndadi mugethie Kennedy njera-inĩ akiwa kũrĩa Kĩamunyi na Ikuru na Rahabu Wanjiko popote alipo. Aya, thank you mũno mũndũ nĩ ajarĩrie. Pirazo mwanawe ndakuona, Mwagida wa Thubukia MCA mtarajiwa, thank you. Hena mũndũ ranjũria kana SMS ciake itakinyaga ka SMS ciake itakinyaga kana nĩ kũmena ũguo. Ui mwanawe nĩngĩgĩkũmenera kĩmũndũ wa Ngai atĩ kana nĩ kũmena ũguo nĩ ũndũ ndĩ mũiro. Mwathani Ngai niona ndakuona tene wathire na kamũthũngũ rwa mwarimũ Ndagi tuigue na diehards Mwangi Njogo vio asa oni Mwangi ni mzee Mwangi Njogo kweli? Ndigwĩcia nĩ mzee Mwangi Njogo ũyũ wandĩka ũũ. Mzee Mwangi Njogo no asa ũcio ti wewe ke confirm ka niwe tondũ angĩkorwo asa ũti mzee Mwangi Njogo tondũ mzee Mwangi Njogo rĩ yake namba ndĩ nayo tiyo eno hapana. Ndigakĩrigwo mzee Mwangi Njogo aranjũria ciake itakinyaga nĩkĩ na ũcio na akĩgeraga kawaru kidogo no aretwo Mwangi Njogo
Anyway, thank you very much. Hatiri udoge, karibu sana goko tikoge ni kwa Inoro. Na mushi watu ginotana jitagwo General Shohiwai the Fed. Mundu ucio ne ndamuona. Etagwo Pirazo mwana wene no orori oguo. Pirazo mwana wene SMS yaku ndigikinyire tene munene wakwa. Nduhorere oro hau katari worahikika. Anyway, 22989 getagirira mataro maku ma kindu gigwitwo kwibeu njiri star 236 star 2 hash kauna kuwa thukome ciringi 10,000 maundu maguikarire wega. Karibu sana. Kama kama olikekuwa yini danoga ene gutomana amunda tomana mwirana gateni olimu nikimwethaga ene ndekumenye nikimwethaga wakwa na no nyende kumenya nikarugamia Israeli wakwa urage mutumi iromo yana kirima na dolereria enyejerendeto iroti nibyo gukite kubura makara oi ke makara mawinuke na bia cia kunenda igania oi ke makara ningigakona gukugui ciakwa ni ciaga gitoero jogona wadeka wa maito dongo akaraja kabro ninyatagwo kwa mutumi uyu nanokio ndahikirie wambu itwage mucie nayo getioka mukinyoro ngarigo kana wendaga ndi mutengo ikie akagatuka engekaingura ndairaga nigikeno ndirare mucie rimwe nyonaga ndikahinganie nisevu mucie wakwa chura nona inegene oi ke makara umawinuke na pia cia kunenda igania oi ke makara nigigakona gukungui ciakwa ni ciaga gitoero sikeno dia kaiberia toni wa pada steka ona karaja wadungu Knoxville kirwara ole niedute nego dobole urura muligo kadua go biribiri natumafuri tokuhuruko niko tumunyati liteji dathondekaga nenyora takwa yokikaiganduka ndukana kirendo tuteja mahurukage nituthukitie mawira maingi nituitariro cia tumia magate misi oi ke makara umawinuke na bia cia kunenda igania oi ke makara ningigakona gukugui ciakwa ni ciaga gitoero menya ikomano andu ida tuire tuane de udagira akili nenyora takwa emuka kugura tigaga imiario mikena nyina wasiana uyu no atume yote makaburu nogire magudi kabwere ndoke murega oi ke makara umawinuke na bia cia kunenda igania oi ke makara ningigakona gukugui ciakwa ni ciaga gitoero
Jeffrey Gaideria Jamna Mazeras Wakane Kawes Mambo White Fashion Sticker Lukuni ya Muko Oh yes, hatiri ndutagaja wewe, hiyo ni kitu sawa. Rune rwa mundu gwitwo tumwitaga Joshua Kamuthamaki. Na muthuri murata wakwa witagwo Engineer Simon Muigai ari kuria Minnesota. Aigua rwimbo rwa gatengu. Aiguaga rwimbo rwa gacitereke nguire. Kwaja angikwa hutitie one for the road. Muthuri ucio aiguaga rwimbo rwa ka muthuri gukena na kuigua wega na hatiri ati undu ndagaja rwimbo ru ni rwega na rwi chonjo biu rwatukinyeria wega riu thaa 7 na ndagika 19 ndeoria atiriri ni kiugo kiriku kiu ungihe Gen Z na anake iritu aria maraingira kihiko-ini gwakinya ni maundu megie gutuithania ngahiha cia kimucie gwakinya ni gutuithania ngahiha cia kimucie ungimataririo mere ati because no nyende muno kuigua uria ngira andu aya ungimataririo mere atia tondu njui ndungimagira kiugo no nginya ungikorwo na kanyamu ungimera ungimataririo mere atia tama wetanjira tondu riri we hindiria wahikanagia ri probably onawe ni wagereirie o tuthina tuigana ona na korwo no wonire mundu akunengererie kiugo akwire o niguo maundu maikaraga o niguo guikaraga o niguo guthiaga ri ringi ndungire haria wari hena mundu wanjira atiriri ningi mera atiriri always solve your problems alone, never introduce a third party because love is for two. That one kills the sweetness. Wewe sina mundu wa advice ya doacio na rauga ati ni ingemera hindi ya mwahitania na hindi ya mwaga kuiguana ikaraga ithe mugakorwo ni mwatuithania cira ucio muri inyuere. Yes, ikaraga ithe mugakorwo ni mwatuithania cira ucio muri andu aigana muri andu eri. Waigua ndeto yo ndikana wamenyita ndeto yo ndikana wamenyu ati angimera akorwo angikorwo vio ni mwendanite ikaraga ithe mugeka atia mukaria mugatuithania cira wanyu muri inyueri na no mukorwo mwi sawa muno. Otherwise mwikurudi mundu wa gatatu murikoraga mwi haro-ini theri. Tareke tuigua uyu akuga atia. Hello Inoro. Hello. Yes, we mwega. Mwega. Karibu sana, niye njitagwo Cohi, we witagwo umwava witu. Ina niye njitagwo Kamau. Kamau, karibu sana. Ndina guku kundu gwitagwo Gathiani. Gathiani ni kuria ikamba-ini. Ikamba-ini nikuo ndagurire mugunda. Kamau karibu sana. Ntwakena. Riu ri. Ungimera atia we Kamau? Andu aya ri. Tareke mamenye makihikania mahikanirie mari eri. Mamenye mahikanirie mari eri. Na uria maharirie mari eri hatire mundu oi. Oguo kindu kiega ni maikare thi mari eri marie. Hatire bata wa kwanika ndeto ciao andu-ini. Okay, koguo we ungimera maikare thi uria mahikanirie mate gutinda ati na maundu maingi
mategũtinda na maũndũ maingĩ na mategũtinda magĩtambũrũkia ndeto kũrĩ andũ angĩ. Good. Koguo wega nĩ maikare thĩ marie marĩ o erĩ. Nĩguo hau aria wega mũno Kamau. Nĩ wega. Asante sana. Thank you very much Kamau. Good. Sione Kamau ikarai thĩ cirai mũtue cira ũcio mũrĩ inyuerĩ. Tigai kũrehe mũndũ wa gatatũ to mwarehe mũndũ wa gatatũ. Rĩu hau nĩ mwahĩtia. Haya. Tareke jigu ũyũ nake ekuga atĩ hello Inoro. Hello. Nĩ kwega biũ wa Gideon. Nĩ wa Gideon kuma thĩrũ corporation. Ithuĩ tũrĩ ngũne tũraũruta tũthiĩ na ũru gũkũ. Thengio ndĩrenda mataro maku ũngĩmataro mere atĩa anake aya na airĩtu marahikania. Anake aya na airĩtu tondũ niĩ kũu no ngĩhĩtũkĩire na niĩ ndangĩhikanĩtie ndĩ mwanake kwanza ndĩ mwanake ngĩka ũhiki rĩ. Aya wahikanirie wĩ kijana warĩ na mĩaka igana? Ndarĩ na 30. Warĩ na mĩaka 30? Ndahikanĩtie ndĩ na mĩaka 30 niĩ. Na njĩkĩte ũhiki wa kanitha niĩ. Na kuma hikanie niĩ ona wakwa ona ndarĩ ona rĩmwe. Aya ndarĩ aumagara ona mũthenya ona ũmwe. Aca wakwa ndarĩ ona rĩmwe. Na tũtirĩ tweta mũndũ atĩ oke atĩ atũiguithanie. Mĩaka ĩyo twĩ nayo twendie itirĩ. Tũkoretwo tũgĩcobu mathĩna maitũ tũrĩ o ithuerĩ tu. Mĩaka ĩyo yothe. Na tũtirĩ tweta mũndũ ũngĩ ona aciari tũtirĩ twameta. Rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoretwo tũtũrĩte tũcũbĩte mathĩna maitũ twahĩtania tũgaikara thĩ tũkaranĩria na macio tũkanina. Rĩu niĩ andũ aya aingĩ matara ndĩmere atĩrĩrĩ mendanire marĩ o erĩ na wendo nĩ wa andũ erĩ na maithikiri kwanza ĩragwo nĩ andũ erĩ wagatatũ tigana nake. Rĩu maikarage thĩ marĩ o erĩ magacobu mathĩna mao makaranĩria na magacobu mathĩna mao na makaiguithania magatigaga kũrũganĩrĩra na magetĩkĩra gũthikanĩrĩria. Kĩrĩa andũ mekaga gĩtũmaga andũ mahe kũiguithania rĩ nĩ ũndũ wa kwaga tu gũthikanĩrĩria atĩ gũtirenda gũthikĩrĩria ũrĩa ũngĩ. Nĩguo agoka igũrũ nake agoka igũrũ makaga gũthikanĩrĩria. Reke makenyihanĩria na mũndũ agathikĩrĩria ũrĩa ũngĩ na meka ũguo rĩ nĩ mekũhota kũnina mathĩna mao ona kũrĩa marahĩtanĩtie rĩ nĩ mekũiguithania na nĩ megwaka mũciĩ wao. Thank you. Haya ũcio nĩ wa Gideon nĩ woni wake. Waku nĩ ũrĩkũ we? Ũrona tarĩ atĩ ũngĩhe kiugo kĩmwe ndenda ũkĩhe Gen Z aya marahikania airĩtu na anake ũngĩenda kũmera atĩ hello Inoro. Hello. Yes, we mwega. Sorry, good morning. Good morning, Jen. Ni ukinyire? Mie nĩ nginyire ndĩ mta. Very good. Karibu sana. We nĩ kiugo kĩrĩkũ ũngĩenda kũhe anake aya na airĩtu aya marahikania? Ingĩamba kũhe kwanja mũndũ nguhĩrĩirie mũno. My brother. Ũrĩa witũ mũnini. Tamuhe kĩndũ kiugo arĩagĩre ta kothi mwanake. Tondũ rĩrĩ. Wa mbere rĩu tũraria nĩ ambĩte gũtigana na mũtumia. Kai nima. Na nĩ kĩhiũ kĩigua. Na statement ĩyo ndamĩbuatĩrĩra no ndũrandakaririe mũno. Nĩ kĩhihi kĩrathiĩte na kana kĩragĩire na thĩna. Ingiuga nĩwe mũru ona kodi arĩho. Kũringana na statement tondũ ona ni last year no tũrahĩngĩcanĩte kidogo. Tũikara tũtekwaranĩria no mwaka ũyũ ndĩrauga nĩwona ũngĩaga kũrekera mũndũ. Ũgũtũra ũkuanĩtie. Nĩ wega kũrekera mũndũ nĩgetha ũhote kũmove. Nĩguo nĩma. Ngĩmũhũrĩra thimũ no kĩrĩa mũno gĩatũma ona tũkĩrekanagĩra mũno ndenda njigue kauhoro kau gake na mũtumia.
to tigike na muiretu ucio atari mucio cio niguo nima kimuhurira simu ndiraingira kumbe ni ali black list na DOA aya erage riu mane na my brother ore witu mukuru amwirage atiriri yes ndirona siro akegeria kuhura ndamenya haria ndamuikirie ona niguo haya akihurira ngimura atiri ndutire tiga kuhurira ndina tubonge nigetha twarie tukiaranirie nawe ngarenga nigetha hure kumbe ndiraingira ndare aranduta haya riu ni twakiaririe riu twaria ngikimuria riri nyina ng'ania ndeigua tata koragwo kuu kinjira ni twambire kuitania kidogo ndona ndarakihe itio na kono ahote kumwira etikire kuoya thimu yakwa ri no nyende kumenya uria ciana icio iguthoma tondu nona riu nake uria muiritu nake ni kurakara ndoyaga thimu otigani aikoretwo kuma auma kuu ni akoretwo agagite ako kundu gutena network haya riu hindi ria ndoririe madamu ri akinjira ona we mwanake ari na thiku sijita kinya kigima atari kinya muci na hindi ria ataukite riu enjira agiuka no ndega muci aurire ucio ndota kiria mai ndota inirwo akimwira atiriri ndiga ukore kuu na ndaukora ni ngukuraga nake akimwira atiri ko tangiuka tukiarie ngimenye nikijikite kimwira ndirenda gukora kundu kuu na no na hindi ciana irahinga ireka kigerio by the way athire kuhombora handu na hau uguo nigetha ciana ciike kigerio kabura agithiite kwa tondu hau ti yani hau ti hakuhi uguo ciana ciaika kigerio na then ria kire ni kuhura thimu kwao kwa muiretu akimera ati niera mwari wao ndakamukore gwake tondu no amurage ona kiugo kiria arahutira riu madamu mwaka mweri ainini ciana ciarikia kugiweka kigerio ri riu akihota kuma hau aurio yagute niku akomborete na agicoka riu kuma irio na agigithie ni akumuhura thimu ndaki makiria kinjira ati ararenda ndora ngimura ko agikire gwakwa atiri muhorerie hakiri guku gwakwa kinjira matingihotire tondu gwi kundu kungi marathiaga yani riu ndeka mathabu ngana ucio witu niwe muru tondu ndakiigua miena yeri uria harathie no aganu reke ngwira ni undu uria njui ni atiriri hakwa ingimera nuona hindi ciothe andu makihikania uma ni atiriri mundu ndathiaga ahingite maitho ati agacemania na ucio acemania nake agituika ni maria na imenda nae matuika gukorwo ni maguikarania ni athia akionaga ingi no hari andu acio othe ri agacagura uyu agacagura umwe so undu uria uriho ni atiri tondu niwahota kumwariria ni mwaiguithania we ni wamwenda nake ni akwenda riu undu uria uriho kiria giko kibuatite gutiana nona itio itio muturire-ini ni cia bata muno na ti ati tondu riu mundu ni agitwara mundu nyumba ati riu ningi ni agituika ati ni agukimwagira gitio manyitana mateithanie nake onake warehwo ri onake no akiageria gutia uyu nake wamurehe nyumba to ni agitigoro andu angi amwitikira koguo we ungimera matiane gutiana na atiriri cohi he mutarani njiriga kuona ha TV ni akiuga atiriri ni arigagwo ni na ni amakirie by the way augire atiriri ni arigagwo ni problem iri kuingira magusuvika ni andu eri marutaga nguo magakoma uriri umwe tondu ni mukuhaniriirie muno ni kumutangiheana mwirane handu haha ri iguthio reke tureke mbica handu haha ri ni urahetia
reke ile ti uguo niguo ko ingiuga muno mateane tondu andu acio mari eriri gucukirwo maundu ni andu angiri ona ringi angi ni kumahingicithania wona niguo asante sana thank you muno kende mahe space nini ihinda nao maheane horo nigetha tukiigua ciange nao thank you sana Jane asante Shere Jane na Jane no akuria Githurai ni mutumia wikangitie matuko na nima ungeigua mutumia wikangitie tumatuko agikwira ri ni ugakimenya maundu ni mega na maundu ni akuhe kiugo kiega ndona Koi Williams ari kuria kundu gugwitwo rwa Kabete na kerajire mitambo-ini muno thank you Koi Williams tunakupenda sana tukwendete muno and all the best maundu-ini maku mothe magikwagirire and God be with you maundu-ini maria uragerera thank you hello Inoro hello hey hello kwarwa tia wewe mwega gugane uko gwacha bebi ne nie jetagwo cohi wa ithe bethie we witagwo u ne nie kayo kuhuraga kwiti kwa Inoro gitagwo Murige karibu sana no gitige gwithikiriria to ndaigua to rethikiriria wethikiriria ni gutinika kuma guku maragwa Nyagacugu riu Murige ungimahe advice iriku we ni ure ngiuga ri ni andu maikaranie na thayo na magacira kimwe okay andu maikaranie na thayo maitania ri maitania magakiaria magakiguana tondu mathi gwetha mundu ungi mariririe mundu ucio ni wa kumahurithania good ikugo ngiuga maikaranie na thayo na maikara na thayo ni mekota guthondeka mucii wao no rugame wega good hau akiaria wega biu munene thank you very much asante sana ndakena muno ni kuingira tondu ndahureka ingira good no kigeithanie kuria maragwa watwira ni maragwa Nyagacugu ndukigeithanie kuu muno munene asante sana ndageithia muno nginya mutumia wako ni ageithi ketagwo atia mutambure tondu ni muthenya wa umuthi etagwo Ruto wa Mbui mwire ciugo igiri cia wendo munene no ndari kuone thiite kumacakaya handu we mwire ni ikumukinyira munene ndamugeithia muno na ni ndimwendete muno mwire I love you babe mwire I love you babe I love you baby thank you munene asante thank you asante kadeo ni ageria ni kiarume ndire ki by the ndira menya ni ki gitumaga arume kaigi ungimwira ete koja aria maikangitie matuko akuria ground ngimwirete muka babe ndi thina munene hello Inoro we mwega igwacio atuthikiriria ni twakugeithia we uratuthikiriria hau atuigeire o haria anyway thank you no rathi na mbere na kuingira kuria gwa changamkia Chris *236 *236 *2 *236 *2 kono no gwa changamkia Chris ndenda ngunegererie 10,000 no nginya ugichangamke tondu riu ri ndirona ta murachangamka ndiramenya niki ni *236 *2 ugacokia kiuria giaku wega kiuria giaku ni haria ha *236 *2 wana wathi hau mauna makome sawa hena mundu ndona arutite point njega haria SMS arajira solving your problems and sharing together is best than killing one another just control your tempers very nice danajira no point iyo we waruta iyo ni point iravatara guthinjirwo ngoima iyo ni yes solving your problems and sharing together is best than killing one another just control your tempers hatiri ati kindu kingi kiega ta kiu mutikoragane munywa waku makuria ngatho gitabu cindakuona thank you baba maina baba kuiona ke ndamuona ari kuria Gatitu Nyeri good morning
Asante. 22989. SMS ikaingira ngameona na ngaigua wega. Aya, twambe tuthake rwiha twetio ni Koi Williams. Rũmbororo nĩ rwa Koi Williams, niwe wauga athakirwo na ngũcia noro gũgĩkinyĩra andũ matiganĩte. Karibu sana gũkũ nĩ kwa Inoro, mũciĩ wa Tugina Otana. Good morning. The king. Koro wenda nĩrĩra aniengia kwire tene, tondũ wenda ũcio waku thimagĩra ta ndawa. Wendaga rĩrĩa wenda na ti rĩrĩa niĩ ndenda, ona korwo nĩ mĩtĩ nĩwangĩrĩirie ndũci. Wendaga rĩrĩa wenda na ti rĩrĩa niĩ ndenda, ona korwo no mĩtĩ nĩwangĩrĩirie ndũci. Ũrĩa nyendete ndanyendete, ũrĩa wendete wendete ongi. Ithabu rĩa wendo rĩkagwo atĩa, ona anja ya ũrĩa ũkwendete. Ithabu rĩa wendo rĩkagwo atĩa, ona anja ya ũrĩa ũkwendete. Wendo nĩ ũrimũ mũru, wendagwo ta kwendete, agaga toro nĩ ũndũ wa mũndũ wendete ũngĩ. Irio igacamatĩrio kahenja nĩ ũndũ wake, na hĩndĩ ĩyo we ararĩa ikeno no rĩendete. Irio igacamatĩrio kahenja nĩ ũndũ wake, na hĩndĩ ĩyo we ararĩa ikeno no rĩendete. Ũrĩa nyendete ndanyendete, ũrĩa wendete endete ongi. Ithabu rĩa wendo rĩkagwo atĩa, ona anja ũrĩa ũkwendete. Ithabu rĩa wendo rĩkagwo atĩa, ona anja ũrĩa ũkwendete. Wendo nĩ njĩra igĩrĩ, ũnyende na niĩ ngwende, na ti mũherithanio gũtirĩ kombo yongi. Akorwo ndũnyendete njĩra njikare kando, akorwo ndikwendete ngwĩre wĩhe mĩhang'o. Akorwo ndũnyendete njĩra njikare kando, akorwo ndikwendete ngwĩre wĩhe mĩhang'o. Ũrĩa nyendete ndanyendete, ũrĩa wendete wendete ongi. Ithabu rĩa wendo rĩkagwo atĩa, ona anja ya ũrĩa ũkwendete. Ithabu rĩa wendo rĩkagwo atĩa, ona anja ya ũrĩa ũkwendete. Wendo njĩra ya maica ĩkĩrĩte kambĩte, majoire akiri ndikwenda mũirĩtu ũngĩ. Na rĩu ndĩ mũnogu rekereria thiĩ makwa, ona Firaũni nĩarekereirie Isiraeli. Na rĩu ndĩ mũnogu rekereria thiĩ makwa, ona Firaũni nĩarekereirie Isiraeli. Ũrĩa nyendete ndanyendete, ũrĩa wendete endete ongi. Ithabu rĩa wendo rĩkagwo atĩa, ona anja ya ũrĩa ũkwendete. Ithabu rĩa wendo rĩkagwo atĩa, ona anja ya ũrĩa ũkwendete. Samburu gũthiga wendo njĩra ya maica ĩkĩrĩte kamĩtĩ, majoire akiri ndikwenda mũirĩtu ũngĩ. Na rĩu ndĩ mũnogu rekereria thiĩ makwa, ona Firaũni nĩarekereirie Isiraeli. Na rĩu ndĩ mũnogu rekereria thiĩ makwa, ona Firaũni nĩarekereirie Isiraeli. Ũrĩa nyendete ndanyendete, ũrĩa wendete wendete ongi. Ithabu rĩa wendo rĩkagwo atĩa, ona anja ya ũrĩa ũkwendete. Ithabu rĩa wendo rĩkagwo atĩa, ona anja ya ũrĩa ũkwendete.
Osho tomwetaga Josega Tutura rwimbo rũu rwĩtagwo ithabu rĩa wendo rĩgwĩtĩtie nĩ mũndũ gwĩtwo Coy Williams no kũnjĩrĩte we make sure nĩ watũnengereria rwĩmbo na ndaigua rwagĩũka wega nĩ aigua nĩ akena nĩ ngwĩciria rĩngĩ hihi mũndũ ũcio nĩ akĩigua acokwo nĩ thayũ harĩa akĩrĩ. Thank you very much. No tũrathiĩ wega mũno Jessica Wairi mũthengio mũno nĩ ndona request yaku arenda rwĩmbo rwa Ruseng'ang'a nĩ kwanĩrĩra ndanĩrĩire nĩ ngũrũcaria mũndũ gwĩtwo Jessica asante sana. Fadhili Nelson onake ndamuona mĩtambo-inĩ aranjĩra nĩ aratũthikĩrĩria na nĩ aratũigua thengio mũno nĩ gũcagũra Inoro. Gũkũ nĩ kwa Inoro nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Rĩu rĩ nĩ thaa inyanya ĩtigĩtie ndagĩka 17. Ngũririkanio rĩngĩ nĩ ndakwĩhoya tafadhali okinye kũrĩa gwa Changamkia Chris. Nĩ ngũkena ngĩkuona gwa Changamkia Chris kũrĩa nĩ kwega kwĩna mbia na indo ciĩkuo koguo hanyũka wingĩre kũu we indo cikũingĩhĩre. Ndĩna ciringi 10,000 niĩ ndenda tu o ukinye harĩa na nĩ ngwĩrire nĩ harĩa ũhihinyaga phone harĩa ha phone harĩa wĩkagĩra namba ona ũngĩhoya mũndũ namba he harĩa ũthiaga ũkahihinya 07KKK rĩu werĩ ndakwo ũkinye hau ũhihinyaga ũhihinye *236 *2 hash *236 *2 hash na nĩgetha ũmenye nĩ ya Inoro rĩ ũkũhinya rĩu kau gakũhũra wahinya *236 *2 hash ũkũhinya kau gakũhũra nona wahinya kau gakũhũra kĩũria nĩ kĩroka immediately hau na kĩũria kĩroka kĩambĩrĩirie na rĩtwa Inoro FM rĩu gĩgakĩũria rĩu ta gĩkĩ kĩanjũria atĩrĩrĩ mũthenya wa kiumia tabarĩra ya ngogoyo kuma thaa 7 nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ ĩrehagwo no wa mbere nĩ karwĩmbo mũkũrino wa kerĩ nĩ GVN Kamau wa Kang'ethe. Obviously Ajeo ĩndũ kĩmĩũĩ nĩ mũndũ gwĩtwo GVN Kamau wa Kang'ethe na tondũ Ajeo nĩ 2 rĩ ũgwĩkĩra 2 haha ũguo wona wahinya 2 ũgekĩra send immediately ĩgakwĩra please enter your M-Pesa pin to complete the entry to Changamkia Chris promotion. Ĩgagũtũmĩra kĩndũ gĩgwĩtwo prompt yambĩrĩirie na do you want to pay 100 Kenya shillings to Changamkia Chris account number nĩ kwandĩkĩire hau enter pin ũgaikĩria pin yaku na ngwĩraga pin yaku nĩ siri yako wekĩra pin yaku hau kahora ndakwĩra no nginya wĩke ũguo nĩgetha indo ũcione. Ndĩna 10 mwarimũ mũcio nĩ egũka kĩroko gĩkĩ by the way mwarimũ mũcio nĩ aroka na 500,000 half a million Kenyan shillings na no arĩkũnengera *234 *236 *2 hash *236 *2 hash *236 *2 hash tatengera kũndũ kũu mũndũ wakwa kwĩna indo na nĩ kwega kũndũ kũrĩa na niĩ ngĩkiuma hano ndĩkĩnengera mũndũ ũmwe wa kanyamũ ciringi 10,000 nĩ igũgũteithia nĩgetha ikũhotithie gweterera mwarimũ na gweterera wa Karura ona akĩarĩ ona mbia kwa hivyo jipange. Ndĩrenda kuoya thimũ cigana ona cia andũ ta atatũ ũguo advice yaku kũrĩ mbeũ njĩthĩ aya marenda gũkorwo makĩhikania kana aya marahika advice yako nĩ gani? Hello Inoro. Hello Inoro. We mwega? Ndĩ mwega. Karibu sana gwĩte atĩa? Nĩ Wawerũ Burudi. Wawerũ Burudi tamahe kiugo marĩagĩre ta kĩrĩa? Enda kana mũrata wakwa enda gũkũhe kiugo. Mĩre ihe. Hello. Hello. Ĩmwe kwa ĩmwe tũkũ. Gũkũ kwa Inoro. Ũkwendaga? Kwa Inoro ĩmwe kwa ĩmwe na nyina nĩ ndĩraiguĩka. Kwerwo atĩa wĩ mwega kwanja? Niĩ ndĩ mwega. Rĩu rĩ nĩ wamenya kĩrĩa tũrarĩrĩria? Kĩrĩa tũrarĩrĩria ndinamenya no thimũ ndanengeranio. Rĩu icio nĩ tacio thimũ iria itendaga tondũ rĩu rĩ cio nĩ mũndũ ũratera mũndũ ũrĩa ũngĩ kamweke aigwĩke kĩrabu rĩu rĩ okay kendigana na andũ acio ndiendaga gũhaicia cukari. Hello Inoro. Hello. We mwega? Karibu sana. Gwĩte atĩa? Cio nake ndaraigwĩka. Aya sawa mũndũ ũmwe kana erĩ tũrĩkie chapter ici kamũira tũingĩrĩte na mũtungatĩri
ogwitwo Reverend David Mwangi wa Korea CFF Kahawa West. Hello Inoro. Hello. Yes, we mwega. Muno. Karibu sana, gwete atia? Agitagwo John. John, karibu sana. Kiugo gyaku nĩ kĩrĩkũ kĩrĩa ũngĩenda kũhe mbeũ njĩthĩ? Kiugo gĩakwa kĩrĩa ingĩenda gũteithia anake no kĩmwe. Ta mateithie John. Mbere rĩu anake mana me thikũ ici ti kwenda kwao. Hello. Nĩ ndakũigua John, nĩ ũrethikĩrĩria. Anake mana me thikũ ici ti kwenda kwao. Horia radio, ta horia radio yaku piũ. Nena ka promo le mundu wa musiariro maraciarwo tondu mararerwo na makiriaga micere bakaria sabasi makinya handu ha kuhikanio kona mundu ni araremwo ni mutumia aya niguo aremwo ni mutumia agikorwo mutumia ona ke arahikia ayago indo ta icio nake ugakora ono rugari ndari Ogo ti kwenda kwao nikio ona anake aingi mari o micie na tanginya kuhikania na ti kwenda kwao ere tumaingi mari o mucie na matirenda kuhikana muti kwenda kwao uno ne matarire mekare oguo mundu uria kwenda kuhika ahike mundu uria kwa kuhikania aikare oguo ino ndungi so na thikiriria ndungithikiriria ni ndirageria vivyo ni arakirita point njegai no riu thaici riu mundu ucio riu agithikiriria ndungihota you cannot serve two masters aya hello Inoro. Hello Inoro. Jambo we mwega kwaga muno shohi karibu sana munene tugwite atia munene ucio ni Mose karibu sana mahe advice ire ko Mose ni ndeta Mose kuba udhaze ya kiandari ure ingeta kwira mbeũ njĩthĩ uhoro wa betting matigana nayo tondu riu nona betting niyo iratuma anake aingi magie na stress mundu ni athukumire mbeca ni athire kuigirira beti nona riu mbeca ciake cigakiororo uguo agakĩra nĩ atĩa rĩu ũgakĩona mũndũ ũcio areka ũciro wake rĩu kĩrĩa ingĩenda rĩ beti anake matigana nacio tondũ nĩcio iramacokia na thutha kwanja kanyamu gaka karetwo gatege ti kanyamu kega nĩko kaharĩtie andũ aingĩ gũkũ mũno nĩko gacoketie andũ aingĩ na kwa thutha tondũ mũndũ araigĩrĩra beti agĩciria nĩ akũrĩa mbeca nyingĩ ikororo rĩmwe thank you muno asante Mose thank you sawa asante sana aya riu ndatigaria mundu ungi ocio umwe tu na kamwira njoete ya mundu ucio ngiri hena mundu ranjira hello Shohi tell them that life is not a picnic and everybody has a weakness don't point at one's weakness we both contribute to start a quarrel wa meki wa kuria matuiku no we muthuri ucio uga atia ati tamene atiriri ati kihiko ri tiuka picnic asa mutigutura mukenete abana o mundu ni ari wathe wake o mundu ni ari gathina gake tiga kunjorota ati ni tondu nie ni niangajikite ati wathe wako tario aca ithweri ni twambiriirie kana ni tu contributaga nigetha tukambiriria gukorwo ati ni twahitania koguo ako no nginya tu solve ithweri no nginya tuiguane na tukorwo ni twahota gu solve ucio ni ithe wa mutahi kana wa meki ni muthuri underete muno kuria gwitu Ng'arua yes muthuri twathomana kada yake etagwo Mutahi ndiyo kuria acokire githie by the way Mutahi ni mwire anjethe aya thank you very much baba Mutahi nimekuona Burithi Maguka digital wake mutwira kanjir acio ni ngeithi na ndirenda ngeithi thaici hena mundu ajira kwa sasa wanaona kuna furaha na mapenzi mob but time itafika changamoto ijitokeze so wakae chini wawili watatue waangalie kwenye wametoka na wanakoendelea so ni mundu gwitwo JM wa Tatu City thank you very much hena ogewandika ajira when starting home we stay as two so including third party mimi nikakasirika I just take a walk mimi nikikasirika I just take a walk
at least I refresh my mind na my wife asalimike sana. Tago Samu Amoro. Oyarauga atiriri. Twambiririe mucii. Tutuithanie turi ithuerĩ tutige maundu ma third party. Warakara uma hurwo ni karuhuho utembea ngoguo ugicoka mucii marakara ni mathirire. Very nice. Cio katari mundu mwega ucio. Very nice. Hena mundu aja Cohi. Karumba wa kuma kuria mathira irori Cohi andu mari kihiko-ini. Andu ne mateane mundu no uri ungi. Very nice. And ogirauga, when the young people have an issue, they should soberly reason objectively, not emotionally. Ati ciragai karangai the mukarora maundu na njira iria mahana. Tigai gutuaga macira na makasiriko. Very nice, James. Thank you very much. Hey, ado nega. Hera mundu nginya wanyandikira ibuku ri haha ria Jehova. Good morning, Shohi. Tago Albert Robert Masharia. Love is patient and kind. Love is not jealous or boastful. It is not arrogant or rudeness. Love does not insist on its own way. It is not irritable or resentful. It does not rejoice at wrongs, but rejoice in the right. Love bears all things. So, Albert Robert wa Masharia. Thank you. Hey. Aya, joe thimu ya muico riu, ya muico. Hello. Hello Inoro. Kwerwo atia mundu wa Ngai? Nikoya utie na uru. Asante sana ni gutwariria. Tugwite u? Muthoni. Muthoni. Iri kinde ariganirwo Muthoni. Haha Magui. Karibu sana Muthoni witu. Riu ungienda kumash kiugo kiriko mariagire ta kothi? Nyonaga wa gatatu ni mwega. Tondu gutire graduate ya kihiko. Ate gutire ke? Gutire graduate ya kihiko. Wa gatatu ni mwega. Mutumia kana mundu wa guka gutuithania? Mundu wa gwitwo wa gatatu okiathikiririe ni mwega. Okay, ndanyita rugano. Tondu gutire graduate ya kihiko. No muvatare uteithio ona muigana atia kana atia? Ni tondu he maundu tangiuga wi murakaru. Ningi andu aya na ni marakaranirie ri mangihota atia guikara thi. Maranirie na ni thu igiri. Akiri thu igiri. Ningi warika rimwe ndubirikaga. Wa gatatu ndona te mwega tondu nie ndanetirwo wa gatatu. Na mukiaria horo ucio kiona ni wateithia? Ni no horo ucio gathira no gathie na mbere no kona ni hagia na miri miega. Thank you muno ndakena. Na hatie ndagwitwo mundu munini. Henda mundu uri agite cumbe kidogo? Ni muthuri kana mutumia muniarangu kana muthuri muniarangu. Thank you very much. Watuteithia muno. Thank you muno no watuteithia. Ukigena ihinda riega. Thank you. Asante. Mahinda mega so. Asante sana. Shone Rose na ni atuteithia riu reke tukinyie thimu hau tondu ikuoya ingi gicokereria ndoka na mutungatiri ugwitwo Reverend David Mwangi wa kuria CFF haria Kawa West. Ni muthuri ututaraga riu nigetha agitwire atiriri hathiaga atia habataire guikara atia twahitania ri atwirire hindi yo ngi ati mathano riu ni matige kuigwo kindu gigwitwo kiondo kimwe ni maheoga space maigo ikonia-ini nigetha hagiega space kidogo. So tutaangalia hiyo mambo niwe tuguka nake ithaa riri ringi. Asante. Guku ni kwa Inoro ni mucii wa Tuginotana thaa 8 atigia ndagika 3. Good morning. Riganero tene tonda inena we Orea we itaga mwendo kereraga Ike kwa we itatu diko amwe Mandigiri ate ata mwana tari
arĩ nyina kana ta kĩigo kĩa mboga kĩrĩ thoko-ĩ ndĩroragĩrwo nĩ andũ ta mweri ũrĩ nja ningĩ harĩria ndigĩtwo ngima nakũ ndũkaenie ngoro atĩ nĩ wakinyire nĩkũndigo karĩa maica kũrĩ itoĩ niĩ mũragani na banga koragwo naguo gũtirĩ cira wa thĩna ũgathiĩ igũrũ. Hapa duniani ngoro yakwa yakwendete ngenindĩra tondũ ndiarĩ ũngĩ wa ngoro thĩ tiga wee na wendo naga thĩno tarĩ yakwa wendo waku wandonyete ta cindano ũngĩgakia mũthenya ũmwe wa mĩthenya ndeithie ngũgeithie rĩngĩ na guoko ũyũ na wakorwo ngũrĩte ũkaruta rwara ndũgetĩkia kũrĩa thirĩ nĩ kũrĩa ndũkaenie ngoro atĩ nĩ wakinyire nĩkũndigo karĩa maica kũrĩ itoĩ niĩ mũragani na banga koragwo naguo gũtirĩ cira wa thĩna ũgathiĩ igũrũ. Na mutirima utajuta manake kura deni ni kulipa Mandema anogatamu wathe no wathe Sambi wa Kiambo na uliyesega wa Goba Rafanene
kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo bĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 860 star 411 hash. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo bĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 860 star 411 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 aratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩtũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Aikaria Gatũra nginya Gĩtũra, Gathangari o nginya Mũthangari, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 812 star 790 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 812 star 790 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ
Oh yes, rau nä rwä mbo rwega må no rwa Lucy Ng'ang'a rwä gwä two nä kwanä ra ndakwanä rä ire rå gä tå kinyä ria wega rä u thaa ici nä thaa 8 na ina ndagä ka 12 gå kå na kå ngä nä kwa Inoro nä må ciä wa Tugi na Otana tumana kä rä ko nawe å må thä twä na Reverend David Mwangi wa kå rä a kå ndå gå gwä two CFF Kahawa West na tå gä koretwo twä nake tå gä thiä karugendo ga kihiko. Yes, marriage. Na Reverend. Yes. Good morning. Good morning. Karibu sana tugakunyita ogeni. Niguo. Uri okuo wega? Muno turi agitire ne mwathani. Na no urahunjia Jehova. No ndirahunjia horo mwega to niguo ndetirwo ni Ngai. Atiri ndungi. Guku gwitu gutire na urushohi. Good. Kuri ando CFF mahana ate haria Kahawa West. CFF turiega muno. Ehe. Na wothe nĩ mwega, family nĩ tuthiĩte wega. Tũgagĩkenera Ngai tũrĩ o harĩa twanagĩrĩra harĩa wakinya ribaro hau rĩ. Nĩguo. Kandida wa CFF kĩ hau ũguo nĩ kĩonekaga bara-inĩ. Watuĩra mwarĩ na harambĩ Sunday nĩ yokirwo kana gwathire atĩa? Ndenda gũkwĩra Shohi Ngai nĩ arutire wĩra mwega mũno. Andũ a kanitha gaitũ nĩ maneanire muno nino ndimacokerie ngatho arĩa mathikĩrĩirie mĩtambo-inĩ. Nĩguo. Twakenire muno nĩ gwathire wega. Na no tũrathi na mbere tondũ tũtikĩiganĩtie mbeca tũrĩ na harambĩ ĩngĩ no gwĩta mũthikĩrĩria mweri-inĩ wa kerĩ Ngai agĩtũhe ihinda rĩngĩ. Ĩyo ĩngĩ ũgatwĩta ĩyo nĩ tũgoka. Ngũmwĩta tene mweri wa kerĩ. Nĩguo. Yes. Karibu sana ndenda ũkorwo ũgĩtũhoera
niguo wona wahoya riu nigetha tukiingire hari uhoro muthe ndenda twarie na ni ukuririkana ntukwarĩtie muthenya niguo uhoro wa gutuithania macira maya kihiko-inĩ ri gutuithania maundu ma kihiko-inĩ gwakinya ni hau guthiaga atia watwirire mathano maheo space mekirwo ikonia matige gwikirwo kiondo maya mekwenda mekirwo ikonia gatagati matige kuhurana riu niho turenda tuingire wega tumenye ni kuga atia uguo rauga. Thank you so much sana. O rĩngĩ nĩ ngwenda gũkĩgeithia mũthikĩrĩria na ndĩkĩmwĩra njĩtagwo Reverend Mwangi na unjage na Christian Foundation Fellowship kana CFF. Yes. Na togo ndatangatha tũkoragwo harĩa kanitha wa Kinyaribaru hau. Nĩguo. Nĩ tondũ wa ũguo reke tũkĩhoe hamwe cohi. Nĩguo. Getha twĩkĩre andũ wega tũgwĩka atĩa nĩgetha twĩkĩre makunia harĩa gatagatĩ ga kĩondo. Yes. Reke tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ithe wa muoyo nĩ tũgũcokeria ngatho kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ niĩ na cohi anyitĩrĩre mĩtambo na mũthikĩria witũ harĩa arĩ bũrũri-inĩ na nja Ngai wa matu nĩ twahoya kĩrathimo gĩaku Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe mĩhũmũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ tondũ twĩhaana nĩ tondũ wa bamĩrĩ we Ngai nĩ wanyitanagia andũ arĩ Ngai wa matu-inĩ no nĩ tũĩ kũrĩ nduma yũkaga ĩkarehe ndigano na rĩu twenda gũkũhoya Ngai ũtũteithie kwaria maũndũ marĩa matiganĩte mangĩtũma Ngai nyũmba ihote kũrũgama nĩgetha mũthamaki wĩtĩkĩre gũcommand blessing gatagatĩ-inĩ ka bamĩrĩ. Mwathani tũgĩtumũra kanua kiugo kĩa mbere nginya kĩa mũico nginya tũrĩkie mathaa kana ndagĩka iria tũhete nĩ tũgũcokeria rĩĩtwa rĩaku ngatho. Rathima cohi no rathime mĩtambo ĩno tũgĩthiĩ na mbere ĩhote gũkorwo ĩmĩkinyanĩru gũtikagĩe ona kĩngĩgirĩrĩria mũgambo ũyũ ũkinye kũrĩ mũthikĩria harĩa hothe arĩ. Ngai nĩ twahoya ũgĩtũrathime tũgĩcenjania ciugo hamwe na cohi anyitĩrĩre mĩtambo reke Ngai guoko gwaku gũtambũrũke. Tũcokia ngatho nginya tũrĩkie korwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩkĩo twahoya. Amen. Yes. Asante sana na karibu sana o rĩngĩ. Yes. Ndiũĩ kwenda twambĩrĩrie ha we nĩwe ũkũnjĩra harĩa tũkwambĩrĩria ũhoro ũyũ. Rĩu bwana cohi-rĩ na mũthikĩria witũ nĩ twarĩtie maũndũ matiganĩte hĩndĩ wengĩ ũndũ ũkoriĩ bamĩrĩ thũ cia bamĩrĩ na nĩ tuonire thũ nyingĩ mũno na thũ icio nĩ citũmaga gũke kũgĩe na ndigano gatagatĩ-inĩ. Nĩguo rĩu tũkĩhoka tũkĩrika tondũ tũkwarĩtie mũthenya atĩ nĩ wega kũmenya wona kwagĩa na conflict kana kwagĩa na ũndũ andũ mataraiguana-rĩ tũngĩnina njatũkano we atĩa. Nĩguo kwaga kũiguana ndũĩ nĩ yarehe njatũkano hau gatagatĩ-inĩ. Na cohi Mwathani nĩ augĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Malaki 2 harĩa mũhari wa 16. Malaki 2 mũhari wa 16. Malaki nĩ Old Testament kana harĩa warĩkia kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ-rĩ hau nĩho Malaki rĩ ũngĩthoma chapter 1 kamũhari kau kamwe tu-rĩ eke twambĩrĩrie hau tũthi macio mangĩ tũngĩgĩkuĩtaga ũrĩa Ngai tũgũteithia tondũ wĩ mũthomi kũngĩra gĩkũyũ tathomoka hamwari kau thaa 16. Nĩho ndorete Malaki ndagĩka 1. Hau Malaki 1 mũhari wa 16. Malaki 1:16 tathoma hau. Malaki 1:16 ĩkauga atĩrĩrĩ ĩkauga Malaki 1:16 2:16 tondũ ya mbere ndĩrĩ ĩmwe ndĩrĩ 1:16 2:16 2:16 nayo ĩkauga atĩrĩrĩ 15 njĩra 16 atĩ ningĩ Jehova Ngai wa Isiraeli ekũmwĩra atĩrĩrĩ ndigano ya mũndũ na mũtumia nĩ ndĩmĩthũire ona tegũthiĩ na mbere-rĩ ona ũtuĩka no wega gũkĩrikia statement yothe hau nĩho ndĩna bata naho mũno. Reke ndĩkie tu atĩ nĩ ndĩmĩthũire ona ngathũra ũhoro wa kwĩhumba ũhinya ta arĩ nguo ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Tondũ ũcio-rĩ mwĩmenyererei maroho-inĩ manyu mũtikegekanage
mutikane kanage maundu ma uria ng'uru. Noguo. Yes. Thank you so much. Ate maandiko ma Ngai macio nĩ magatwambĩrĩria cohi na mwatĩ Ngai nĩ athũrĩte kĩndũ gĩtagwo ndigano. Ndigano ya mũndũ na mũtumia wake. Ndigano ya mũndũ na mũtumia wake Ngai nĩ amĩthũrĩte. Rĩu ũrĩ haha nĩ tondũ wa kiugo kĩu tondũ mĩciĩ mĩingĩ cohi andũ magĩcemania matikoragwo mamenanĩte. No gatagatĩ-inĩ ga thabarĩ tondũ kĩhiko nĩ thabarĩ. Nĩguo kĩhiko nĩ gathabarĩ nĩguo. Kĩhiko andũ mathiĩ nyũmba ĩkoragwo ĩ thabarĩ. Na gatagatĩ ga thabarĩ ĩno in fact andũ matikoragwo mamenanĩte. No gatagatĩ rĩu ga thabarĩ ĩyo nĩ ũkoraga nĩ tondũ nĩ kwaga kũiguana. Mũiguano nĩ wehera na njatũkano. Na njatũkano ĩkĩra cohi ĩthiaga ite kahora o kahora ndui nĩ nyũmba nĩ nyũmba na tũkĩringithania na nyũmba ya kawaida kĩngĩkorwo kĩrĩ na mũthingi mwega kũgĩa na mwatũka nyũmba ĩyo hĩndĩ ĩgatũka ĩkagwa ũrĩa tũraigua nyũmba iragwa na mũrimũ ũmwe mũnene mũno na ũkanina andũ rĩu kĩhiko kĩgĩa kũmenyererwo kĩbana nyũmba ore mwabatĩte nyũmba yabatĩte ya ngoroba nĩguo ingĩra gwĩkĩrwo mũthingi mwega wa ũrĩa tũngĩhota gũthinga mwatũka ũcio rĩ nyũmba ĩyo mũrumo ũrĩa ĩkagwo naguo nginya ciana igakorwo ciĩna thĩna mũnene harĩ mĩrango tũngĩhingũra kuuma hau nĩguo atĩ ona ciana iria tũgũciara ũgĩthoma na hau nĩguo yugĩte ciana itingĩkorwo citigĩrĩte Ngai tondũ nĩ ikũrigwo Ngai nĩ ũrĩkũ wa tũkĩrwo harĩ bamĩrĩ ĩkoragwo itiganĩte ũũ na mbara hĩndĩ ciothe. Rĩu tondũ Ngai nĩ athũrĩte ndigano kĩndũ kĩrĩa tũbatiĩ kũrora nĩ kĩngĩtũma ndigano ĩkorwo. Cohi kĩndũ kĩmwe ndĩkĩtie kũmenya nĩ kĩndũ gĩtagwo bad communication, kwaga kwaranĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ĩyo nĩyo kĩhumo kĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe cohi. Kwaga kwaranĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Kana gũkorwo na mĩario ĩtagĩrĩire. Nona kũrĩ bad communication kũrĩ a good communication. Kĩhumo rĩu kĩa ũru o wothe rĩ wambagĩrĩria hau. Na nĩ twahutĩtie hĩndĩ ĩngĩ tũkiuga atĩ nĩ wega mũno kwaranĩria tondũ ona Ngai we mwene twĩhĩtie nĩ atwĩtaga hamwe. Atauga thĩinĩ wa Isaia mũkĩthoma harĩ wa 19 ũkai twaranĩrie. Ona angĩkorwo hena mehia mahuatamĩria karakũrĩ Ngai ugĩte ũkai twaranĩrie. Nĩguo nĩma. Ũguo mũthuri na mũtumia mangĩhĩtania kana mũndũ ahĩtĩrire ũngĩ ndawa ĩrĩa ĩkoragwo ho nĩ communication. Na communication hiyo kana mĩario ĩrĩa ndĩkwaranĩrio nĩ ĩrorwo mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ mataiguanĩte koragwo na ngoro theru mũno. No andũ marenda gũkorwo mena thayũ na tondũ hĩndĩ yothe communication yaga ũkiaga ũguo thayũ nĩguo wambaga kwehera. Na warĩkia kwehera ũmenye kuma hau mwatũka ũcio wĩ hau nĩ ũgũtũma nginya Ngai we mwene ndangĩtĩkĩra gũka gũtũrathima bamĩrĩ ĩyo. Na koguo mũthikĩrĩria witũ no nyende amenye atĩ hĩndĩ yothe andũ makira matekwaranĩria tondũ niĩ nĩ ndengereire hau cohi. Hĩndĩ twahĩtanĩtie na mũtumia wakwa tene mũno tũrĩ anini na nĩ ndakinyĩte handũ o hĩndĩ ndahonoka ũguo Shaitani agĩtonya. Imenya kana nĩ gũgĩkena agĩkenire ndatua kũmwĩra ngona nĩ agarũrũkĩte. Ĩmwe ndiũ nĩ ata ndaririe ngĩigua ũrĩa njokeria. Nĩ culture ĩmwe itũ nĩ thũkaga mũno ndaiguĩte ta ngũmũgũtha. Kĩigua nĩ wahiũkĩrwo nĩ kĩũndũ kĩu. Ngĩhiũkĩrwo nĩ kĩũndũ kĩu. Ndamũcokeria ũrĩa njokeirie ngĩmenya nĩ kũnjira njirĩte. Na hĩndĩ ndĩ mũhonoku. No ũhonokio ũndũ ũkindĩrĩte wega cohi. Ngĩguthũkĩra mũtumia. Niĩ ndarĩ bundi. Moko ma bundi nĩ mahuana ta mecuma. Andũ ha ndĩmũgũthe ngĩigua kĩũndũ kĩandeithia ndĩmũnyite haha cia ndemo haha hetagwo gacoka-inĩ hau ũguo coka twĩ twa moko. Ngĩnyita ngĩhihinya. Nona gacoka-inĩ haha ũguo guoko-inĩ rahona. Kainĩ kau rĩ.
nje muthikiriria amenya haria ndiranyita ri ndahihi ngishoka handu ha kuthe na kiongo ri ngeigua rimwe kikia kihuhio rimwe riu ria ndamuikirie ngeigua ndacoka harewe ri negwika uru ngiuma nja ngeigua kindu kiranjira njoke ho ake agikora ni atonyire bedroom oya tuindo twake tukua twiristira tuguo agicomoka na nicho igicomokania nake ira ndoni acomoka ngiria imutumio wathie ku na ni twenda na ile muno ngimenya athi guthitanga ni ndarwa na ndiruwite oni atukanagia muno horo wa kurwa na ni atwiraga horo wa kwaraniria ni wa bata muno cori riu na njira nguhi akihaicia ni hindi ya matatu ciaroranaga twari ni ukurikana hindi matatu ahaitega mugaikara muroranite riu matatu ya mbere ri haicire ri na ningi haica ya keri kwao ni kuria gwitagwo yumiriria ndagaithia andu ayumiriria no riu ni akihurukite no nyina akirho no kore maratuthirikiriria na brother ciake Ngai aro marathima niguo riu ahaica ngari ya mbere na ningi haica keri agikiumira stage ri o hindi acuka na ningi cuka agikuruka ni handu kuthi kukinya handu tandu kilomita 4 uguo na ni maguru akiuna kona ya mbere na ndaunaga ya keri akinya na gikorire na cemaria na muthe muthe ni kuriria riragia tugondu twake hau akiuga ni amugeithia akimwira maitu ni woka akiuga ati maitu ni muoka weri mutumia akwa ndanyitirete mukuru muthe arauga riu kiuga iki maitu ni muoka aiguire mugambo thutha wake baba ni tuoka agitukanirwo tondu anyonete niguo riu tondu mai matha ndari kuo iniro agikirwo atiri maitu ndugitonya hau nigetha ukirugaga cai kamuira twarie haha na baba nigetha tugetere mamu agiuke iro na muthe nake agitonya riko akiruga tondu mai matha ndari kuo rikana hindi yo twana twari tunini twatigite twi thukuru ndaikaraga Nyahururu riu cio ina njira nguhi ngiuge ati tugikara cia twakinyite thaa 7 ithaa rigithira mukuru ndari aroka ciana ciumaga thaa 10 thukuru mutumia na ciana ndurakimuona riu ndeterera thitango mukuru ni ikara riu okire twanyuaga cai akiuga ati riu baba ri ni tukuinuka aigua na gwe tukuinuka riu ndiathitangirwo na ni ndaugire wa mbere baba reke tuthi na wega ni twakena tukitwo kumugeithia riu mundu agacoka muko ngitiga kanyamu riu twakiumira hau tugikiinuka no ka twathia tutekwaraniria hau ni ingienda muno kumenya kana ni mukwira na kaundu mugicoka gwire cio gutire mundu waragiria uri ungi riu no undu ria wari mbere tondu ni ndina thitango riu maruru ni mathirite na kene tondu wa ugi na kwenda family yake ri ona agikinya mucii riu na marakara no amenya riu mari mathiru riu no ha communication ndirironekana no warora githithi ngoro ti njuru niguo no hatire kwaraniria twakinya mucii ri riu hau naho thina wakire tondu gutire mundu uri urareria uri ungi riu ni ukumenya hau aikoragwo na kauthingu keho ndugera kuhutia mundu nginya nguo niguo nima na njira nguhi tugigithie na tugikoma riu urire ni wakenda gwikuigwo kindu gatagati-ini to gutire mundu urenda kuhutia mundu no Ngai no akindeithie tondu akoretwo ndikire muhonoku ndia na ngiona ndanathitanga riu ndie na maruru ona ngo turakiaraniria no gatagati gaitu ithuire kuri mundu uria ngoro ni nditu no kona ndirenda kwaria no ndireka atia ndarahota no ni riu kiria ndekire he kaundu ndekire nigetha riu nyonie ni herete no ngo ni ndakimuhihinyire no ndia muguthire undu ucio no agithire uthirite niguo no watikire time tondu wakwa kwarania cohi niguo no tondu wa Ngai ni twathire horo ucio no gigithira no kuma hindi ucio ndina waira mbere ya Ngai ni ndithahutia mutumia wakwa ringi na ndingiraga muthikiriria ati iyo ndiari maro ma kuheana ati ugerie undu ucio mucii kuhihinya mutumia aca riu handu wa kuhihinya ni gucaria uria mukwaria na miario miega tondu cohi mandiko ni maugite andu eri matingihota gutwarana matari kariku nima niguo
iyo ni Amos 3:3 ati andu eri mangihota ate gutwarana matari kariko matingihota neno ni thabari cohi tungiaga guikara thi to communicate he maundu mekwehera thiini wa family na ni hari mirango tungihingura cohi uguo nige kuga ati kariko ni kuga ati riri no nginya andu maranirie na kwarania ni kuga ati no nginya korwo he ciugo irio kuhuthira nigetha muhote kwaraniria no gukiranira ti kwega cohi niguo kuri andu makiranagira na mundu ugakora me nyumba ema no ni matiganire tene ema riu koguo njira iria nyonete njuru muno ni kindu gitagwo kwaga kwaraniria njohi na undu uria ingĩenda kuga wa mbere no njirie mũthikĩria atĩrĩrĩ kindu kia mbere andu mahĩtania nĩ gũcaria kĩhumo kĩa ũndũ tondũ ũndũ wothe ũru wothe ũgĩũka nĩ ũrĩ kĩhumo njohi no ti gũkiranĩra that is number 1 kindu kimwe nĩ ũrĩa atĩrĩrĩ nigetha ũndũ ũcio ndũkanecokerere twambanĩirie atĩa na mwamenya kĩhumo rĩ mũcoke mũmenye tũgũcubu ũndũ ũyũ atĩa muikare thĩ muhote kũrania na ciugo njega cia Ngai cia ũhoreri rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ mũcarie ũndũ ũcio no cokano muhote gũthiĩ story by mwaranĩrie na tondũ cio tũtiũmbĩtwo ũndũ ũmwe rĩ ũngĩkorwo na kĩhumo kĩa ũndũ ũrĩa watũma mũhĩtanie tondũ maũndũ nĩ maingĩ maũndũ nĩ maingĩ mũramoka kũrĩ andũ a Ngai wone mũtingĩhota mũrĩ inyuĩ rĩrĩ no wega gũcaria tondũ ihiko iria ciho nyingĩ nĩ gũkoragwo na bet couple nĩ gũkoragwo na andũ arĩa moka kĩhigo kĩanyu gĩkĩambĩrĩria rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ wega mũno kũmũiga gatagatĩ-inĩ kanyu na akorwo arĩ mũndũ mũgĩcohi ũngĩhota mũrane mũke mwĩrane rĩu mũtumia ũyũ nĩaranjĩkire mũthuri nĩ aranjĩkire na akĩathikĩrĩrie gatagatĩ ka gũthikanĩrĩria ũguo gũtarĩ ũracokio ũrĩa ũngĩ na kũheana ihinda mũndũ akĩaria tondũ no mwenyonaga andũ makĩaranĩria nĩ tondũ waigua handũ rahinyĩrĩrio ndũrekaga mũrĩ ũngĩ arĩkie nĩguo conflict thia na mbere cohi koragwo ũkĩhanyũka nĩgetha ũhũhanie na mũndũ ũcio nĩgetha wĩgitĩre no nĩ njĩraga mũno arĩa twanacemania nao rĩngĩ na rĩngĩ ngĩgeria tondũ ndanagĩcemania na andũ mahĩtanĩtie ona nĩ hau nĩ nyambĩrĩrie nani atĩ twanahĩtania na mũtumia nĩguo kĩndũ kĩmwe njĩraga andũ tondũ ti gũtigana mũratigana mũhĩndĩ mwĩtĩkĩrie gũikara thĩ kwaranĩria rĩ no nginya mũheane ihinda nĩgetha ũhoro ũcio thi wega na ningĩ ti wega gũtukania maheni hĩndĩ ĩrĩa mũrahota kana kũgeria gũcaria ciugo cia kwĩgitĩra tondũ ũndũ ũmwe nyonaga mũritũ mũno nĩ tondũ wa mũndũ kwenda defend na kuonania we ndarĩ na mahĩtia kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno hĩndĩ ĩyo mwarĩkia kũmenya kĩhumo gĩa thĩna gwĩtĩkĩra mahĩtia cohi no arume nĩ marĩ kongo kidogo ona tuko na atumia na marĩ kongo kidogo na njĩra ngĩkwĩyũmia hĩndĩ gwakinya nĩ kwaranĩria na mũndũ ũmwe kaingĩ ndoĩ kuga sorry cohi na no nyende kwĩra mũthikĩria witũ mwarĩ ũrĩa wĩho arume matiugaga sorry kaingĩ niĩ nawe gĩcohi kwĩra mũtumia kana mũndũ ũngĩ I'm very sorry nĩ hinya mũno cohi nĩ ũndũ wĩ hinya mũno no nĩ njugaga tondũ na rĩu nĩrĩo ithanwa rĩa mbere cohi rĩa mũndũrũme na njuge na to rĩa mũndũrũme cohi nĩ ona nginya mũtumia nĩ wega kuga I'm very sorry forgive me ona angĩkorwo nĩ wohĩtĩirie tondũ ithanwa rĩu rĩtũmaga rĩu excuse me forgive me nĩ ithanwa rĩa bata mũno gwĩkĩra gatagatĩ ka andũ erĩ tondũ nĩgetha mũthikĩria ahote kũnyita haha tũkiuga atĩ atĩ ithanwa gwĩkĩrwo kĩondo-inĩ gwĩkĩrwo ngunia nĩ thimo ya mũgĩkũyũ ĩrĩa ĩragwo atĩ mathanwa me kĩondo kĩmwe matiagaga gũkong'orania na njĩra ĩngĩ nĩ andũ me nyũmba ĩmwe matiagaga kũnegenania matiagaga kũhĩtania rĩu nĩrĩo njugaga atĩ gũikara thĩ na kwaranĩria nĩ ikonia rĩa mbere rĩhote gwĩkĩrwo gatagatĩ ka andũ erĩ marahota kũhĩtania mũndũ oka gatagatĩ-inĩ kanyu no etwo no tũmũhũthĩre na njĩra ona gũtuĩka ti rĩtwa rĩega rĩa kũhũthĩra tondũ he hĩndĩ athuri a tene maugaga atĩ kũrĩ andũ metagwo tũkũnia rĩu ndiraria gakũnia ka mũthemba ũcio ndaria ũhoro wa ikonia rĩa thayũ ya kũrehe thayũ ũguo handũ ha mathanwa makong'oranie nĩ hendaga hoke mũndũ gũka gatagatĩ-inĩ ũngĩkorwo nĩ ũrona inyuĩ erĩ mũrĩ andũ a thayũ mũtirĩ andũ a ngahĩha tondũ njohi rĩmwe nĩ kũrĩ atumia nĩ marĩ igerio rĩmwe makoragwo narĩo ndĩmahinyĩrĩrie haha nĩ njoke ndĩmarĩrĩrie
mutumia agitua kwaria ahinyeria muthurire ni arumanagiria ndeto na ndeto icio igakorwo ikirehe thina ukaigua aririkana maundu ndio agitwari hanu tweraga ni ndaritie kiugo gauga ati undu mwe wa mbere ni wega kugea na kindu gikwaga kweheria kindu gitagwo dustbin kana kanya takataka kondu karia gekage gutakataka cia miaka mingi niguo na jiregi ni wega kuriganagirwo ne maundu no atumia aria ithe witu rimwe ni makorwo mena kiririkano kia maundu mekirwo tene uru no ngirikana cohi ni ndarikirika ni ngurikana hindi mwe nderire mutumia hindi twahitanitie ngimurikania kaundu kariho akinjokeria kijira undu maundu ma wana ndiramacokera make ni watwirite uhoro ucio gitwira akuririe maundu ma wana uragicokera make riu ndiramurikania make na ni uhoro wa makuma hindi yo ngimenya nie na ni ndikiri na wana tondu nduritie kadastibini thiini wa ngoro yakwa ona gutikadia kumiria murikanagia na uru no twari gikeno-ini no ni ndonire ndanakena tondu ni arikano nduci ndabatie kunjika na kuma hindi yo ngikiga na ugi na yoha kanua ngemenya ndikamurikania undu tocio ringi no ithuĩ Ngai agĩtũteithĩtie tũgĩkĩmeraga cohi nĩtwamenye gũsolve maũndũ maitũ nĩguo na no njĩre mũthikĩrĩria hĩndĩ ĩmwe tũikarĩte thĩ na mũtumia wakwa tondũ nĩnyendaga kũheana ngerekano yakwa mũno rĩ hĩndĩ tũkenete mũno nĩ ndamwĩrire tondũ Ngai nĩagĩtũteithia nĩtwahonoka hĩndĩ ĩyo nĩtwemenya na twambĩrĩria gũtonya wĩra-inĩ wa Ngai ngĩmũria rĩu tũngĩhĩtania rĩ mũndũ ũrĩa ũngĩũka gatagatĩ tondũ tũngĩhĩtania mbere ya tũthiĩte kũrĩ bishop witũ rĩ tondũ nĩtũkuona kata twathi makinya maritũ mũno kana tũthi kũrĩ aciari nĩ makũrire rĩ atĩ nĩgetha mahote gũtũteithĩrwo na cohi nĩ mũndũ ũrĩkũ wĩ hakuhĩ hĩndĩ ĩyo ngoro-inĩ yakwa nĩ harĩ gatua nduĩte na he mũthuri ndĩrona mũthuri ũyũ nĩ mũgima atĩ kũngĩgĩa na thĩna mwana witũ tũngĩona nĩ arahũka ithuĩ tũmwĩre arege nĩgetha tũnine conflict no tũngĩta gatagatĩ-inĩ ndendire kũmũthima tondũ nĩ wega gũkorwo na mũndũ ũmwe mũthikĩria nĩguo ndĩra kũmwĩra atĩ mũndũ ũngĩũka gatagatĩ-inĩ mediator ũngĩũka gatagatĩ-inĩ wa kũmũiguithania tondũ nĩ ciendaga maũndũ ta maya cohi especially young mothers young fathers gũtiaga gũtigana na tondũ Ngai nĩathũrĩte ndigano nĩ wega gũcaria njĩra ĩrĩa mangĩhota kũmenina rĩu ngĩkĩmũria atĩrĩrĩ my dear hĩndĩ ĩyo nĩngũmwĩta marĩtwa marĩa twĩtanaga tondũ he rĩmbo ya marĩtwa macio no nĩ matitũraga cohi na harĩ marĩtwa rĩtwa rĩa ndĩkĩmũmenyerete kũmwĩta mũtumia wakwa etagwo Njeri ndĩmwendete mũno nĩathikĩrie twĩ hamwe nake nĩguo na geithĩke na hĩndĩ ndamwĩta Njeri nĩamenyaga he riboti rĩrĩa kũrehe na hĩndĩ ndamwĩta Agnes nĩamenyaga rĩu haha he ũndũ wa bata mũno makĩria angĩigua Njeri nĩamenyaga he kaũndũ ũrenda kuga angĩigua Njeri akamenya haha harĩ riboti iroka na ngĩigua Agnes rĩngĩ na rĩngĩ nĩamenya harĩ ũndũ wa bata mũno rĩngĩ tũraria wa thayũ kana rĩngĩ na rĩngĩ ingĩmwĩta nyina ng'ania marĩtwa macio we macio ũraigua nĩegũkena tondũ rĩmwe nĩtwĩtanaga nake ngakũmwĩta nyina ng'ania nĩguo ngamwĩta rĩtwa rĩrĩa ndamwĩtaga hĩndĩ ĩrĩa twambagĩria kĩhiko rĩu akaigua ngoro yake akaigua wega rĩu ngĩkĩmũria atĩrĩrĩ ngĩmwĩta karĩtwa karĩa ngĩmwĩra Agnes tũngĩhĩtania mũno kana mwana witũ agĩe na thĩna rĩ tũngĩcaria ũ mũthuri ũrĩa agwetire rĩ ngĩmwĩra ona nĩngwetagĩra ũnjĩre ũguo na tũgĩkĩnyitana tũgĩthiĩ kwĩ mũthuri ũcio ngĩmũhe karũgano kau harĩa twambanĩirie ngĩmwĩra we tũrenda ũtuĩke mũndũ wa bata mũno nĩ mũthuri ũmwe mũrata wakwa mũno tumĩte nake kũnene mũno twoire kĩbandĩ mũthenya ũmwe tũkoragwo ministry ĩmwe nake mũthuri wĩho mũrata wakwa mũno na nĩ ndungata ya Ngai no mũthĩ na ngĩona ũndũ ũcio wa bata mũno na nĩkĩo ndĩra mũthikĩria witũ haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũngĩkorwo mũtirĩ na mũndũ mũngĩthi mũikare thĩ mũndũ wĩna ũgĩ mũndũ tangĩruta ndeto cianyu na nja ndũrĩ hĩndĩ ũngĩaga mũndũ ta ũcio thĩna o yothe no nginya ũcarie mũrata mwega ũngĩtonya gatagatĩ-inĩ kanyu o ta wonire hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na thĩna bũrũri-inĩ nĩ kwarĩ mũthuri wokire gũkũ etagwo atĩa cohi etagwo Kofi Annan mũthuri watũmire bũrũri witũ ũgĩe na thayũ rĩu nĩ kwendaga Kofi Annan thĩinĩ wa bamĩrĩ cohi hĩndĩ ĩrĩa wothe wamenya kĩhumo gĩa thĩna na wona ũritũ wakĩo number one nĩ wega gũcaria Kofi Annan that's number one nĩgetha mũhote kũiguana na mwakinya kwaranĩria mĩario ĩrorwo mũno ndũkedifendi we mwene arĩa hena mahĩtia ũgetĩkĩra tondũ gathabarĩ gaka nĩ kwanania
mugie kariko na mucokie mwatuko uria wiho wambirie uthingu gunia yukite nigetha uthingu ucoke uthimindirwo na ugithoma thimo yugite atiriri cohi imwe muhari wa 15 muhari wa mbere thimo 15 muhari wa mbere thimo 15 yale tiatiriri cohi no nguthomere na ihenya kamwira nawe urute thomera yugite atiriri thimo 15 muhari wa mbere muthikiriria yugite icoke ihoreri ni guthengia rithengagia maruru ati icoke ihoreri kwaria ciugo horeri ni guthengia ithengagia maruru no jino ni guthombotha ithombothaga marakara tau ni kamuhari kega muno muthikiriria bati guthikiriria muhari wa 15 Proverbs 16 number 1 15 number 1 yes ndameona icoke ihoreri ni guthengia rithengagia maruru ni maruru ni bitterness mundu mwe angeria undu muhoreri wega ona mahitanitie ni guthengia ithengagia maruru macio igacokego no jino ni guthombotha ithombothaga marakara nona maruru meheragio ni icoke ihoreri ni kwaria na mugambo wihurite utugi ona kuhindanite no jino ukaigwa mundu ni kwaria mukaragia ni thayo maracaria wikie rucino gatagati-ini niguo rucini ruu rwathombotha kindu gitagwo marakara na ni tui marakara ni kimekaga cohi marakara matumaga mundu ahihinya mundu toguo ndahihinyire mutumia wakwa nema marakara matumaga mundu oe kahiu thece uria ungi marakara matwarite andu kamiti marakara na maruru mari kunyitana cohi matirikagia wega no maninagwo ni gucokia icoke ihoreri ugithoma mweri wa kerore gwatiri cohi hau 15 rurimi rwa mundu mugi ati rurimi rwa mundu mugi ni ruhuthagira umenyi na njira njega rurimi rwa mundu mugi ruhuthagira umenyi na njira njega koguo ni kuga atiriri icoke ihoreri rwacokio horeri ni mundu wina rurimi rwina umenyi hau ikarikia kagwatiri indi tunua twa irimu tuitururaga ukigu o gwiturura utari umwite mandiko-ini ma Ngai ni mwega cohi niguo kati kandu ri marani na conflict ri mundu amenyaga ni mugi na ari no menyo na icoke ihoreri koguo hindi andu maikara thi gucubu mathina ta macio ri ingi ni meta mundu ramarate yari niguo kindu kia mbere communication yoka ndigatuike communication njuru ni kumenya kwaria cohi tondu kumenya kwaria gutigatukana na maheni tondu ni mekwarahura marakara ekiwaria kigure ko mutoni umenyire kihumo aha ni ramya ringi ni stress muma nayo ni mwaririe uru ni mucokanirie uru kwage na nduma kwage na mwatuka gatagati-ini riu ni kumenya kwaria cohi niguo number 2 kwa joke ringi juwe kwaga guthikaniriria ni ugwati munene muno ni ugwati hari andu eri marenda kuiguana niguo no ndu tocio nithukagia family cohi koguo muthikiria wakura rathikiria muthi to ringi na ringi ni family yambiriirie tari kunene andu mari stage ya mbere ya kwambiria kumenyana ni hakoragwo na mauta macio to stage thiaga ithatu cohi hari kihiko na ithiaga ire hanini ndagwetete hindi wengi haha niguo hari stage ira andu metanaga maritwa magoro ikoragwo stage ya kindu gitagwo courtship na hindi iyo ya kwanjiria ikoragwo stage ya andu makiambiria kwambiria kumenya nigetha matonye nyumba niguo no ni njuga andu magitonya nyumba matikoragwo moya-ini cohi ni hari kindu gitagwo kumenya mundu na kumukurana no njuge ni we mundu no ndumukuranite mundu atonya nyumba ikaraganire o mambagi na thuri matimenyaga mutumia na ihenya ni maikaraga na kumenya muthuri aikamenya mutumia na ikara mindo hakuhi mieri miaka ta 8 makagia twana kwanza magia ciana hau niho na
na mambire irathimo kwambia gutonya kona ringi mutumia tondu ari wira tuvecane tuoka mugugere wira aha andu mangia guikara muno mbeca ni ganagia andu cohi niguo ona thina naguo ni uganagia niguo nema indo icio cieri cigioka cikoretwo ho ni ikorwo cina thina muno no gutire kindu kira tandu me nyumba imwe maiguanite tore mandiko ma Ngai maugaga uiguano ucio niguo ngumarwaga naguo muno tondu he kirathimo gitagwo kirathimo gia gwathiririo commanding blessing kiu gitiuka no ndwa gucaria tondu he kirathimo gia gucaria niguo no ni hari kirathimo giatagwo ni Ngai we mwene na giatagwo ni andu kumenya gukorwo mena kindu gitagwo oneness in family niguo na ndeto ndagwete horo akwarania ni werehaga oneness niguo na number 2 ni guthikaniriria no gikorwo rakaritie ati ni wega kwegiriria marakara hindi yo ni wega kwegiriria na kumenya kwaria cokia ihoreri cohi ugithoma cukuru ya James withe ati mundu o wothe ni ahiuhage guthikiriria no ndakahiuhage kurakara niguo igwite ati reke tareke thome cohi ibuku ria Jakobu 1:19 no wega kurora njira cia kunina conflicts na mandiko-ini ma Ngai uguo Jakobu 1:19 nginya 20 gwite atiriri mundu o wothe ni ahiuhage guthikiriria no ndakahiuhe kurakara na kahiuhe kwaria kana kurakara ndakahiuhe kwaria kana kurakara twendi kuga atiriri ni gukorwo urakara kwa mundu gutiikithagia maundu ma uthingu wa Ngai niguo uguo kurakara waga guthikiriria ukahiuhe kwaria urakarite marakara megutuma uigua beria kudepend na hetio conflict negitira thini wa family uguo point yake haigera kwira muthikiriria etikira kwa mutumia tai uthikiririe niguo andu ni matige kuhoania cohi niguo kuhoania ku ugirora mukina mandiko ti kwega ni kurehaga thina na guthiathiaga gucocera marakara na marakara moka uga ni kuona kira giguciara kuma hau nikugo cohi nega muno mutumia ni mayo akwaria muno ugakora ni maria muno na maria ni meguthobatha marakara na muthuri tondu kwiyaririria riu mundu athuri ingi mekaga ni kuria kudepend kwa mundu ni kuria reaction ya muthuri gakorwo nditu muno niguo nikugo kwarania ni kindu kiega muno cohi na ni undu wa mathahi hena ciuria cigana ona kamwira urikitie cohi mundu uroria atiriri haria mwaitu we overread the situation tuki overreact ringi tukirwa mutumia agithia gicoka we are now regretting hari mundu tocio wakirite mihaka back then ni arenda andu ake macoke ungimwira ati Thegi muno cohi hari muthikiria witu ciororia kiuria kiu ni kia bata muno tondu na bana nene gwigua na cohi mundu wiri ndi gucoka ri na nio gauge ya marakara ya muthuri wake ri kana nio gauge yake ya marakara ri ni wega guceria mediator kuringana na situation ya marenda gusolve conflict kuringana na reaction tuli andu acio mamenyanete na maikarite nikio riu kwage na maundu maya ni wega gucaria mundu mathie hamwe nake maikare thi wako mathikiriria angikorwo merire gucokia family niguo tondu haria mbere ni tuthomire Ngai ndendete ndigano cohi niguo na mumenye family icemanagia nigetha thondeke mucii ke family niguo riu gutiri kindu kiega tandu eri gukorwo me hamwe na guthikaniria cohi nigetha na ungiona mundu waku ena uritu ni wega muno gucaria mundu oke gatagati-ini kana mwe aragia atiri cohi ati kuria rumendire mari thoko-ini macemanirie thoko-ini makienda gucokanu magakiurania the wandigire niki na marutanirie riri ni kaundu njiguaga cohi na ni wega kwira muthikiriria marutanirie irio ciina cumbi muingi
muthuri igiro irio metha-inĩ agikira mutumia na ici nĩ ndũrũ cumbe mutumia yuka gucama cumbe akiwa ciranga oro ithe wangania orogwa nĩ ndũrũ ici nĩ ndũrũ cumbe mutumia nake akiwa ti ndũrũ ithe dia cama muthuri akwa ndiakora nĩ ndũrũ na igwa nĩ ndũrũ ma nire gucokania au ti ndũrũ nĩ ndũrũ bara yaumire hau cohi ukiga mundu ukugwa tore muini wa rwimbo iga aina akagwa atiri ati uyu angiuka iguru no uyu oka iguru ri no gutuithania cira akiaga mundu mugi makira na ti ndũrũ nĩ ndũrũ bara yaumire hau cohi matigana aria mathire gucemania hĩndĩ ngĩrĩ macemanirie thoko-inĩ magĩkĩũragia rĩu rĩ mutumia wakwa rĩ tũranirie kĩna mũciĩ twathukirie nĩkĩ tũtĩoke nĩgetha tũthiĩ na mbere tondũ hau hatiarĩ ũndũ wa kũrũĩra cumbĩ makĩambĩrĩria kwĩra githĩ tiwe wanjĩrie cumbĩ ti mũrũrũ nĩguo ndĩraigua biũ nĩ mũrũrũ warĩ mũrũrũ ũngĩ nake akiuga ona rĩu ndũrĩ wetĩkĩra ti mũrũrũ magĩkĩanjĩria kwĩra nĩ mũrũrũ ti mũrũrũ mũciĩ ũrĩa macokanirwo nĩguo rĩu kau karĩ kaũndũ kanini mũno cohi nĩ wega mũngĩona nĩ mũkwĩra na ti mũrũrũ nĩ mũrũrũ atĩ mũndũ gatagatĩ na njĩra ĩyo mũciĩ ũthiĩ na mbere tondũ harĩa Ngai gwĩte ndekwenda ndigana na nĩ kĩrathimo mũgirĩrĩirie na cohi nĩ twaugire nginya mahoya matikinyaga kwa Ngai ona maruta marĩa tũrutaga na tũtikuona Ngai kũruta magongona na maruta mũndũ marĩ na kwaga kũiguana Ngai ndangĩigua mahoya ma andũ acio na nĩ wamenya hĩndĩ andũ mataraiguana harĩ mũndũ taratĩĩa ũrĩa ũngĩ nĩguo harĩ mũndũ ũtareka atĩa ũtarenyihĩria ũrĩa ũngĩ mutumia mandĩko maugĩte enyihagĩrie mũthuri na mutumia na mũthuri nake akerwo atĩe mutumia gatagatĩ ka andũ harĩ gĩtĩo gĩtaronekana na harĩ wathĩki ũtaronekana hangĩkĩgĩa ngucanio gĩcohi ti wega gũkĩgira mũndũ nĩgetha ahote amũiguanie na njĩra nguhĩ nĩguo ũkĩa kĩũria kĩu good he ũngĩ ũroria atĩrĩrĩ angĩkorwo mũndũ ũyũ atũraga acokagĩra maũndũ nĩ mwaria no atũraga acokagĩra akorwo nĩ ihĩtia agakorwo no arathiĩ agacokera o ũrĩa wamwĩrĩte ndageke rĩ agacokera ũyũ arabatara gwĩkwo atĩa then he ũngĩ ngwenda kũnyitithania kĩũria gĩkĩ na gĩkĩ kĩngĩ sasa cohi na Reverend ta njĩrai atĩrĩrĩ tondũ nĩ mwathoma atĩ Ngai nĩ athũire ndigano pastor he agwĩta pastor no nĩ Reverend he handũ hangĩkinya advice mwanake kana mũirĩtu kĩũra rũga icio ciũria cierĩ thengiũ mũno kĩũria kĩa mbere kĩoka atĩ nĩ acokagĩra mahĩtia ũcio eragwo tiga ũũ no akauga nĩ ndatiga no rũcio agacokera ũcio egwĩkwo atĩa thengiũ mũno cohi he arutwo a Jesũ mathire makĩũrania atĩrĩrĩ ingĩhĩtirio nĩ mũrũ wa maitũ rĩ batiĩ kũmũhoya maita maigana nona he andũ bandĩko maugĩte ũguo maita 77 maita tacokera rĩngĩ tondũ maita 70 kĩ maita 77 times 7 nĩ eragwo nĩ 77 times 7 yes ngwĩcia nĩ ũguo akorwo ndirahĩtia ũguo nĩ kuga atĩ angĩkũhĩtĩria mũthenya ũmwe batiĩ kũmũrekera maita macio koguo haha hatirĩ kĩhoto kũringana na ũtaaro wa Ngai angĩkũhĩtĩria batiĩ kũmũrekera o mũthenya gĩtũmi nĩ gĩkĩ cohi we na ũngĩtarĩrwo mahĩtia maku nĩ Ngai na nĩ atũrekagĩra ndatũninaga rĩ na ndatweheragia kũrĩ we rĩ iria tũtingĩthirĩte na thĩno amenine nĩguo ega gwĩkĩra meciria ma Ngai thĩinĩ wa mũthikĩria witũ atĩ mũndũ na angĩkũhĩtĩria nĩ tuonire hĩndĩ ĩngĩ wendo nĩ ũhumbĩraga mehia maingĩ mũndũ ũcio mũrekere nĩguo ona ũkarĩngĩ mũrekere na tũrekanagĩra nĩgetha tũhonagio tũrekanagĩra nĩgetha kĩhiko gitũ kĩhone nĩguo na mũndũ arekagĩra ũrĩa ũngĩ nĩgetha ngoro yake ĩgĩe na freedom rĩu koguo mũndũ ũcio ũbatiĩ kũmerekera maita maingĩ ũtũra kũngĩhotekeka andũ matũranda kũrekanĩra nĩguo
ona bururi-inĩ witũ nĩtuonete rĩngĩ atongoria aitũ rĩu tiga kĩhiko mahĩtanagia nginya bũrũri ũkenda gũtehũka wothe nĩguo no nĩ tũcokaga tũkarigwo aya gwathiĩ atĩa me hamwe rĩu andũ amwe ũrĩa manahĩtania ũrĩa metanaga iũndũ nyingĩ redio-inĩ cohire tũtingĩtĩkia no macoka no hamwe nĩguo ĩyo nĩ mbica ĩmwe njega tũbatiĩ kũrũmĩrĩra mũthikĩrĩria witũ ũcio ũroria kĩũria kĩu nĩ wega mũno ona kana nĩ maita 70 maandĩko matihanĩte atĩ ũkũmũrekera maita maigana hĩndĩ arutwo moragio ũguo ũgĩthoma wega tondũ etiĩkĩte arĩ Luka 17 uyu ũngĩthoma kahora ke hau gaikũrũkĩte na hau ũguo ndiarikana nĩ mwari wa cigana arutwo maigua ũhoro ũcio nĩ magire mũritũ mũno meria mothe tuongerere wĩtĩkio no amaritũhĩire koguo kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩritũ mũno no mũndũ nĩ agĩtĩkagĩra ona kĩrĩ kĩritũ tondũ nĩkĩo kĩrehaga thayũ harĩa mbere nĩgetha Ngai ndakaneherie kĩrathimo kũrĩ ciana citũ iria tũraciara rĩu nake ũyũ kĩũrarũga rĩ nĩngũmwĩra nĩ gũkinyaga kũringana na ngeji ya mũndũ wake he bata kĩũrarũga mũtumia wakwa githĩ ndagĩkire kĩũrarũga na agĩkĩrũga na ningĩ kĩmuma thutha na marakara tũgĩkinya mũciĩ marakara makĩhora icohire kengwĩre igwo ũhũthagĩra hana nĩ wega mũthikĩrĩrie haha environment ĩrĩa ũrĩ hĩndĩ ya mũrakaranĩtio ũngĩmĩeherera harĩ ngoma cia handũ ngoma cia area fulani na ũngĩthama hau ũthiĩ hangĩ ngoma cia haha itimenyaga cia harĩa mũtheri nĩ ũkoragwo handũ hothe mũngĩkora mwĩ nyũmba mũrona mũraria na mũtiraiguana mũthuri ĩte mũtumia mũtware handũ mũthiĩ mũnyue kahũa ũmwĩre ndoka twarie nĩ tondũ wa maũndũ merĩ matiganĩte ciana itarĩ ho nĩgetha tũthiĩ wega na mũngĩthiĩ handũ hatarĩ andũ angĩ mũtingĩrũa mũndũ ũngĩ angĩũka gatagatĩ-inĩ mũkuona mwambania gũcokania icio iria marakara marehe thĩna no andũ marĩ gwĩtĩkĩra gũthama haha mathiĩ harĩa handũ me keheri-inĩ mũgathiĩ handũ ikara handũ noguo mũtingĩhota kũnyua ũkunde maĩ mũcoke mwaranĩrie rĩu ũndũ ũcio nĩ ũthiraga no ũngĩona temper ya mũndũ nĩ agwĩka ikinya kwa ikinya twambe rũge nĩguo ingĩtara mũthikĩrĩria mũndũ angĩkinya nĩ ambĩrĩria gũthiretano tondũ kũrĩ mathiretanagwo tũkĩrĩkĩrĩria nĩ getha mathaa maitũ namo nĩ magĩthire anga ihenya ndakwĩra nĩ wambĩrĩria kũhũrwo nĩguo kũngĩ nginya nĩ gũthiretanwo niĩ nĩ ngũkũraga ndeto ta icio no angĩ especially atumia wiguaga makiuga niĩ ndĩraikara gũkũ nĩ ũndũ wa ciana ndĩraikara gũkũ nĩ ũndũ wa ciana niĩ nĩeke ũrĩa gwĩka tondũ ndĩraikara gũkũ nĩ ũndũ wa ciana as a counselor ta mũtungatĩri advice yaku ĩngĩkorwo arĩ ĩrĩkũ nĩ cio no njĩre mũthikĩrĩria wakwa atĩrĩrĩ nĩwona rĩu nĩ ambĩrĩria kũmenya mũndũ wake ahuana atĩa ona angĩkorwo nĩ arathime na ciana hau Ngai nĩ athanĩte Ngai nĩ augĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Korintho gũtigana ti ũru kwehanĩrĩra gũseparate no ti kũraga kĩhiko gũseparate wambe weherere mũndũ ũcio kwa ihinda nĩgetha empire yake ĩcoke thĩ kũmweherera kwehera tarĩu ũguo mũtumia wakwa ehere athiĩ ona nine thikũ 2-3 mweri kũringana na mũthuri wake kana kũringana na mũtumia wake ona mũthuri no thikũ ici athuri mahũragwo mahũragwo nĩma onake kwehera rĩ nĩ ũndũ kaingĩ na kaingĩ kũmenyanĩra kũu nĩ kweheragia kĩtĩ rĩmwe na rĩngĩ nĩ ũndũ wa mũmbĩre wa mũndũ nĩ hakoragwo rĩngĩ kwaganĩra gĩtĩo na niĩ no njĩre mũthikĩrĩria nĩ wega kweherera mũndũ na no njoke nyongere atĩrĩ haha cohi tondũ mathaa maitũ no nĩ mathira korwo atio cuhici tondũ mũndũ wa muoire arĩ mũgima cohi mwamenya na mũrĩ agima handũ ha kuoya na guoko kwa mũthuri kwĩ hinya tondũ ngũgwetete harĩa mbere ũngĩtĩkĩria marakara magwathe ũgũthe mwana wene tondũ bado no arĩ mũtumia waku nĩ wene ena andũ ao na kwĩna watho handũ ho ũguo tikaba wambe wehere nĩguo ndahinyire mũtumia andũ wa kũgũtha ngĩrũga ngĩehera niĩ ngĩamba kũmweherera ngĩcoka nake akĩmenyera kĩenjehere nani no tũgĩkinya mathaa maigana na mũthenya mũgima rĩ thĩna ũcio wothe nĩ wathirĩte
riu ni kudipendaga mundu waku huana atia uri handu ha gukinya handu hangikinya yura kiuge niguo one. Thank you. Riu ngwiciria next week ri ningenda twarie kaundu kanini kegie in-laws. Gwakinya ni mother-in-law, father-in-law. Yes. Twagiriire kudira nao atia ni njui ni wacabaria na ndeto icio kaigua makiuga ni mother-in-law ndanyendete ni athuire muno niguo na niwe nyina wa muthuri waku kana niwe nyina wa mutumia waku gucoka wikare atia ni kuga kihiko giaku ni giathirira riu hau kana where do you start? Kihiko nyingi cio ina ithirire hau. Yes. Na hau ni hendaga uge munene muno niguo riu hau niho ndenda tukambiriria Ngai ateithia kiumia kiria kingi tukaharia muno cohi tuharore wega nginya kirikaniro-ini uria kurathie ona gutuika topic ino tondu twamiaria no kuhi muno ri no tuthie nayo mbere tugathi nayo mbere tucoke tutonye hau ni tugatonya na kuu. Thank you Shohi. Thank you very much. Ithuĩ nĩ twake na Reverend. Yes. Na he mũndũ ũretia namba yaku haha na aroria mwambie atupe namba etagwo wa Njoki wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Thibukĩra njĩra ngũgeithie mũno. Nĩndageithĩka mũno Njoki. Mũthuri ũngĩ ũgwĩtwo Stephen Kago wa kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Cairo aranjĩra mĩtambo-inĩ mũno. Cairo kũrĩa bũrũri wa Cairo. Cairo ya Kei ngũcia no gũkũ Kenya. Okay. Gatũra getagwo Cairo. Karanja onake mĩtambo-inĩ. Okay. Na mutungatiri ni aria wega muno. Thank you very much. Ageithio na muthuri wetagwo Meki wa kuria kundu gugwitwo Matuiku Ng'arua. Ndocio ni amwe tu ndacagũrwo ana ni undu wa matha uria maikarite ni aingi muno. Hi mundu angenda kwaria nawe ni njui kuri maragerera maruo. Ni kuone barwama. Mamici guthuka na maundu ta macio na no kimuhe ukiuga ka muhoe hamwe. Niguo. Angikunyita atia. Thank you muno Shohi. Thank you. No nyende kwira muthikiriria na hari andu mahurire thimu makinjira ndimacereria andu ndine hatwagwetirie gutukiaria horo wa gucaraniria na ndiuga mandiko-ini yambiriirie oro haha ni waririkana ngirwo ati tondu waria wega muno ndeto iyo umacariria andu na ngikwirira oro haha. Yes, ni nguririkana hindi iyo Shohi. Na ngikihurirwo ni mundu na tugikiaraniria thutha ucio. Na ngikiuga ti office ya gucareria andu ni kwaria tharagia ati andu aria me hakuhi tondu no nginya ugicareria mundu no nginya mumenyane muno. Nima tondu kiratu kirathi gwikira ti kiratu akaruta ringi koguo ni hendaga ugi muingi muno. Niguo na hendaga ngirora mwanake wa Ibrahimu uria wa muruti wake wa wira uria wathia kumucareria mutumia ri. Yes. Kana kuria mathia gucaria mukugira mutumia ri. Ehitithirio muno na mehitwa maingi muno koguo ni andu moya-ini ati ndekureka mundu ucio agwe. Niguo gucaraniria mundu titoguo andu macaranagiria Facebook-ini vana koguo ni handu harabatara wisdom muno koguo ndicaranagiria andu ni wega gutaura haha wega. Niguo no tondu mundu uria ndauga gucarania ni itura ria kuria muikaraga nao ungiona arata kuone riu ni kurathi takura mathane matukuri mathire muno mundu ni eraga mundu ramenya murata mundu muthikirie no nginya ukorwo ina murata mwega wa gutara tondu ona bururi itu ni uria andu agutarana. Niguo nima riu koguo ndikiri hau gucaraniria andu Shohi. Niguo wajaraniria ngikone mundu twina ringi kanitha-ini tuone mwanake witu ni acereirwo ni tukumwita tukimwira riu haha tirathi wega nake akiaria na nigetha tugithondeke undu ucio. Niguo ndacokia ngatho muno Shohi. Asante sana. Na ningwenda kwira muthikiriria ndakiheana namba yakwa ndagakihure thaa ici. Niguo tondu tukiri utuku gatagati na thaa ici ni njega na kuhoya. Riu koguo muthenya-ini no angiandika message ni ngucoka ndikimione. Niguo nima tukuhoya njoke hoyane namba. Good. Tuhoye Shohi. Thank you. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu nitwagucokeria ngatho ni tondu wa mweke uyu Ngai utuhete tutiega tari kawaida baba na makiria gutuhe ugima wa mwiri na gutuma Ngai witu mitambo eno korwo muthamaki mwega. Turacokia ngatho tondu ti kawaida Ngai wa matu-ini gukorwo tugithithia rai-ini na tukaria na andu Mwathani tutarona nigetha Ngai tukerie gwikira umenyo waku thiini wa muthikiria witu baba nitwatia ritwa riaku Mwathani na makiria muno Ngai twikuhoya mitambo eno baba witikire kumirathima. Thengi ni tondu wa Shohi ukorwo Ngai witu ahingurite mweke Mwathani tuhote kwariria kanitha na kwariria andu aku Mwathani
na nigetha mĩciĩ tuĩke ya kwagĩrĩra nigetha wathe kĩrathimo harĩ family iria iratũtikiria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtũgũtĩa Ngai mĩrũri ya riũa kana gũikia Ngai wa matu-inĩ. Mũthenya ũmwe watũhe Ngai ĩtĩkĩra gũtũririkana na ũririkane hiko iria Mwathani ciĩna thĩna, onacio Ngai witũ maroria ciũria baba. Nĩtũĩ wega hena njĩra ũrehaga ya gũtũma ũtheri wonekane, na Mwathani tũraria kũhutia Ngai kwĩna maũndũ mangĩ ũngĩhota gũtara mũthikĩria witũ gwĩtũkĩra Roho waku Mũtheru na nyũmba ihote kũrũgama na rũciaro rũrĩa rwĩho Ngai rũkorwo rũkwendete tondũ waku na thayũ ũrĩa wĩ gatagatĩ kao na aciari ao Mwathani. Twacokia ngatho watũhe mweke gĩtũgũtũrena na cohi Mwathani, tũgakena na nĩtũgakũngũĩria rĩĩtwa rĩaku baba. Mwathani nginya hĩndĩ ĩyo tũgacemania nĩtwakũhoya ũkorwo hamwe na ithuĩ na kiumia gĩkĩ thikũ iria itigarĩte. Ũrathime mũthikĩrie na ũrathime Inoro na ũrathime arĩa matabanagia Inoro Ngai wa matu-inĩ othe nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao nĩgetha Ngai wa matu-inĩ station ĩno ĩtũre nĩtũone ĩkũheaga mweke Ngai. Twacokia ngatho athi macokia kiuma arĩa megũcoka ho Ngai ũmahe ũmenya waku nĩgetha mathiĩ na mbere gũtara andũ aku na maũndũ marĩa makĩrĩ ho Ngai nĩ tondũ wĩ mũtheru na ũrĩ mwega. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Yes, thank you. Tuhe namba, asante. No ngũreke heane namba yakwa. Nĩguo. Na Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a nĩ aroka kanitha-inĩ gwitũ tarĩki 5 thaa 8. Thaa mũgwanja tũgakorwo nake kĩndũ ta 45 minutes. Koguo mũthikĩria witũ ũrĩa mwendete ũrĩa area ya Kahawa. Angĩũka kanitha-inĩ nĩ agacemania na Archbishop. Amwone wega arĩa matarĩ mamuna hihi hakuhĩ. Nĩguo. Ndatanga thoguo nĩ ũndũ wa arata akwa arĩa marathikĩrĩria na koguo nĩ tũgacemania hamwe nake mweri 5 mweri wa kerĩ. Rĩu nĩ ndakena cohi. Namba yakwa nĩ 0721 936 332 0721 936 332. Ngai ndagĩkũhe ihinda rĩega. Asante sana. Nawe ũkĩgĩa na ihinda rĩega no ũgatũgeithanĩria CFF kũrĩa Kahawa West. Yes. Na Ngai agĩgwĩke wega na kũrathime. Nĩ ndacokia mũno, ndacokia ngatho cohi. Mwathani atwarane nawe mũthenya mwerũ. Nĩguo. Tũgacemania hĩndĩ wengĩ haha thĩinĩ wa Mwathani. Asante sana. Thank you. Asante, thank you. Thank you. Ũcio manake etagwo Reverend David Mwangi wa kũrĩa Kahawa West CFF. Ngũcia nĩ agĩtua cira ũcio na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru. Rĩu rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kĩrĩa mũkũnjĩtĩkĩria twambe tũikĩrie oro hanini tondũ rĩu thaa ici nĩ thaa 9:06 kũrĩa gwa Changamkia Chris ndiramenya nĩkĩ gĩthire na mbere. We ũkirĩte ũgũkira nyanga kĩrigwo nĩ atĩa *236 *2#. *236 *2#. Enda mwĩhĩkange mũkinye kũu maũndũ maikare wega getha ona ndoka haha rĩ nyone narĩ cia gũkũnengera kanyamũ. *236 *2#. *236 *2#. Kũrĩa no gwa Changamkia Chris ndagũtarĩria ndakwĩra wega kũu ngĩingĩra ndũkwaga kanyamũ koguo ingĩra kuo oro rĩu mũndũ wa Ngai na nĩ ũkuma na kĩndũ. *236 *2#. Gũkũ nĩ kwa Inoro nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Niĩ naniĩ njĩtagwo General Cohi wa Faith. Good morning na Ngai agĩkwende atwĩke wega tũrathime na athiĩ na mbere na gũtwĩka wega o makĩria. Rĩu rĩ rwĩmbo rũu nĩ rwa Sammy K. Rwĩmbo rwega mũno rũkinyĩra mũndũ hiyo ũragerera kĩũndũ kĩrĩa aragerera ndũkaigua wĩna thĩna. Ngai agĩteine. Good morning. Rwakorĩa niĩ ngereire ingĩgakinya haha ndĩ nĩ wĩra niĩ ndutĩirwo ĩgĩcinga gĩtharĩtwo ngamunywo kĩrĩti-inĩ niĩ ngahandwo mũgũnda-inĩ ngĩkĩrwo wĩira kanua kĩrĩa ũtarĩ nĩ gũkũhe tiga kũinama ngoro
ndĩmũira watĩnĩkaga njire nĩatuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga niĩ ndaneigĩra nyũmba ngarĩra ndĩna ruo ndona arĩa twatũraga nao ngona gũtirĩ Ngai ngoria baba nĩ nginyarĩ ngũtũra njaitũra ndonaga mũthenya wake ngoria rĩu gwake nĩkĩ kĩrĩa ũtarĩ nĩgũkũhe tiga kũinama ngoro ndĩmũira watĩnĩkaga njire nĩatuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga Saitani endete kũndũ atakĩmenyithia kũningĩrĩria maũndũ matarĩ na umithio ũinjata nĩaiyĩtwo ndatũirio Babuloni agĩtambũrũkia guoko ngĩcuria inanda ciothe kĩrĩa ũtarĩ nĩgũkũhe tiga kũinama ngoro ndĩmũira watĩnĩkaga njire nĩatuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga ĩnĩ atingiuga ndekaga ĩna wĩira ta Sara kuona atĩ nĩarũgamĩtie ningĩ akanduma gĩthima ndarorire mbarĩ citũ kana gĩthomo gĩakwa cikenu ndũrĩria kũnyia ndũrendi wĩira waku kĩrĩa ũtarĩ nĩgũkũhe tiga kũinama ngoro ndĩmũira watĩnĩkaga njire nĩatuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga kĩrĩa ũtarĩ nĩgũkũhe tiga kũinama ngoro ndĩmũira watĩnĩkaga njire nĩatuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga. Oh yes, rwĩmbo rũu nĩ rũgũkinyĩre we ũragerera kĩrĩa gĩothe ũragerera atĩ njire nĩatuganaga njire nĩekaga koguo kĩrĩa gĩothe ũragerera wikare ũĩ atĩ Jehova arĩ o muoyo Jehova nĩarĩũka ihinda rĩaku rĩakinya nĩarĩũka na nĩarĩgũthondekera maũndũ maku rwĩmbo rũu nĩ rũgũkinyĩre we ũhehenjekete ngoro we ũraigua rĩngĩ ta maũndũ matarathiĩ ũrĩa kũrabatara gũthiĩ we rĩngĩ ũrona ta maũndũ mataraikara ũrĩa we ũngĩenda maikare Ngai nĩagũthikĩrĩrie njire ũcio tuganaga nĩoke agũtuge nĩakũiguĩre tha nĩagũtongorie we ũragerera through hard time Ngai nĩakũiguĩre tha na nĩakwende maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ thaa kenda ĩna ndagĩka 12 good morning ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana nĩ ithaa rĩega rĩa kwarahũka angĩkorwo nĩ hĩndĩ warahũka mĩtambo-inĩ thank you very much nĩ tũkwendete ona wĩ kũrĩa ũrĩ by the way ta wĩigue nĩ woya gĩtĩ kĩega na waikarĩra harĩa ũbatiĩ nĩgetha twambanĩrĩrie na tũthiĩ karũgendo gaka twĩ hamwe njĩtagwo General Cohi wa Ithebethi na ndikĩrĩ na kaũru no gwĩkenera na ngacokeria Ngai ngatho nĩ kũreka tuone mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ tarĩki 28 January 2026 tũtioĩ nĩ tũgakinya hano Ngai nĩatũiguĩrĩire tha koguo we onawe hihi ũngĩkorwo ũragerera kaũndũ karĩa gothe karitũ kahũthũ kana kahana atĩa we ũkorwo nĩ ũragerera o kĩũndũ we ũragerera wĩyũmie na wĩre Ngai njire tondũ we nĩ ũtuganaga we tondũ nĩ wĩkaga maũndũ nĩ weheragia kĩndũ gĩgwĩtwo maũndũ marĩa rĩngĩ magũmĩire arĩa angĩ
ugoka kamatua maundu ngurani na rikorwo wajiguira tha. Karibu sana guku tikonge ni kwa Inoro FM. Thank you muno muno, ni njui ni ithaa riega urarahuka na Ngai ni egututwarithia ni egutwika wega. Riu ri ithaa riri rikoragwo riri ria kwarahurana, ndiu kane uyu uguo ithaa riri rikoragwo riri ria kwarahurana. Tugukorwo tukiarahurana ithaa ritari kuraihu. Ndirenda wikare oro hau nigetha tuthie wega thavari ino tuguthie twi nawe. Ndirenda wikare oro hau mitambo-ini nigetha riri tuthie tugithiaga oro wega. Karibu sana. Uyu ni mucii wa Utugi na Otana. No ngene unginjariria haria ha 22989. Unginjariria unyandikire SMS yaku haria ha 22989. Ni nguigua muno wega na njigwe ndakena na njokerie Ngai ngatho. Karibu sana. Uyu ni mucii wa Utugi na Otana. Ni kuracuria turaracuria kuria kwa Changamkia Krisi. Kou ni ndakuririkania na ndakwira ono githie hau thii ukiririkanagia Ngai ukimwiraga Mwathani nie ni ndoka guchangamkia Krisi, nie ni ndoka no Mwathani ni ndenda nguririkania atiriri Jehova, ndoka nguririkanie na ngwire wega Jehova atiriri ndoka gukuririkania atiriri Mwathani ndikaire wega. No vatare uteithio waku, no vatare unjike wega, no vatare unjikie kanyamu tondu ndikaire wega. Nawe ri vata no ukorwo ni waingira haria ha star 236 star 2 hash. Nwanyita star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash. Wana waingira hau maundu magakorwo me sawa. Star 236 star 2 hash. Igira hau wachangamkia Krisi ni kwega na ni kwega makeria. Karibuni sana. Uyu ni mucii wa Utugi na Otana. Guku kuingira ume ona kanyamu guku ndungiikara oro uguo. Maundu ni megukwagirira. Jehova ri ucio tuganaga ri no eguka. Ringa ringa. Ringa ringa. Na ni ekuigua. Nanyita. Koguo ndoka kiroko giki gukumiriria na nima niwe ndiromiriria ma. Niona nyimbo iria nguthaka nyingi ni cia gukumiriria. Tondu Ngai ni egugwika wega kiroko giki kia umuthi. Good morning. Mucii wa Utugi na Otana uyu. Ruru ni rwa Samirongo rwitagwo ikara ciiraniro-ini na oguo noguo ingikwira. Ta ikara ciiraniro-ini cia Jehova nigetha atwike wega. Kiungo kia Jehova na kimwanaria gikamucokerera tu. Ikaraga ciiraniro-ini tira witikio waku wega wone akiingia marĩrĩire aratake. Nĩndwĩrĩtie ngamenya marĩa ngereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua. Ndirĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai, mũgambo wake nĩ ndĩũĩ. Gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene, nĩ njũĩ akĩnjĩrĩra na nĩ njũĩ akĩingia. Ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka. Gĩthomaga kiugo kĩa Jehova ũkĩmenye wega ũrĩa Ngai wakwa akwĩrĩire. Mundu toe mundu wina thirĩ wake angĩkĩmũrandũra atĩa. Thoma ũtaũkwo wega ciĩranĩro ciĩranĩrwo ituĩkaga thirĩ. Randũra Ngai thirĩ waku. Nĩndwĩrĩtie ngamenya marĩa njĩrĩire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua. Ndirĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai, mũgambo wake nĩ ndĩũĩ. Gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene, nĩ njũĩ akĩnjĩrĩra na nĩ njũĩ akĩingia. Ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka.
ng'ondu itoe mwene ninjoya kinjerera na ninjoya kingia nimwitaga kuga na gwika yendweretie ngamenya maria njereire ndi muoyo na ninge ndakua ire mugeni ciraniro ine cia Ngai mugambo wake ninde uwi gutire ng'ondu itoe mwene ninjoya kinjerera na ninjoya kingia nimwitaga kuga na gwika kwamukira rwimbo gacumbiri rwa Sarah K thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 812 star 790 hash Eterona Jesu, no ajetenere, quiero na moko na jera kwamukira rwimbo gacumbiri rwa Sarah K thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 812 star 790 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Aikaria gakeu nginya mũkeu Mukedo o nginya gĩkĩndũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nago
muthenya ucio munene nawe ngumo uria ndorere ikahomana mundu aina iru riake kugathĩrĩria mwathi na gũthaitha ũkandirikana mwathani muthenya ucio munene nĩmĩ ciao ianaga mwaki mĩromo yao no ta rũhiũ rwa njora nĩmarajaria mwathani itharo ndũkandekererie nĩgetha mũthenya ũcio mũnene ũkandirikana ndagũthaitha ũkandirikana mwathani muthenya ucio munene nawe ngumo uria ndorere ikahomana mundu aina iru riake kugathĩrĩria mwathi ndagũthaitha ũkandirikana mwathani muthenya ucio munene bara nene na nduma nene ndiciaingĩha na ciandigicĩria mena yakwa yothe nora rũhiũ rwa njora hendi cia mwaki irĩ kũndũ mwathi nĩwe ionokero ndagũthaitha ũkandirikana mwathani muthenya ucio munene nawe ngumo uria ndorere ikahomana mundu oine iru riake kugathĩrĩria mwathi ndagũthaitha ũkandirikana. Oh yes, rwĩmbo rũrũ nĩ rwa mũtigaire etagwo Mama Julia Lucy, no rĩu rũgagĩcoka rũgekĩrwo mĩgambo mĩega biũ nĩ mũthuri ũgwĩtwo Elijah John, rwĩtagwo Kandirikana rwa Mama Julia Lucy, rũgĩtũkinyĩria rĩu wega ndagĩka ĩno tũraria nawe nĩ thaa 9:29 thaa 9:29 nĩ warahũkire we umearahuka wewe nĩ ũrĩkĩtie kwarahuka kana nĩ namna gani asante sana gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inoro nĩ mũciĩ wa Tugino Otana niĩ njĩtagwo General Shohi wa the Fethi. Thengio nĩ gũcagũra Inoro, thengio nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria, asante sana. Oh, very nice. Agĩkorwo nĩ warahũkĩte nĩ wega nawe ũkorwo ũkĩhanyũka wĩingĩre kũrĩa gwa Changamkia Krisi. Ndĩrakwĩra gwa Changamkia Krisi nĩ kwega makĩria, kũrĩa kwĩna mbia, thiĩ hau, thiĩ kũu, wona waingĩra gwa Changamkia Krisi maũndũ maku megwĩkorwo me maũndũ mega biũ, nĩ tondũ kũrĩa kwĩna mbia, kũrĩa kwĩna indo, kũrĩa kwĩna vitu, kule kuna doba na niĩ no nyende mũno wĩtĩkĩre kũingĩra kũu *236*2# *236*2# kũrĩa nĩ gwa Changamkia Krisi. Hanyũka ororiu *236*2# *236*2#
Oh yes, no gikigira kuu maundu ni megwikorwo me maundu mega na nie ni ngugikena na ni nguigua ndi chonjo na jigue jiganeire. Thank you very much. Asante sana. We urathie na mbere na gututhikiriria. Thank you ni we urathie na mbere na gucagura Inoro. Thank you ni tondu we mundu wa bata. Ukiingira kuria gwa Changamkia Chris ririkana warie tu na Ngai ukamwira atiriri mwathani nie njikaire u na njikarite u na kurathie u na no nyende muno kugia na kanyamu he kanyamu ingienda uhe no nyende u no tariria Ngai kiri urenda. By the way, it's always nice gukorwo gitariria Ngai kiri urenda. Be specific. Ukamwira Jehova nie ndirenda u no Anita nie ndirenda u Anita dika ni uranyita rugano rwaku ugatariria Ngai ukamwira Jehova ni haha niho ndirenda githemba giki star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Inana ukene uya tuirio thatete ni gukoro muthi ni uririkanitwo ni ugutwika nyina wa ndurire nyingi nakio kieha giothe na thoni ithire. Menya wetigire kana wigwa thoni tondu Jehova oiga ndaga guconora thoni na rumena wanahitukira kuhuthio kunene ndukaririkana. Araramia hema shaku utamoroke matama nyamu cia thakame tirumaga moko na nduri wamenya kiria kihukagia thikiriria uge wa Jehova Ngai ati kuma muthi wararamie hema shaku utamoroke matama wanaiga mawira mothe makahuka nakio kiho giaku gigatuika tuhu ni uririte muno na ngoro ikainama araramia hema cia mawira ni uririkanitwo. Araramia hema shaku utamoroke matama
gutire waragia wega wako na atea ukaumwo githio no karumo muno ugakinya handu onawe ukemena araramia hema gitio na riri ni muku araramia hema shaku utaboroke matama ya meheno ya tamari tununyoririkane araramia hema shaku utaboroke matama ya meheno ya tamari tununyoririkane araramia hema shaku utaboroke matama ya meheno ya tamari tununyoririkane araramia hema shaku utaboroke matama ya meheno ya tamari tununyoririkane Ocio tumwitaga Apostle Nicholas Mwatha na rwimbo rũu rwĩtagwo araramia hema yaku. Very nice. Nenda rĩu kuoya thimũ njigue no warahũkĩte nĩgetha tũkĩmenye nũ wĩ on. Hello. Good morning. Good morning. Wakama nũkwerwo atĩa? Aka kwena lawa ithamethi. Nĩ ũhoro mwega ũcio. Karibu sana. Ino kiamũkĩre ngatho ciakwa. Asante. Ũrenda kwarahũra ũ? Barahũra patroni Dr. James Mũrithi wa Kagara SSUGW. Ĩĩ. Na mutumia wake na Njagũ ava mkona maina muna na Maiko Njogu. Mũndũ ũgwĩtwo mwarimũ Njagoni na Njũgũ na Aleso na Msemo Ngi Njogo na Njoroge wa Kĩhiũ na Macaria Mũkũrinũ na Daudi wa Injinia na Maina wa Magũrũ. Ĩĩ. Othe kinya ya papa othe marahũke na mũndũ ũgwĩtwo Tito Acari wa Marigiti ndierĩgĩte kũmũigua. Ĩĩ. Na no tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩnyitĩrĩra Peter Gĩthĩna arĩa kũrĩa thibitarĩ na Njoroge wa Kawangwa arĩa arahũke. Ĩĩ. Othe kinya JM Mege nĩ ndĩmendete mũno na Beni Gĩthuo othe kinya etagwo atĩa Mwangi Ndawa. Ĩĩ. Ĩni matiarahũke. Ĩĩ nĩ ngatho. Kabisa. Thank you. Asanti. Good. Hatirĩ ũndũ tanganja. Thank you mũno no tũrathiĩ wega thaa 9:38 star 236 star 2 hash nĩ kũrĩa gwachangamkia Krisi star 236 star 2 hash kũu nĩkuo indo irĩ. Hello. Kwerwo atĩa wĩ mwega? Hello. Aca ũcio ndararia. Haya, star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Hello Inoro. Ngajiro. Kwerwo atĩa mzee Mwangi Njogo? Ukiona uru tatu no kwega na nyabenya ndireria wa boy hapa bileta jibadi. Yao. Ya wa boy kule ndio yake nĩ thiangu Ndio ndiakiugire. Rĩu no nĩ yagĩkinya. Yakinya rĩu reka njĩre wakamana ndaigua nĩarahũkire rĩu wa John wagĩthĩka rĩu. Mũgwambinda ni na Macharia Mũkũrinũ na Njoroge wa Kĩhiũ na mũndũ ũgwĩtwo Beni Gĩthurĩ. Tũmatimaikare na ile wa mũndũ ũgwĩtwo wa Karuanyo tũnĩkiuga yani na mahoya. Kũrathimwo. Asante, thank you. Aya no tũrathiĩ star 236 star 2 hash nĩ kũrĩa gwachangamkia Krisi kũguo kaingĩra ũkauma na indo nĩgetha maũndũ magĩkorwo me maũndũ mega. Star 236 star 2 hash. Hello. Gwede ni Morgan Joy. Kwerwo atĩa wa Nyonjoro? Ndina ũru kũnyonjoro no kwega. Jera hore mũndũ wetwo akamano ndamũigua hau mũndũ wetwo Mzee Mwangi Njogo mũndũ wetwo Ajeni wa Gĩthĩga mũndũ wetwo Ithaga Chariari Magogo mũndũ wetwo wa Tito Acari. Mũndũ ũngĩ nake ũkwĩta Beni Gĩthu na mũndũ ũyũ ũngĩ ũkwĩta JM Menge na mũndũ ũyũ ũngĩ ũkwĩta ũyũ Mwangi Ndawa. Ikari hara urugu hara gathaje ndũrũri ndarago yothe matithie wega na Njoroge wa Kĩhiũ ndakĩriganĩre wengi mũno nĩ wa Matũngũrũ. Asante sana. Haya. Tũrathiĩ wega mũno nĩ wenjetereire ũnjarahũre kana warahũre mũrataguo
nigetha maundu mothe magikome sawa. Aya, sawa. We ni warahukire. Hello. Kwaro atia? Karibu sana. My sister-in-law. Ukajana hadini wa Githega. Then Gitu. Mbeke. Ukalawaki watoka ba ina Paul Medamo. Kujana gitawara magogo tito wa Shai. Na Kamanu, na Dama wa Karato, na jeshi la Papa. Mwadua Ben. Hamwe na John Githenya. Ole matijega hamwe na Steve Gaba. Na hamwe na muthe ora wikura kamba thitagwo kawa Mr. Kabage. Hau Jumatatu Kabadi. Thank you. Asante sana. Thank you. Haya, tuthiete muno na itigarite ndagika nini. *236 *2 hash. *236 *2 hash. Kuria gwachangamkia Krisi igira kou neido. Thie hau. Mwalimu Kimiti wa Muriu ari kuria Buchana Primary Junior School. And Junior School kuria Gatundu no thiraja tu hamwe muno mitambo-ini ya Inoro FM thini wa tabarira ya Rashuria. Thank you mwalimu, asante. Aya, hena mundu gwitwo Michael Jogu akivirigu arajira hore muthuri gwitwo mwalimu ni ndamuona. Thank you very much. Na kuona vizuri sana. Hello Inoro. Ashoi. Hey. Wala kama good friend magaro shine. Ni de mwega vyo we utari atia. Na ni de mwega vyo jagreta sho atare gaja kwa kinya uko mwana wasubukia kienda sana kadimo kasema na jabadi ditu to mo Kristo original wasubukia na uko tora ukire gatave gatondo uko tora ukate ngo to beto ru akiboko ne gatheri orahio iri go toro mo ko to ya mugo tene ndo ali okwara mutene ane mana ne marafu jaba ito o ko diwana ba kude chache go ne onye ne roboro mudo to jero de galera iho kaho wae igeru ona ne go guthakira nego shokia gatha muno gora jabe go to go jirwa generation fan cha kore mweno anye skuta agite na arauke muthuri go to de one fast ready pite ko nyire town se jaka da ka rodia agite ke mudo go to mogida na mudo to zaka wa subuke na mudo go to dago afa mkono akamano wake na mudo to nya bravison to dirate na jero ka go na PK wa mso o da wa mona mere mara ko na matidio dayo. Good, asante sana. Reure tukwamba tuikirie oro hanini wana tuikirie ro kidogo nawe okorwo no wakinya kuria gwachangamkia Krisi gera kou *236 *2 hash. Roro ni rwa Reverend Jacinta wa Madera rwitagwo Muhaturi rwimbo ruthaka muno. Tire mwenda na tano kahatura we mudeithuri tire mwenda na nyio no kadeithura muteithurani wadeithurire jetereirwo jonoke wadeithurire jetereirwo jonoke. Wina ruru doga mite dina
wadeithorire njetereirwo njonoke wadeithorire njetereirwo njonoke unyitĩte guoko kanũmie ndikole gũkinderia gwaku niĩ ndikoima ũnyokongerere kũrĩa niĩ nyirĩirio ndiri na gĩtĩo cionekaga gwaku ti kwa ngai ici ingĩ cionekaga gwaku ti kwa ngai ici ingĩ wĩ mũhatũri tirĩ mwendana hatanoka hatũra wĩ mũndeithũri tirĩ mwendana nyionoka ndeithũra mũteithũrani wadeithũrire njetereirwo njonoke wadeithũrire njetereirwo njonoke unangamashera na madagoni ngai ũthitangĩtirio hoti waku ndũkangia magongona moru ũndigĩrie kĩgongona gĩaku nĩkĩrĩ hinya tita kĩa ngai ici ingĩ nĩkĩrĩ hinya tita kĩa ngai ici ingĩ wĩ mũhatũri tirĩ mwendana hatanoka hatũra wĩ mũndeithũri tirĩ mwendana nyionoka ndeithũra mũteithũrani wadeithũrire njetereirwo njonoke wadeithũrire njetereirwo njonoke mũteithũrani wadeithũrire njetereirwo njonoke wadeithũrire njetereirwo njonoke aikari a Gatura nginya Gĩtura Gathangari o nginya Mũthangari othe nĩ moiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM Inooro ceceni hakuhĩ nawe Ngai nĩ kũrĩndĩ wĩkaga ũndũ kagenia bare citũ watũronanie mwene kinyagia thũ ciakwa cigatigo ikĩũrania tĩri yũrĩa kinyire arĩa tĩana tũtionaga gĩkinyũkia kumbe rĩrĩa ndanyarire kandĩna thĩna we no ũnjũĩ rĩrĩa gũtarĩ mwĩhoko twarorwo na maitho mamwĩrĩ nĩũkoragwo ũkĩmenya ndũrĩ ũndũ kumaga thutha ona ũgabanga ihinda rĩaku rĩa ũkakunyetia ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩũhotithĩtie na iremithia ciothe ngacihĩtũka tarũwenĩ onwa tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania nĩngenagio ndĩ mũrutĩre waku wa wĩra wĩ wa mwanya ndwĩkĩrĩire mawoni ma andũ ũrũgaga mĩhaka ũgeka ũrĩa kwendo kegocithia twarakara twakena ũgeka wega ũrĩa kwenda akinyanĩria ithimi ciaku rekio nĩ kwa ithenya rĩaku we Ngai ũtũũro-inĩ ũyũ tondũ anyenderi ũru no kĩũĩ no aingĩ ũgekona na gĩko irumi ciothe ciagithĩtie hinya ũkanjoya na igũrũ waga gũkũra nĩkĩ ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩũhotithĩtie iremithia ciothe ngacihĩtũka tarũwenĩ tondũ tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya
kengengiri yombererio yokweta ngoro oyo kinyete andu akaigua tatangikinyukia ndimwira niuhotago yukagia mwĩhoko thekagia irĩma ciothe iria ciatũgĩtĩra hinya ruo rũhũragerera nĩgatukaraĩtũka mũrimũ ũcio rĩ naguo ndũrĩ hinya igũrũ rĩaku moritũ ũragerera nĩkĩgeranio nĩkĩakirĩte na nĩgũkĩrĩngerenwa thutha wa kũhĩtũka wega ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie nĩyamithia ciothe ngacihĩtũka tarũeni tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie nĩyamithia ciothe ngacihĩtũka tarũeni tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania Ngai nĩ kũrĩ ndĩ wĩkaga ũndũ kagenia mbarĩ citũ watũronanie mwene kinyagia thũ ciakwa cigatigo ikĩũrania tĩri yũrĩa kinyire arĩa tĩana tũtionaga gĩkinyũkia kumbe rĩrĩa ndanyarirĩka ndĩna thĩna we no ũnjũĩ rĩrĩa gũtarĩ mwĩhoko twarorwo na maitho mamwĩrĩ nĩũkoragwo ũkĩmenya ndũrĩ ũndũ kumaga thutha ona ũgabanga ihinda rĩaku rĩa gũka kũng'etia ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie nĩyamithia ciothe ngacihĩtũka tarũeni tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania. Oh yes, rwĩmbo rwega mũno mũno rũu rũinĩtwo nĩ Kevin Mai na rwĩtagwo ndagwĩta kĩhoti. Very nice, rwĩmbo rũthaka mũno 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 mũno. Atũkinyĩria rĩu thaa ici ĩtigĩtie o ndagĩka 6 nĩgetha ĩkorwo ĩkĩhanda thaa 10. Team Thererũka ĩtongoretio nĩ ngathe ĩno ĩgwĩtwo wa Karura wa Nyũtũ iha. Karibu sana. Good morning. Gusagusia maikrofoni huko kidogo. Good morning. Kwa salama? Mimi niko chonjo. Wewe uhana atia? Ndi mwega. Uliokuwa wega? Good. How ni hega? Mothe ti Wednesday. Mothe ni Wednesday wega. Tugagicokeria Ngai ngatho tondu ni atuhete mweke ucio wa gukorwo twi muoyo niguo na twagitigaria nduku 3 nigetha Januari ikorwo igikatia igithira koguo andu aria marathinda makiuga we have survived ati amenyaga Januari ina thiko aga ina miaka 100 thiku icio 100 rimwe ni twatoria na no ithua ya Ngai ni atuikite wega ndaguthaitha koguo tugagithie na mbere na kwiyumiriria tukahoya Ngai atiriri agituike wega na atumiririe orovio niguo riu ri ndukigigwa wi karibu sana. Asante. Nigetha ugitindike mwaro wega. Thank you. Nake Ngai akuongerere hinya na akuhe hinya na ugitinde oro wega. Amen. Riu nie ni ndaumagara na tugakionana rucio ni undu wa kwenda kwa Ngai. Amen. Asante sana muthikiriria na ni ngutigena wa Karura wa Nyũtũ nigetha mugithie gathabari kau kangi ga guthererũka. Thank you muno muno ni gutwarithania hamwe nani. Thank you very much. Ngai akwende na gwike wega utinde wega urathimwo na Ngai akuhingurire mirango ya kuria guothe ugubatara gukorwo gikirania. Have a good day. God bless you. Adui aliomba anisia gasi yake kama ngano, lakini Yesu aliomba mimi nisimame kwa wema wake. Adui aliitisha anisia gasi yake tena anipepete kama ngano, lakini Yesu akasimama akaomba mimi
kwa wema wake. Nilipokaribia kitini cha enzi, shetani alisema ni mchafu, huyu hafai. Yesu akasimama akasema, ona, nimelipa gharama yake. Hallelujah. Nilipokaribia kitini cha enzi, shetani alisema huyu hafai. Yesu akasimama akasema, Baba, ona, nimelipa gharama yake. Nimesimama kwa rehema na neema yake. Ile gharama ya dhambi zangu, Yesu amelipa yote. Sitozimia, nitasimama kwa wema wake. Hata shetani ajaribu, mimi sitokufa. Sitozimia, nitasimama kwa wema wake.